Yebuoye na iguru bende Rana ibarane Yebuoye na iguru bendera yake Murutera motare na guaya Wera mwathani ne muingi ma Rana motare na guaya Kahora kahora mwana gilie Andiria iwera saitani Kristo newe monene wito Inambele tore aike mono Yesuya wena Yesu neto atoria Injina kana neiti monango Tokika tone osito Ara orana i motane na guoya Kahora kahora mwana gilie Jesu na roho mukimera, niho haira hanyu.
ciothe endelea mwaitĩrĩirio maguta mũgĩtuo itue cia thahabu mũcuragie tawa nĩguo mwahumbirwo kĩrathimo hamwe na kĩrumi ikiuma kũrĩ Ngai ngata ciothe cia makanitha mwaigĩrĩirwo makwamũkĩrĩka mũrũgamĩtio mbere ya Ngai mũgĩtua ira nĩguo
Umeona? Wana mudu langi kau udah kila. Oke, boleh bisa.
mwisho kana cha kuwa idha maitha maitha. Amen. Mama kitu kabla kuna Mungu na Muhammad. Amen. So kia gaza na maherane ndo ahida lile baba. Amen. Kwa kama na hivyo Yesu. Amen. Ya to maneta ndo wa mwera wa dikata ku Yesu. Amen. Kwa to so kia teli ne gaidha. Amen. Tole wada neta mwa makwada. Amen. Kwa wekera ka baba. Amen. Kwa gaidha vitu. Amen. Turakira mekana mahiti. Amen. Ndio so kwa hida dia. Amen. Tuta iko na lile baba vitu. Amen. Katwete kereka mwaga. Amen. Na dikata ku nira muaire. Amen. Ndio muaire mudaru baba vitu. Amen. Ndio tutaibia Yesu. Amen. Turuga mehera hagereire. Amen. Na mauto make gaitha vitu. Amen. Mehera no baba. Amen. Tutogorie. Amen. Turathie Yesu. Amen. Na ithwe gaitha vitu. Amen. Ndio kwa jamu thani. Amen. Ndio gaitha vitu. Amen. Kama na ithwe baba. Amen. Na ithwe mwathani. Amen. Nyata kigera tu mucokia tiri-ini. Amen. Hamwe na ithwe baba. Amen. Tuna rere tikiriki. Amen. Bothe gaitha vitu. Amen. Ho ni uria moru. Amen. Twaraga thini wa Basi ni wega nĩ ũndũ wa Mwathani. Asante kwa Mwenyezi Mungu. Leo turenda inyuĩ mũtwehere hatũingĩrie mwĩrĩ haci-inĩ. Tunataka nyinyi mlioko katika mlangoni mtuondoke ndio gari ya hasi ikaweza kuingia sababu ya mwili. Na barasi ni mko na hano shede kuoro wao muiganire uguo. Na wana wa Israeli wote mkiona kama kuna change jambo lolote tutosheke hivyo. Abule na vedemo maragira wega. Wase ambapo wako na bendera tuwalinde vizuri. Na kutia utendeka dunia yako. Na tusisukume wase ambapo ni wazee. Ndio yakano tuwe mwili leo. Sasa tutachukua mwili. Haya, wacha gari ifike mahali hapa. O gari uke na rivathi. Keno. Masa higura.
Ini. Engoro
wa Mungu. Tunajua kwamba Mungu atatutenda mambo mazuri. Familia tafadhali kwa heshima tutaketi hapa, the immediate family. Watoto wa askofu wetu wote watakaa hapa katika viketi vya kwanza. Pia familia, the immediate family, iketi hapo nyuma ya watoto wao. Hivyo ndivyo mtindo wetu ulivyo. Kanisa ikimaliza, wachungaji wetu wataketi hapa kwenye meza. Hapo ndipo wachungaji wataketi. Viongozi wengine, askofu wengine ambao watakaoingia watakaa pale karibu na kanisa. Nayo kanisa lote aka Israel pamoja na wakorino wetu wote tutakaa tenti zetu ambazo ziko chini. Marafiki wetu ambao wamekuja tutakaa hapa kwenye hizi tent ambazo ziko hapa juu. Kwa hivyo hizi tent sitaki kuona wakorino wote tutaketi ya tent ambazo ziko chini, na ili tuhakikishe dhabihu ya askofu wetu iko sawa na iko maridadi kulingana na mpango na mtindo wa siku ya leo. Naomba kwa heshima the immediate family, watoto wa askofu pamoja na familia wengine ambao watakuwa hapa, tafadhali tukaweza kuketi pale, na ili tupe MC kazi rahisi na mambo yote tutekeleze kulingana na mpango wa siku ya leo. Tunaomba the immediate family. Tafadhali the immediate family wakaweza kutumika kwa tenti yao. The immediate family. The immediate family tunaomba ya kwamba tuketi katika viketi za familia wakaweza kupewa nafasi yao vizuri. The immediate family, watoto wake pamoja na familia nyingine, tafadhali wakaweza kupata viketi vyao.
Immediate family tafadhali onyesha mahala ambapo wataketi. Watoto wa askofu pamoja na familia yake onyesha mahala ambapo wataketi. Na ili tuhakikishe mambo yote iko sawa. Katika viketi vyetu kuna neurology. Tafadhali usichukue mahala ambapo imewekwa. Usichukue, wacha ikae hapo ili tuweze kuenda na mpango wa siku ile. Igorobo kwa Yesu. Kwa toka inanye bojenga iratiano wale aderu. Matika ibaru balge. Tukaweza kuombewa. Basi niwega reke ndimugeithie oriki muriega inyuothe. Nimsalimie mara tena hamjambo. Niwega ni tondu wa Mwathani. Ni asante kwa Mungu. Tondu ni sababu tumefika mahala ambapo tulikuwa tunakuja. Tondu haha turakiria na niho wira witu wothe uri. Hapa ndipo kazi yetu yote ilipo. Turenda kumutagathira muikare uria uhana. Naomba niwatangazie vile ambavyo tutaketi. Hema ino murona yandikitwo family. Hii hema ambayo imeandikwa familia. Hiyo ndio ya family. Hiyo ndio ya familia. Hema iyo irumireire. Hiyo hema ambayo imefuata. Ndio ya athuri a kanitha. Ndio ya wazee wa kanisa. Ewege waiga. Hiyo tenti ambayo iko chini ni ya watu wote wa kanisa na pamoja na wakorino wote. Hii tenti ambayo iko hapa chini waende wakiwa wameingia. Marafiki wetu ambao wamekuja, tafadhali tuketi katika hizi hema ambazo ziko hapa juu ili tukue na hiyo mtindo kwa heshima. Na ugo ni tukwambiriria gwika. Hivyo ndivyo tutaanza kufanya. Nigetha twifage. Na ili tukaweza kujipanga. Nigetha tugie na walie. Ili tukue na upana. Na ili mambo yote ikaenda kuwa sawa. Nigetha maundu mothe moke wega. Sawa sawa. Basi ni wega ni tondu wa Mwathani. Turoiga ogwo twatangathirwo ate mwena wa kanitha ni tuonio nigetha uhoro korwo giuka wega na ili maneno yote iende sawa. Na ni gwiciria Joseph tangatha ningi uhoro wa gwiteithia nitangaze mahala pa kujisaidia. Ndio. Na mara tena nitangaze ya kwa watu wote wa kanisa tutaketi katika hema ambazo ziko chini. Ndio. The immediate family tafadhali kwa heshima tukaweza kuketi katika hii hema. Kanisa pamoja na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa peke yake ndio wataketi hapa kwa sababu tuko na bishops na pastors wengine ambao wataingia. Hao wengine wote tutaketi hema ambazo ziko chini na ili tuhakikishe ya kwamba mambo yote iko sawa. Kwa haja yoyote ya kujisaidia, tutarudi kwa nyuma ya hizi tent. Hizi tent ukienda hapo nyuma utakuta kuna mahali pa kujisaidia na ili kila mtu akuwe sawa
na ili dhabihu yetu ikuwe sawa kulingana na mpango na mtindo wa siku ya leo. Karibu MC. Nao ado amwe na wito wa federa watu wetu ya bendera nitukuona haria tukuhota kurugama, tutaona mahala ambapo tutakapoweza kusimama nigetha tutikae gukorwo he handu turagiana na ndu oro wothe, na ili tusikue na mahala ambapo tutasumbuana mahala popote, tondu turenda ndeto eno ikorwo njega biu. Tunataka hii habari ikuwe sawa sawa, tondu uguo niguo kuhana, hivyo ndivyo inafaa, na mundu oro wothe etikire kuragira haria he hake. Yote tunaomba achunge mahala ambapo ni pake, nigetha wira uyu turute na njira iria yagiriire. Hii kazi tuifanye katika njia ambayo inafaa, nigetha maundu mathi oro wega, ili mambo yote ikaweza kwenda sawa sawa. Ndirario uguo nigetha ngorwo Joshua arikiriria. Ninaongea hivyo ili Joshua akuwe mama atuwire riu ninge kwambiriria hau turia tukwamba gwika, ili akaweza kutuambia kutoka hapo vinye tutaendelea. Brother Joshua, karibu MC Joshua. Karibu. Ni wega. Basi ni asante. Nekei tuthie hema-ini utogo twagwo. Naomba tuende katika hema zetu kama vile tulivyoarifiwa. Athuri a kanitha cokai haha thutha. Wazee wa kanisa tukaweza kurudi hapa nyuma, nigetha tugene ha guikara, na ili tukaweza kukuwa na mahala pa kuketi. Athuri a kanitha kaina haha, wazee wa kanisa wakuje hapa nyuma, na inywe ari aitha wito mwache kuihuritie na kuthutha. Wamama tafadhali tukaweza kusonga nyuma kidogo, kwa sababu wachungaji wetu tukaje kumokerithia ili tusiwaamshe, na nimuikarire thi na mumpata viketi. Ana maikarete thi mathie kia mwisho bio. Wenye wameketi tafadhali tukaweza kwenda viketi vya mwisho. Na ili mambo yote ikakuwa sawa sawa, naomba tuketi vile na ambavyo tunapangwa, na ili usiamshwe na mtu yeyote. Kama wewe ni wa familia tafadhali uketi mahala panafaa. Kama wewe ni wa kanisa, wewe mzee wa kanisa tafadhali uketi mahala ambapo panafaa. Kama ni watu wa serikali tafadhali waonyeshe ambapo wataki. Pamoja na watu wote wa kanisa, washirika wote wa kanisa pamoja na wakorino wote tutaonyesha hapa tutaketi. MC. Basi wazee athuri ake gokona matigo ha maria iki, wa kanisa wataachwa hapa wakiwa peke yao. Athuri ake gokona ndio megutigwo haha. Wazee wa kanisa wataachwa hapa peke yao. Athuri acio getiga andu a bendera. Hao wazee wengine isipokuwa wazee wa eti. Na ni gwakinya mahinda makuona mwili, ikifika wakati wa kuona mwili, na arĩa moko marĩa mbere kuona mwili ni athuri ake gokona, ambao watakuwa kwanza kuona mwili ni wazee wa kanisa. Arĩa maratwarĩte na mũthuri ũyũ kĩgongona-inĩ, wenye ambapo waliishi naye katika madhabahu, athuri acio ndio wamekuona mwili macoka hivi maikare thĩ. Wazee ndio wataanza waone mwili pia waende waketi, nigetha tucokere mwena wĩgiĩ family, ili tukaweza kurudi upande wa familia. Na family arĩa marona harĩa Mother Mariamu arĩ, na wenye wa family mahali ambapo wanaona mamu wetu Mariamu mahali alipo, na ciana cia mũthe Joel, na watoto wa mzee Joel, matikane kwa kuona mwili maria iki, wasiwachiliwe kuja kuona mwili wakiwa peke yao. Na leo athuri a kanitha, wazee wa kanisa ambapo wakule madhabahu, leo no moke. Sasa mnaweza kukaribia mwili. Unaona mwili agathie hema-inĩ, mwenye ameona mwili, wazee wa madhabahu anaenda na keti, nigetha tuthie na mbere na taratibu yetu, ili tukaweza kuendelea katika taratibu yetu. Wewe warikia kuona mwili uthuikare hema-inĩ, wewe ukiona mwili unaenda unaketi kwenye hema, na no turagethi na mbere. Na arĩa mekũbangĩte hema ici no nyende kuona ũmwe wao, wenye ambapo walipanga hii hema, ningependa kuona mmoja wao. Nenyagĩrĩra aciugo kĩaria atiga kwaria ciatũ, ciugo cia Ngai cia muoyo, kabaria kĩmwe kĩmuoyo, rora wone noguo gũtariĩ, ũrutwo kwaria ma nĩ Ngai. Basi tunaendelea vizuri na utaratibu ambapo tumeambiwa ndio tunafuatilia. Kwa hivyo wazee wa kanisa wakishamaliza, tumeambiwa wanaendelea kuketi pale, ndio mwenye ratiba wetu pia atuelezee ni kina nani ambapo watafuata wazee wa kanisa
ndio mambo ikiendelea vizuri. Tuwashukuru kwa sababu leo tuko kwenye dhabihu ya mtumishi wetu wa Mungu, ndio mambo inaendelea vizuri kwa sababu ya uwezekano ya jambo ambapo inaendelea. Basi ambapo mimi ninawanenea, jina langu ni Samueli kutoka kule Nakuru katika area ya Kabare. Kwa hivyo basi tunaendelea vizuri kulingana. Sasa ni wakati ambapo wa mwili, watu wanaona mwili, wasee wa pendera, watumishi wetu wa Mungu ndio wanaendelea pia kuona kitabu. Tugoje mtumishi wa Mungu Joshua ili aendelee kutupa mwelekeo jinsi ambavyo unaendelea, na tunasema ya kwamba mambo inaenda vizuri, hatua moja kwa moja. Watu wa pendera wanasemekana watajitafutia mahali pale ambapo wataeketi. Tuwashukuru watu wa pendera, wagoje kiasi. Kuna viti ambapo inapangwa pale, kwa hivyo wasubiri kiasi ili pale papangike vizuri, ili wakapata nafasi ambapo ya kuketi. Basi leo tuwasema ya kwamba tuko katika dhabihu ya ndugu wetu na pia mtumishi wa Mungu na pia baba wetu. Kwa hivyo leo kila mmoja wetu bapo katika roho zetu na mioyo yetu tunaendelea kutazama mambo vile yalivyo na tukaendani. Basi anasema ni asante kwa Mungu. Wazee wa kanisa tayari wameshaona mwili. Athuri akanitha nimeona mwili. Sasa ningetaka mamu akuje. Nigienda mami witu Mariamu, na asikuje kuwa peke yake, na ndakaye guka wiki. Watoto wa mzee Joeli, ciana cia muthe Joeli, wakitanguliwa na Paulo na familia yake, matongoretio ni Paulo na family, ndio watakayofuata. Na uria wena maiki wake tafadhali arehe haha. Mamu ungekuwa umeshakuja. Mamu niokire. Paulo ukiona mama ameamuka na wewe uamuke. Paulo wona mamu niokira ona wewe ugokira. Familia yako ikufuate. Familia ya Paulo imurumirire. Familia ya Paulo ifuate. Familia ya Paulo imufuate. Na kutoka hapa tutaenda kwa Daniel na familia yake. Na kuma hau tuthi kwa Danieli na familia yake. Na kutoka hapa ni Mariko na familia yake. Na kuma hau tutonya kwa Mariko na familia yake. Alafu yule kijana mwingine wa kule Masaini. Na hau hage mwanaka wa kule Mathaine. Pamoja na yule wa Nairobi. Hamwe na ule wa Nairobi na familia yake. Na familia yake. Alafu nyuma yetu malizia na wasichana. Na mwisho tulekererie na airetu amuthe Joel. Na kama wako na mabwana zao waandamane pamoja. No korome na athuri yao marumanirire hamwe. Nani Daniel ingekuwa umeshakuja na familia yako? Daniel ni ndiramuona agiuka hamwe na familia yake. Alafu Mariko na familia yake wafuate. Mariko na familia yake marumirire. Wakishaona mwili, marikia kuona mwili, warudi katika jukwaa. Mashoke oharia jukwaa-ini. Kilicho kizuri ni kuwa na ujasiri. Undu uria mwega ni mundu kugia na hinya, kwa sababu hii ndio njia ya kila mmoja wetu. Tondu uyu ni eno nio njira ya umwe witu. Huyo ni Danieli na familia yake. Ucio ni Danieli na familia yake. Na akishamaliza ni Mariko na familia yake. Na arekereria ni Mariko na familia yake. Inaonekana Danieli yako na watu wengi. Danieli ni aroneka ena andu aingi. Wakimaliza marekereria inaonekana mmechanganyana. Nidona tamu hana tamu atukana. Lakini sio hoja. Noti thena. Hakuna dhambi iko hapo. Hatire mehia mehau. Lakini sijamuona bibi wa Mariko na watoto wake. Dioneta mutumia wa Mariko ndiramuona hamwe na ciana ciake. Kuweni na ujasiri wa dada zangu na ndugu zangu. Mugie na hinya aliwa maitu na ale amaitu. Hii ndio njia ya kila mmoja aliye duniani. Eno nio njira ya uria wothe wiguku muhuro aliwa. Heri wale wanaokufa kuwa ndani ya Bwana. Na ni wega ni tondu wale makuaga metha-ini wa Mwathani. Maana Bwana asema ndio akapumzike.
Familia tunaelekea kumaliza. Basi oria mwatangathirwo family irathie mwitikire kurumanirira oro oguo tugukinyite Mariko na mutumia wake na ciana ciake mero nio mena bathi iyo magithii oro na mbere twatangathirwo nginya twero horo wa Jakubu na family riu iyo nio wira urathie na mbere tui mwena-ini wa nyumba. Karibu MC. Basi wasichana wa huyu mzee sasa wakaribie airetu a muthuri uyu riu makuhiririe na wajijaza na wawe na nguvu na mehe hinya na magie na hinya. Na kama wewe unaitanishwa na hawa wasichana karibia tawe pia, na we okoro witanitio na airetu acio ona we ukuhiririe karibia na uwe na ujasiri kuhiriria na ugie na hinya, maana hii ndio njia kila mmoja wetu, tondu ino nio njira ya umwe witu. Wasichana wa huyu mzee wakimaliza, airetu a muthuri uyu marikia, yoyote anaitanishwa na hii familia, uria wothe witanitio na family ino, wale wote wamezaliwa na mama Grace, aria othe maciaritwo ni mami witu Girethi kutoka kule sehemu za Murang'a, aria moimete kuria sehemu ya Murang'a, wajomba ama wasemeji, makorwo ni mama kana ni wasemeji, wakaribia waone mwili, makuhiririe nigetha mone mwili. Hata wale wamezaliwa pamoja na Mariamu kule kutoka Ndakaine Murang'a, ona aria maciananiirwo na Mariamu kuma Ndakaine Murang'a, karibieni, nafasi ni yenu, murerwo mukuhiririe bathi ino ni yanyu. Na kama ningemuona mzee Samueli na korwo ni ndona muthuri ugwitwo Samueli na familia kutoka kule Murang'a Ndakaine na family yake kuma kuria Ndakaine, ingekuwa ni afadhali, no hakorwo hehega ili tupate kuona mwili nigetha tuthi na mbere kuona mwili. Na tunapoendelea hivyo na tugithiaga oro uguo, yoyote anayetanishwa na huyu mzee, uria wothe metanitio na muraithe witu uyu ukomete, ana nafasi ya kuja kuona mwili, ni ari nafasi ya guka kuona mwili. Hata kama kuna marafiki kutoka mbali wajitayarishe, onokorwo kwina arata kuma kunene meharirie. Kwa hivyo wale watu wameitanishwa na huyu mzee, aria othe metanitio na muthuri uyu, njia yoyote ile na njia yoyote ile, na njira o iria yothe mwitanitio nake, nafasi ni la kuona mwili, nafasi iyo niyo ya kuona mwili, na mujijaza na muwe na nguvu na mwehe hinya na mugie na thayo, kwa sababu hii dunia sio yetu, tondu bururi uyu kana theno titu. Kilicho kizuri ni kwamba mzee amemaliza kazi yake, ati undu uria mwega muraithe witu ni arikitie wira wake. Kanisani alikuwa mzee imara, yani kanithaini ni arugamite wega pio, katika familia amekaa imara, thiini wa family akarugama wega, hata miaka yake sio rika yangu, ona miaka yake ti rika ya muthuri uyu, ana miaka mizuri, ena miaka miega, ana familia yake, ena family yake. tuwe na ujasiri tugie na hinya tunapoona mwili wake, riria turona mwili wake. Yoyote anaitanishwa na huyu mzee, uria wothe metanitio njira ino kana wengi, nafasi ni la kuona mwili. Na wale wanaokaa viti vya mbele, aria maikarite ite cia mbere, na anaona nyumba yake kuna kiti iko wazi, na ni arona thutha wake kuna giti gitari na mundu, akubali tu aruke yuko nyuma, tafadhali akaruka kiu ge thutha, naambia mwenzake nawe akalia ile alikuwa amekalia, akera ucio mwenzake ona akekarire, kwa sababu tukijaza viti za hapa mbele twaihuria ya mbere na huko nyuma kuna viti imebaki, na kuria thutha kwina ite, tunafanya kazi ya mfiringo, ni tureka kaundu ka muthiururuko, na sio vizuri, na hatiagire. Ukiona huko nyuma kuna kiti, MC ni ararerio arero haha rekei hau nani agathe ate karaini kabango andu magathie monete mwire magoka mathiete uguo yo marero a family ugathie ukona andu mabange raini ni matiga guikara githo yani kushikana na mwena uria ni ndiratangathirwo inywe muroneka murugamite na kwina ite kuu thiini, tafadhali mutonye muikarire kuu ite-ini, na noguo mwerwo mundu ona gitire na mundu agathonga ucio ungi agaikarira. Brother Joshua, basi tunapoendelea kuona mwili murerwo hema iria imwe na wa rugongo kuria uguo ri ati ona gutire na andu uguo tonyai muikare kuu gite kira gitari mundu. Basi raini ni ndona ni yarwo na andu marikia mundu ndagatinde hau akona
ako Imagala. Hapo tunatangazia watu wa familia, kwa sababu ndio wanaonekana wamepanga laini jinsi ambavyo MC ametangaza kutoka sehemu zote ambapo mumejuana na huyu mzee wetu. Tafadhali ukaweza kuja, ini wakati wa familia. Ndio kitabu tufunguliwe sisi sote. Pia tena tutapanga laini mwenye ambao hajaona mwili wa mtumishi wetu wa Mungu. Tafadhali ikifika dakika hiyo, MC Joshua atatutangazia, atuambie mambo yako namna gani. Ni wega ni tondu wa Mwathani turerana ite cihorio kuria mundu atuike ni akinyanira haria hagereire, nigetha undu ucio korwo ugithioro wega. Nawe urugamite na he andu urona ta hegete, ona mundu uria wigite-ine na ni arona uguo akahenerio ucio ungi. Guku tuikare na njira iria twinayo, njira ya thayo, o mundu oro wothe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, na pia wageni wetu ambapo wote wamekuja, hata kama ni hema hiyo ya upande wa juu ya marafiki wetu. Tafadhali watu wote wakaweza kukaa kwa njia amani, sababu baba wetu alituonesha hali ya amani, upendo na umoja. Hayo yote tunajifunia, sababu na siku ya leo ni siku yake, tukaweza kufanya dhabihu ambapo inastahili kwa kila mmoja wetu, sababu madhumuni yetu sisi wote kufika mahali hapa ni sababu ya mazishi ya ndugu wetu. Basi tunaendelea no turathi na mbere wega pio nigetha tutigirire maundu mothe mesawa, na ili tuhakikishe ya kwamba dhabihu ya siku ya leo ni dhabihu ambayo imekuwa ni dhabihu iko sawa. Ambao wamesimama hapa, tafadhali haufai kusimama kukiwa na viketi. Tunaomba ya kwamba hizi tent ambazo ziko hapa nyuma ziko empty. Tunaomba kwa heshima, kama ungeliweza kuenda pale unaweza pata kiketi na ungeketi hapo. Ambao wanaimbisha, ambao uko na darama, tafadhali mnaomba ya kwamba mwende pale DJ ako, hapo ndipo mtakapojipangia, na ili dhabihu ya siku ya leo ikuwe na mpango na mtindo ambao umepangwa siku ya leo. Kwa hivyo tunaomba wote ambao wamesimama, kuna viketi vingi ambavyo viko pale nyuma, tafadhali kwa heshima unaweza enda pale upate kiketi, na sisi wote tujipe nguvu, kwa sababu siku ya leo tunapumzisha askofu wetu, bishop wetu kwa njia ambayo inafaa. MC. Basi ninaona pia ni kama laini watu wamejipanga, hata sijui sababu brother Joshua, sijui kama vile wameingia kwa laini iko sawa. Sasa mtu yeyote anahitaji kuona mwili wa mtumishi wa Mungu, tafadhali mshike hiyo laini inaitwa musujo. Iyo etagwo laini, na mandu matigatindikane, na andu makinya haria ni ndirona ndungata cia Ngai meho. We wa muikia olitho ukona uria ukwendaga ni waiganira, tondu muthi ni muthenya wake. Andu mathie na mbere kwara laini ni koragwo ikihuthia maundu, ni tondu uguo ni kwagiriirie. Haria hothe we uri, either Muisiraeli, either ucio ungi, aria othe mokite leu ni twahingũrĩrwo uhoro wa guthie tukionaga mwiri wa ndungata ya Ngai, na andu matigaikaikanie. Tafadhali tusiruke line, tafadhali. Heshimu ambaye yako nyuma, tafadhali kwa heshima. Heshimu ambaye yako nyuma, kwa sababu siku ya leo ni ya heshima. Na no jigue thina ngiona mundu wikirite kanjo akienda kuiya laini. Ni vibaya sana mtu amevaa kanjo akiwa ameingia kwa laini katikati ya laini, vibaya sana. Vibaya sana. Na ni uru, na ni vibaya. Tondu gutikire mehia mega. Sababu hakuna dhambi ambayo ni nzuri. Noko ni mami wito ene ndakwira hoera laini hau, ona ni ndona ni waheo. Ona mukaroraga Paulo hari ciugo andikire akiuga andu aria akuru maheagwo gitio. Ona noguo guonete koro ni handu hoima hega ni kuga koro tukwiritwo kabere andu aria akuru mangiara laini kao ka andu akuru, no riu uguo mwaingira ri ona we laini, ona ni ndakuhoera oi muhei na ni kwagiriire. Ona ni umuhoire tari muoni haria guikara. Na tafadhali ndiramuthaitha muthi na mbere kwara laini na mutikanoge. Umuthi ni wira ucio turaruta, na nigetha mundu ndakoime gukwena thire
na inyue mwe mwena uria ungi mutikae kwigereria ate no akorino aiki maramuona oguo ona inyue ona kana nduri na kiremba wiguthara inine nigetha tuthie na mbere wira uyu tukirikagia we ni ndona ni waheo raini na ndamwira tafadhali andu ni maroraga uria mahinda mahana riu muona akorino ane makinya haha na wacio angi nao metekere onao na andu magaria kuhiuha andu magaria kuhiuha tonya hau maitu witu ona miaka nira gwitikiria na ni waruta githumairo kiega muno ndeto yo gathie giukaga wega tafadhali andu magaria kuhiuha andu ni aingi muno wona wathie ugeni wa ritho tukoragwo we muraihu ni kuona na kwehera ti kuona gutinda hau ona hatire wira uraheo haria no kuruthiriria tondu na ndurerwo hutie urerwo wone tu uhituke ndio karibu MC. Asante, tuendelee vizuri kwa sababu siku ya leo ni siku yetu sisi wote. Ninaarifu ya kwamba Ashas tafadhali tukaweza kupanga uwanja wetu vizuri na tuhakikishe maneno yote iko sawa. Hizi tent ambazo ziko hapa ziko empty pale nyuma. Kwa hivyo yote ambaye alikuwa amesimama na angelitaka kuketi, tafadhali tukaweza kurudi katika zile ambazo ziko pale nyuma na ili tukahakikisha mambo yote iko sawa sawa. Ashas wetu tafadhali mkatuangalilie hiyo line isirukwe kwa sababu siku ya leo ni siku ya heshima. Lazima sisi wote tukuwe na heshima na siku ya leo. Tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa na mambo yote inaendelea kulingana na mpango wa siku ya leo. Tunaomba ya kwamba tujipe nguvu kwa sababu siku ya leo ni siku ya askofu wetu, baba yetu wa kanisa. Haya, tukiendelea sababu mambo yetu yanaendelea vizuri, tafadhali kiti ambapo uliamukia ukienda kuona mwili usikalie ya mwingine. Uende vile vile sababu ya amani ambapo tuko nayo unarudi kwa kiti yako. Tafadhali hapo ninawaomba ili tukaweza kuendelea vizuri. Tunaona laini inaenda vizuri na tafadhali mujaribu kuheka sababu ya kuokoa masaa yetu, sababu hata ingawa siku ya leo kasi ni kubwa na ni vizuri, tafadhali mfungue miguu. Adone matekera kuohora gavana mundu ni atiga kumioha hatire muthigari urakonyita ohora gavana nigetha wakinya haria no kugutha ritho na kurora mbere na ndeto ya gukorwo werikite uria ukwendaga. Ndiona laini ni hurite nginya kona irorete mwena wa nakuria irorete na ikuru reke irore na guku hiuhaiwite na mundu arikia kuona mwiri agacoka gite-ini kiria eguikarite. Karibu MC. Asante, niturathi na mbere wega pio. Tunatangaza ya kwamba wachungaji wetu wote wa matabaka tofauti, tafadhali tuko na mahali penyu ambapo tumetenga kwa kuketi. Tafadhali ashas wetu ukaweza kuwaonyesha mahala ambapo watakaa na ili tuhakikisha kwamba wachungaji wetu wamepata mahali ambapo panafaa. Marafiki wetu pia kuna nafasi nyingi ambayo imebaki. Zile hema bado hazijaketi, kuna viketi ambavyo viko empty. Naomba kwa heshima tupate viketi vyetu pale. Kusikuwa na mtu atasimama sababu dhabihu ya leo imepangwa kwa njia ambayo inafaa ili tuhakikishe ya kwamba mambo yote inaenda sawa sawa. Kwa hivyo tupange vizuri na ili tuhakikishe kila mtu ako sawa kulingana na mpangilio wa siku ya leo. Tuhakikishe wachungaji wameketi, tuhakikishe washirika wote wameketi pamoja na marafiki wetu wote wameketi. Pia familia tunaarifiwa kwamba kuna tenti yenyu speciali ambayo iko pale, tumeipanga kwa sababu yenyu. Tunaomba kwa heshima tukaweza kuketi mahala pale na ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa mahala ambapo anafaa kuketi. Kwa hivyo sisi wote tujitie nguvu, kila mtu akwe na heshima na respect ambayo inafaa. Tumia hii ndugu yangu kama asante. Kwena hogwo kuna mtoto ambaye ako hapa. Kama wewe ni mama na umepoteza mtoto, tafadhali njoo. Ni mama na inaonekana wewe ni kanisa, ni mama na umepoteza mtoto, njoo hapa na kwa heshima tukue tayari kulinda mali yetu
ulinde watoto wako, kibeti chako, simu yako na kila kitu chako. Hata kama MC atatangaza, tunaomba ya kwamba ulinzi unaanza na wewe, kwa sababu ya kwamba dhabihu ya siku ya leo tuko wengi, lazima tuhakikishe ya kwamba kila mtu sawa sawa. Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba kila mtu ameketi, kila mtu amepata kila kitu ambacho anahitaji. Ashas ambao wako hapa, tafadhali ukitaka kitu chochote, ukitaka usaidizi wowote, pata ashas wetu ambao wanazunguka kwenye tenti zetu, na ili tuhakikishe ya kwamba mambo yote iko sawa. Basi jinsi ambavyo tunaendelea kualifiwa ya kwamba vile ambavyo asasi wetu, na mjue kuna wageni wetu wanaendelea kuingia, tafadhali tuwasilie mgeni yeyote akae kama amesimama, kwa sababu sisi sote tumealifiwa kuwa mahala hapa, kwa sababu Mungu ndiye ametumana kazi hili ili tukaweza kuendelea vizuri. Na ninaona laini inaenda vizuri. Tafadhali mfungue gavana, msikubali kufunga ili mambo ikaweza kuendelea vizuri. Basi leo ni siku ya mtumishi wetu wa Mungu, na leo ni dhabihu yake. Kila mmoja wetu ajisikie mahali ambapo inastahili, kwa sababu ya wema wa kazi ambapo Mungu ameyatenda. Kwa sababu kitabu cha Mungu kinatuambia ya kwamba yeyote amezaliwa katika ulimwengu huu ni lazima siku zake zinaisha, kama vile ambavyo ya ndugu wetu Mamirudia nimekusalimia, sababu hivyo inastahili. Na karibu wageni wetu wote mahali ambapo umetoka, tunawakaribisha kwa sababu ya wema. Ndugu wetu Isaac, tunashukuru kwa kuwa mahala hapa, karibu sana, na muonyeshe huyo mzee mahali ambapo ya kuketi juu. Pia ni kiongozi wetu, tuwashukuru, na kila mmoja wetu tukaweza kutilia maanani ya kukaa vizuri, kwa sababu dhabihu hii ni la kipekee. Tunatakiwa tuendelee vizuri kwa sababu ya uwezo wake Mwenyezi Mungu. Karibu MC. Asanti sana my MC. Tunaendelea vizuri na dhabihu yetu ya siku ya leo katika maonyesho ya mwili, na ninaarifiwa ya kwamba kama ungelitaka kuona mwili, tafadhali na huko kwenye laini, tafadhali tupange laini yetu, na ili tuhakikishe ya kwamba laini inaenda mpango vizuri. Tuhakikishe kila mtu ametosheka, kwa sababu siku ya leo ni siku kuu, siku ya askofu wetu, na ambaye alikuwa baba yetu, baba ya watu wote. Kwa hivyo yeyote ambaye anataka kutazama mwili, tafadhali ni wakati wake. Kama ungelitaka kuketi, tuko na viketi vingi ambavyo viko empty. Tunaomba kwa heshima wenye wamesimama, tafadhali ukaweza kuangalia mahali ambapo toketi. Hizi hema ziko hapa juu, ziko empty pale nyuma. Kama ungelitaka kuketi, tafadhali ukaweza kuketi mahala pale, na ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa na amefurahi kwa sababu ya dhabihu ya siku ya leo. Ukiona mtu yote wa familia, tafadhali ukaweza kumwonyesha mahala ambapo anafaa kuketi. Pia hema yao haijajaa, iko empty. Tafadhali ukiona mtu yote wa familia, muonyeshe mahala ambapo anafaa kuketi, na ili tuhakikishe ya kwamba kila kitu iko sawa sawa. Pia tuko na wachungaji wetu. Ukiona mchungaji yeyote wa tabaka tofauti ambaye ako hapa na amesimama, tafadhali ukaweza kuita asha yote, ili akaweza kumwelekeza mahala ambapo ataketi, na ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa. Pia marafiki wetu ambao wamejumuika nasi katika dhabihu ya siku ya leo, tuhakikishe ya kwamba marafiki wetu wote wamepata pa kuketi, na ili kila mtu akuwe sawa sawa. Ninaarifiwa ya kwamba ambao wanatuongoza kwa nyimbo waende pale nyuma ya DJ. Tuende pale nyuma ya DJ. Kama uko na darama ama ambao wanatuongoza kwa nyimbo, waende pale ili wakaweza kujipanga, kwa sababu siku ya leo ama dhabihu ya siku ya leo ni dhabihu ambayo ni kuu ya askofu wetu, baba yetu wa kanisa, na lazima ipangwe na ifanywe kwa mpangilio ambao unafaa. Pia watu wetu wa serikali, karibuni sana. Ukiona mtu yote wa serikali, onyesha mahala ambapo anafaa kuketi, na ili mambo yote ikaweza kwenda sawa sawa. MC. Aya, tunaendelea vizuri. Asante ndugu wangu MC. Nataka kuwatangazia kwamba
na kama umeshaona mwili, tafadhali usirudie kuona. Kama umeshaona mwili, tafadhali usirudie tena kuenda kuona, kwa sababu nafasi hiyo ukiona tusiweze tena kuongeza laini kuwa kubwa. Kama umeshaona, tafadhali usikarudie tena. Hapo tumetoka. Karibu MC. Ati tunaendelea vizuri na programu yetu ya siku ya leo. Kuna program ama ideology ambazo tulikuwa tumeweka katika viketi vyetu. Tunaomba kwa heshima tusikaziondoe hapo, kwa sababu tumezipanga kulingana na viketi vyetu ambavyo viko. Kwa hivyo tusiziondoe. Kama umepata ideology, tafadhali kaa nayo, tusaidiane, kwa sababu sisi ni wengi na ideology zetu maybe zitatosha ama hazitatosha. Pia tuko na scan code ambazo tumeweka, tumepachika kwenye kwa hivyo tunaomba kama ungelitaka kuona ideology ama ungelitaka kusoma, kuna hizo scan code ambazo tumepachika pale, unaweza scan hata ideology yako, hata kama MC wa familia atatangaza mambo hayo, lakini lazima tutayarishe barabara kidogo ili tukaweza kurahisisha kazi. Watu wote ambao wamesimama, tuko na viketi vingi, hivyo kwa heshima ni vizuri pata kiketi, usiweze kusimama, kwa sababu dhabihu ya siku ya kila mtu lazima tuhakikisha kwamba kila mtu ako sawa. Kwa hivyo kama ungelitaka kuona mwili na haujaona, tafadhali tukaweza kuingia kwenye laini na ili tukaweza kujumuika kwa pamoja na tuhakikishe ya kwamba mambo yote iko sawa, kwa sababu siku ya leo ni siku ya dhabihu ya mkuu ya bishop wetu, baba askofu, mchungaji wetu ambao tulikuwa tunapenda, baba ya watu wote. Ndiposa tunawaambia ya kwamba tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa sawa. Kwa haja yoyote ya kimwili, hizi hema ambazo ziko nyuma, kuna mahala ambapo utaweza kujisaidia pale. Kwa hivyo ukiwa na haja yoyote ya kimwili, tumeshughulika. Na pia kwa hizi hema ambazo ziko hapa nyuma, kuna mahali pa kujisaidia pia. Tafadhali unaweza jisaidia pale na ukaweza kuwa sawa sawa. Hakikisha kwamba dhabihu ya siku ya leo ni dhabihu nzuri, dhabihu ambayo kila mtu atakuwa amefurahia, na tuhakikisha mambo yote iko sawa. MC Joshua Kamondo ninamhitaji mahali hapa, kama sijui ako wapi, ninamhitaji tu kumuona kwa sababu ya ili tuwekane vizuri na ndio tuweze kujua mwelekeo unaenda namna gani. Endelea MC. Asante sana MC, tunaendelea vizuri. Siku ya leo ni siku yetu sisi wote. Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa, kila mtu amepangwa vizuri, ili tuhakikishe ya kwamba siku ya leo imekuwa kwa sisi wote ambao tumeachwa na baba yetu, askofu wetu ambao tulikuwa tunapenda. Ndio maana tukapeana wakati huu ili kila mtu ambaye anataka kutazama mwili akaweza kupata nafasi yake. Na kama umeketi na ungelitaka kutazama mwili, tafadhali ukaweza kusimama, kwa sababu dakika yote sasa MC Joshua atakuwa akichukulia na kufunga hiyo sekta, na ili tukaweza kwenda katika mpango na program nyingine ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa. Watu familia ambao wameketi, naendelea kutangaza ya kwamba wako na hema yao ambayo wanafaa kuketi. Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba wamepewa nafasi ya nzuri ya kuweza kuketi, na ili tuhakikishe ya kwamba mambo yote iko sawa sawa. Tunaendelea vizuri kabisa, na tuhakikishe ya kwamba mambo yote iko sawa, tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa, na ili mambo yote ikaweza kuenda katika mpango na mpangilio wa siku ya leo, na ili kila mtu akuwe amefurahia. Ni dakika yote sasa tuarifu ama MC Joshua akaweza kuchukulia, na MC Joshua akichukua anafunga hicho kipindi. Kwa hivyo kama ungelitaka kutazama kukuwa na wakati huo kutazama mwili, tafadhali ukaweza kuinuka kwa haraka na ujumuike na wengine kwenye laini, na ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa na ako katika mpango ambao umepangwa siku ya leo. Pia tuko na viketi vingi ambavyo havijakaliwa. Kama umesimama na ungelitaka kuketi, tafadhali ukaweza kujumuika katika hizo viketi, na ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu ako sawa sawa. Tuko na ushers wetu ambao wamepangwa katika tenti zetu. Kama ungelitaka usaidizi wowote,
usaidizi wa aina yoyote, tafadhali upate hao ushers, watakuelekeza na watakupa usaidizi wowote ambao ungetaka, na ili mambo yote ikuwe sawa sawa. Naomba MC Samuel tafadhali ukaweza kunikaribia ili tukaweza kujumuika kwa pamoja, na ili tuhakikishe ya kwamba kila kitu iko sawa, na ili tupange mambo yote kulingana na mpangilio na mtindo wa siku ya leo. Kama unaona mchungaji yeyote ambaye amesimama mahala popote hapo, tafadhali ukaweza kuelekeza ushers wetu ili wakaweza kuonyeshwa mahala ambapo wataketi, kwa sababu hatutaki mchungaji yeyote atakaye simama. Tunataka wote wakiwa wamepangwa katika mtindo huu. MC Samuel. Haya, asanti, tunaendelea vizuri. Nasikia kuna wamama watumishi pale hawajapata nafasi ya kuona mwili, wanaweza kuingia katika uwanja ndio naye waje waone mwili pia wakifuatana vizuri wamama wale, sababu tunaona laini inaendelea kukatika. Pia tuna watoto wengine wa shule, wale wamama makishaona hawa watoto wa shule watainuka vizuri pole pole, naye waingie kwa hiyo laini ya wamama wetu ambapo ni wa kanisa, na ninaona tayari wamechomoka kutoka jukwaa, ndio waendelee vizuri waone mwili wakirudi mahali ambapo mtu alikuwa kiketi. Naye watoto vile vile, hawa watoto wa shule vile vile pia hawa mama wakitoka mtainuka vizuri. Ndugu wetu wegweraga we witomono hamwe na mwalimu ni ugukiria twana twaku atumia acio mona magicoka haria na twana twitu twashukuru waingie katika kwenye jukwaa, pia hata hawa wasikiwa wameridhika. Brother Yusufu, ufanya hivi, ujatangaza chosa upande wa mama ya kama hiyo. Asante sana MC kwa sababu ya kutangaza vile. Dakika yote sasa tutakuwa tukifunga hichi kipindi. Dakika yote sasa tutakuwa tukifunga kwa sababu wamama wa kanisa wakimaliza, watoto wa shule wamalize, MC Joshua atakuwa akifunga hicho kipindi. Imetangaza ya kwamba katika hizi hema ambazo ziko hapa kuna mahala pa kujisaidia mahali nyuma. Utapata choo zetu ambazo zimeandikwa gent ama ladies, utapata kusaidika mahala pale, na pia tent ambazo ziko hapa chini. Hapa kanisa imekaa. Kuna vyoo vingine viko hapo, kama ungelitaka kusaidika unaweza ingia mahala pale na ili ukaweza kusaidika jinsi na ambavyo ungelitaka. Kwa hiyo dakika yote sasa utaona MC Joshua akichukulia kutoka hapo, na ukiona MC Joshua akichukua tutakuwa tunafunga hicho kipindi, na ili tukaweza kuingia kwenye ratiba ya siku ya leo ya kuhakikisha kwamba kila mtu ako sawa sawa. Kwa hivyo tuko na pia health workers wako, kama ungelitaka usaidizi wao wako mahala hapa na wako na uniform zao za matibabu. Kwa hivyo utawaona na utasaidika mahala pale. Pia tuko na ushers wetu wako wanaweza kusaidia kwa njia yoyote ile. Kama ungetaka usaidizi wa ushers utaipata kwa ushers wetu ambao wako hapa. Wachungaji wetu wote ambao wamefika, tafadhali kwa heshima waonyeshe mahala ambapo wataketi, kwa sababu viketi vyetu ni vingi. Kusikue na mchungaji yeyote atakaye simama mahala pale, kwa sababu hii dhabihu ni ya mchungaji na lazima tuipange kadri na mpangilio wa siku ya leo. Kwa hivyo tuhakikisha kwamba kila mtu ako sawa, na ili tunapoendelea na dhabihu yetu ya siku ya leo iende sawa. MC Joshua. Basi ni wega ni undu wa mwathani. Ni asante kwa sababu ya Bwana. Nitwaelekea kuona mwili. Tumemaliza kuona mwili. Na leo nitwenda gutonya mabako-ini maundu maria me mbere yitu. Sasa tunataka kuingia kwenye ratiba ya siku ya leo. Na tondu ithane ria tugutha tukiona mwili. Sababu tumepitia saa moja kuona mwili. Aria othe mekugwetwo moke marugame haha. Ambao wote watakuja wasimame hapa. Matigatinde magitwira wega wa muthuri utone tumuwe. Wasituambie wema wa mzee kwa sababu tunamfahamu. Na matigatuhunjirie magatuhunjiria kiumia kana ni tuoka. Wasituhubirie kwa sababu tutahubiriwa Sunday tukienda kanisani. Mundu akauta kiugo kimwe kahera kiwanja. Mtu anataja neno moja anaondoka kwenye uwanja. Ni tondu ni turerekia guthika ndungata ya Ngai. Kwa sababu tumaliza kumsindikisha baba yetu. Ningwendaga mundu rona Joeli Waihura wa Mtaragon. Ninaomba yeyote atakayeona Joel wa Mtaragon akore hakuno ka hade, kama ako hapa akuje mahala ambapo nipo. Joel wa Mtaragon. Ndio rumo tulania na kehoa. Kuna wimbo ambao tulimba na yeye jana. Gekuo kiarisha kiari kiha. Kifo ya Elisha ilikuwa ya huzuni. Tuina rweboro. Tukiimba huyo wimbo. Nigatha andu makoro magashira guikara thi. Ili watu wote wakuwa wameketi. Karibu.
Gĩkuũ kĩa Elisha kĩarĩ kĩeha kĩamakire nginya mũthamaki, na rĩrĩa mũthamaki akĩamenyire nĩ mũrũaru ambĩrĩirie kũrĩra, nĩ mũrũaru ambĩrĩirie kũrĩra. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩikũrũka hau Elisha akĩrĩra, akiugaga ũi Ngai baba nĩwe warĩ Ngai wa Isiraeli, nĩwe warĩ Ngai wa Isiraeli. Mũthamaki ũcio ti Joashu nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene, amenya atĩ Elisha nĩegũkua, na nĩamũgũragĩria maũndũ, na nĩamũgũragĩria maũndũ. Elisha oimire yake, Elisha oimire akĩrĩra, amwĩrire nyitana na mĩguĩ, ũikĩrie ndirica ya irathĩro, nĩũgakoria bũrũri wa Suriata, nĩũgakoria bũrũri wa Suriata. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩikũrũka, o harĩ Elisha akĩrĩraga, akĩmwĩra ũi Ngai baba nĩwe warĩ Ngai wa Isiraeli, nĩwe warĩ Ngai wa Isiraeli. Rĩrĩa Elisha oimire akĩrĩra, amwĩrire nyitana na mĩguĩ, ũikĩrie ndirica ya irathĩro, nĩũgakoria bũrũri wa Suriata, nĩũgakoria bũrũri wa Suriata. Hĩndĩ ĩyo Elisha ndaikaire, arĩkia kwaria na mũthamaki, o hĩndĩ ĩyo nĩacokire agĩkua, akĩorwo agĩkorwo kaburi-inĩ, akĩorwo agĩkorwo kaburi-inĩ. Mwaka ũmwe wathire kaburi-inĩ, kĩmbũtũ kĩa Moabi gĩũkĩrĩra, Isiraeli nĩkwoimahũre, hau Ngai nĩahingire kĩama, hau Ngai nĩahingire kĩama. Rĩrĩa merĩire kũmũthika, makĩona rũbũtũ rwa Moabi, makĩona rũbũtũ rwa Moabi. Rĩrĩa monire nĩmekũhũrwo, makĩrenja kĩimba kĩa mũndũ ũcio, kĩimba kĩu kĩahutia mahĩndĩ ma Elisha. Mũndũ ũcio akĩriũka, ma Elisha. Ũgwĩciria mũndũ ũcio aiguire atĩa ahutia Elisha? Akĩriũka na kiuma gĩkuũ-inĩ, ũhoro ũcio nĩ wa kũgegania, ũhoro ũcio mũtongoria ũkomete kaburi-inĩ na ndũrĩ wamenya, mũhonokia kuire igũrũ rĩaku, thiĩ mũtharaba-inĩ nĩũkũriũkio, thiĩ mũtharaba-inĩ. Ũkĩgatiga kũgonderera, ũhutie mahĩndĩ ma Mwathani, ngoro yaku ĩhũrwo nĩ ũriũkio, one manene ma gũkũgeria, one manene ma gũkũgeria. Basi nĩ wega brother Joel. Nĩndĩrenda mũthuri wathire kũrĩa Kĩrĩnyaga, waumire Nairobi, na kwao nĩ kũrĩa Murang'a. Mzee wa pale Murang'a alipoenda Nairobi, aikaraga na kũrĩa Kĩrĩnyaga, anakaa pale Kirinyaga. hena wimbo twainaga nake hwaĩ. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba naye jana. Nenda uthome kifungo kĩa mbere tu, nataka usome fungu la kwanza peke yake na chorus, uikare thĩ na ili uketi. Thoma kifungo kĩa mbere nĩguo tũrainaga hwaĩ nawe. Rekei tũigue. Rwĩmbo namba 469 cia Roho Mũtheru. Roiga atĩrĩrĩ, rũgendo mũtheru mwĩhokeku, menyai nĩarĩkia biũ nĩ njamba, mũhĩtwa ũrĩa ehĩtire mbere ya Ngai ndanagarũrũka, menyai nĩahingia nama na nĩ njamba. Chorus, nĩ andũ aya na andũ aya nĩ aira, atĩ ũyũ akuĩte ehokete Ngai ũmweki, ũmũthĩ anyinyi na nene tũnganĩte tũigue mũtheru ũyũ mbĩrĩra-inĩ, tũkonana rĩngĩ muoyo-inĩ. Namba 469 waikũrũka nĩ ũkũigua ifungo icio ingĩ cia njamba ĩrĩa ĩtoretie. Mungu ambariki. Thank you. Nĩ wa Mwathani. Basi ni asante kwa Bwana. Leo ndĩrenda kũnengera kanya gaka familia. Naomba nipatiane chance hii kwa familia. Na nĩngũmoria ndĩnyihĩtie mũno. Ninawaomba kwa heshima. Nĩtũĩ mũthuri ũyũ. Tunamfahamu huyu mzee na ũtungata wake na utumishi wake.
na nitogothomerwo rugano rwake pia tutasomewa eulogy yake uliokugiana kanya ga kurugama haha ambaye atakuwa na nafasi ya kusimama hapa. ndakaje guthoma rugano kuma mutwe wake Kusikue na yeyote atakayesoma eulogy kutoka kichwa, tonde rwandike haha sababu imeandikwa hapa, na toni njue mundu uria ukumutafania familia, kwa sababu najua mtu ambaye atakuwa MC wa familia ni mundu anaruona, ni mtu ambaye ameona mengi. nikumutara orona ke hanini. Nitamshauri pia yeye kidogo, ndimwire athie Roma, nimwambie akienda Roma aikara ke Roma, akae kama Warumi. uguo ni nguria wa Ndaro muthenya wa umuthi. Kwa hivyo ninauliza kiongozi wa Ndaro atuike mwekei mundu wa gucua akuwe ekei mtu wa kwenda haraka, tonde hamwe nake, sababu niko pamoja na yeye. karibu mzee, Karibu. Nafahamishwa kuna mzazi amepotea, lakini mtoto wake ako hapa mbele. Mzazi ndiye amepotea, mtoto wako hapa mbele. Ukiona mzazi amepotea, mwambie mtoto wake ako hapo. Jitikiria inagitio kinene. Mnikubalishe kwa heshima. Nyabende mugeithie thiini wa ritwa rire inene na itheru gukira maritwa mothe guku thi na iguru ria Yesu Kristo. Muriega. Nimsalimie kwa jina la Kristo takatifu kuliko majina yote hapa duniani. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Haleluya. Haleluya. Ndiamenya niki giatuma murege ngeithi ciakwa. Ni kwa nini mmekataa salamu zangu? Nona mwarega ngeithi ciakwa no mugakua. Hata mkikataa salamu zangu pia mtakufa. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Haleluya. Ninashukurani sana kwa sababu ya siku hii ya leo, kwa sababu tumekutanika hapa ili tuweze kumsindikisha askofu mkuu, na siku hii ni siku ambayo tunaiwazi kweli kweli, kwa sababu ni siku kuu na siku ambayo tunaiheshimu sana, siku ambayo tunampumzisha kiongozi wetu ambaye amekuwa askofu mkuu. Na ningetaka kabla sijaendelea tu niwaambie majina yangu ni Zakari Wandaro, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Natumika na kanisa letu la Wakorino pale upande wa Kabete, African Holy Ghost Christian Church. Na niko hapa na mke wangu Joyce. Joyce Julie keti upande gani? Nilikuja na mke wangu Joyce. Mke wangu wako upande ule. Asante sana. Na vile vile kwa heshima yake Mwenyezi Mungu natumika pale kwa Inoro FM. Kila siku ya Jumapili ya Jumamosi tuko pale na Mwalimu Mushwe kwa sababu ya kuzungumzia mambo ya hali ya jamii na afya. Na ningetaka kuchukua nafasi hii ili niwaeleze ya kwamba wale ambao tutapatia nafasi ya kunena machache hapa, tafadhali tunakuomba tu unene yale ambayo yatazingatia na yale ambayo tutakualika kunena. Usikiuke yale, kwa sababu hakika utakuwa umetukosea. Na kwa sababu unaona tuko wengi kweli kweli na wengine wanaendelea wakiingia, tungeomba tutumie wakati wetu ipasavyo ili tuweze kutumia muda upasavyo na ili tuweze kumpumzisha askofu wetu kwa wakati unaofaa. Kabla tupige picha ambazo familia walisema wangezihitaji kweli, ningetaka tupate mwaliko maalum from Dr. David Kerie aje hapa atupe mwaliko, na nikutualika tu David, nikutupa tu mwaliko ili tuweze kuendelea vizuri na kukaribisha hapa so that you can do a word of welcome. Welcome. Thank you. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa David Kiarie na ndiye niliota mwana wa familia ino kwa sababu nimelelewa na huyu mzee. Na ukisikia naitwa Dr. David, that's pure, nimesoma na masomo yangu ilianza na huyu mzee. Na yeye ndio aliniombea first time ndio nipite KCSE up to where I am with my PhD. I've always come back to this man. Na amenipea baraka zake. That's why nimekuwa hapa nikishughulikia ni make sure kila kitu iko sawa kwa sababu hata yeye pia alishughulikia. Number one, I need to welcome everybody with all protocols observed. Watu wa kanisa karibuni. Wachungaji wetu, the MP, the area MP, and the others, individual persons who are of different levels in this political arena. And any other person from any other area probably may not be able to identify your rank, but feel recognized and feel welcomed. Mwathani arogocwo. Kila mtu asikia kwa nyumbani, wazazi wetu, our family members, karibu sana, starting with our mom. Muigue ngoro cianyu ihorerete, uguo noguo wanjiraga maitũ, wanjiraga horere
Leo ndio turakwira horere muhorere na Ngai amuhe thayo. Nikitaka kupeana direction kidogo, we have mahali pa kujisaidia nyuma ya hizi hema, na nyuma ya hizo hema we have really labeled. Tumeweza kuelekeza vizuri. Ukitaka kama wewe ni mwanaume imejipanga vizuri, you can take your time there. Nyuma ya hizi hema kuna somewhere unaweza toka nyuma. Something else, hizi hema, especially hizi hema kuna vitu yuko nyuma. Hizi hema hazijajaa sana. There's still space yuko nyuma, mnaweza ingia. Across hizo hema zote tumeweka what we call the QR code. Ukiwa na simu yako smartphone na hauna eulogy, kuna karatasi imehang karibu na wewe ama mbele yako. That karatasi iko hapo, iko na code. Ukiweka tu simu yako ya smartphone on na uweke data, you can scan that code and you can have eulogy with you. I think nimetuma pia PDF version kwa wenye walikuwa kwa group. Kwa hivyo above all, tukiendelea na procedure yetu ya kumzindikisha wa Archbishop, everything is in order. Kwa hivyo karibu sana Bwana Wandaro, na uendelee vizuri, utuendeshe vizuri. We thank God. Karibuni sana nyinyi wote. 1 2 thank you. Ningetaka kuomba wale ambao wameketi kule kwenye jua tafadhali. We have a whole tent over there ambayo ina viti na hakuna watu. Kama uko kwa jua na you are not comfortable, tafadhali tuna hema nzima pale, over 100 chairs ambazo hazina watu wamekalia. Tafadhali. Hata wale ambao wameketi kule nje, asha tusaidieni tafadhali. We have over 100 chairs pale ndani kwa hema ambazo hazina watu. Na nikio kamaro ini ria ndo ni aritu. Ici nĩ hama tũmambĩire na itĩ tũkamaigĩra nĩ marega maikara riũa-inĩ Mwathani. Andũ nĩ aritũ. Basi tungetaka kuanza ratiba yetu kirasmi, na jambo la kwanza ambalo tunaenda kufanya ni kwamba familia walijiomba kwa kamati waruhusiwe wapige picha zao siku ya leo, na kwa hivyo jambo letu la kwanza hapa itakuwa ni hizo picha. Kwa hivyo naomba tafadhali tuondolewe hii hema ili tuweze kuleta kiti cha mama hapa ili tuweze kuanza picha mara moja. Gena andu mekujehereria hameno nigetha tuhure mbica please na ihenya. Tuondolewe hii hema hapa tafadhali, tuanze na picha. Picha ya kwanza itakuwa ya mama yetu, that is Mama Mariam. Picha ya kwanza itakuwa yake. Kwa hivyo ningeomba asindikishwe aje hapa na tuletewe kiti kimoja awekewe hapa, kwa sababu itabidi labda atakaa hapa kwa dakika kadhaa. Kwa hivyo tafuta kiti kingine. Nimesema pale tuna viti vingi. If you are not comfortable in the sun, tafadhali ingia pale ndani, kuna viti vingi sana pale ndani. Upate kubarizi pale na utaona mambo yote yakiendelea sawa sawa. Kwa hivyo picha ya kwanza ndio hiyo ya mama yetu. Picha ya pili ni ciana cia muthe ciothe. Uguo ciana cia muthe inyuothe please mwihariria nigetha muke murugame haha hema itu. Thutha wake niho mukuka inyuothe riu. Watoto wote wa askofu, kwanza piga hiyo picha moja tu, hiyo picha moja, tutaenda mbio mbio. Ciana cia muthe please ni mugiukirite nigetha mukage, nigetha murugame haria thutha wa maitu nigetha tuhure mbica. Tutaenda mbio mbio. Kwa hivyo watoto wote hata wale wadogo, watoto wote wa mzee waje pale. Haya, Joshua utawapanga vizuri hapo. Asante. Baada ya hiyo picha, Paul na familia yake watabaki hapo. Paul na familia yake watabaki hapo. Rebecca na familia yake watafuata. Kwa hivyo tutaendelea kwa jinsi hiyo. Nitaenda nikitangaza picha ambayo itafuata ndio tuweze kuendelea haraka. Manake unaweza kuelewa kwamba hizi picha nazo si chache, lakini tutatumia muda iwezekanavyo. Kwa hivyo sasa ile ndio picha yetu ya pili. Watoto wote wa mzee. Ciana cia muthe.
Very good. Na mugakirora mungiona mundu tatonyete hau mugatwira ehere ndagakorwo arenda kuga ndi wa family ona ni ndahurirwo mbica ngaira igithaka. Mbica ici irehaga uhoro muno hindi ingi. Mbica warikio kanjira nawe. Andu acio angi othe mwehere tutigwo na maito na Paulo na family yake. Paulo na family yake. Na Rebeka na family yaku mutigathi haraihu ninyi muracoka. Family ya Paulo please yukai. Family ya Paulo hiyo hai. Na Rebeka okorwo tari haraihu. Tuthiete oguo Mary na family yake, Daniel na family yake o uria murumaniriire. Ndirenda kuona Rebeka haha hakuhi. Nigetha mbica iria kirika oguo na inyuĩ mutonye. Rebeka please kuhiriria haha na family yaku. Rebeka na family yake, Rebeka na familia yake wote wakaribie. Na wote ambao wameitanishwa na yeye wakaribie hapo. Hatutakuwa na nafasi nyingine ya watu hao. Hiyo picha najua imeisha. Asante. Rebeka ingia kwa picha. Rebeka na familia yake akifuatwa na Mary na familia. Mary na familia yako nyinyi ndio mtakukua hapo. Natangaza awali ndio tusiwe na nafasi ya kupoteza tafadhali. Lu asha tutigweta mundu ngere inye mweho inye mukuhurwo. Nigetha tugie na discipline ya mbica icio tungeja gwita andu na maritwa ni tukuhitia. Mary na family kuhiririai. Mary na family ukai haha. Toni nye muracoka mbica-inĩ yo immediately. Right? Iyo ni Rebeka na family yake. Thank you. Thutha wa Mary ni Daniel na family. Iyo ni Mary tonyai mbica-inĩ, Mary na family yake. Daniel na family yake rugamai haha please. Daniel rugama haha na family yaku. Jacob Gashero, please. Jacob Gashero, come to the MC. Eo ni hau. Ni Mary. Mary ulio hau. Marafiki wa Mary. Na extended family ya dora mokite na Mary. Aria metainwo na Mary. Any other relative related to Mary? In-laws ya Mary akone kuri andu agithemba kiu akone hari. All right. Dona bisho tayagirira Mary. Hora bisheo. Thank you very much. Ucio ni Mary, Daniel ingira hau. Daniel na family yake. Na andu aria othe metainwo na Daniel. Wale wote ambao ni relatives wa Daniel wengine. Wale ambao wanahusikana na hiyo familia. Hii picha ikiisha, marafiki wa Daniel na wale wote wanahusika na Daniel nao wakuje kwa hiyo picha tafadhali. Tukimaliza tutamaliza, hatutakuwa na nafasi ya kurudi. Kwa hivyo kama wewe ni rafiki ya Daniel, utakuja kwa hiyo picha mara moja. Bisho nekihuritwo baada ya Daniel ni Mark and family. Mark family and his friends. Mark, his family and his friends. Wote wakuje pale. Mark please karibia. Mark karibia na familia yako na marafiki wako wote. Hatutakuwa na nafasi nyingine ya kusema ati sijui marafiki wa fulani hawajapigwa. Kwa hivyo sasa ni Mariko na familia yake na marafiki zake tafadhali. Na ginyadhoni yake. Yeah, even his in-laws are coming in there. Tondu tungiuga uguo mbica ici iguthige ciaraga o imwe gaciara ithatu Joshua. Na no tuhurire mbica eno mathiko maya matuike ni mbica theri. Please.
Niliposema marafiki zake, hata wale wanafanya kazi na yeye ni marafiki. Kwa hivyo wote wakuje pale, wale wanafanya kazi na yeye wa team sales, marafiki zake, in-laws wake, wote wakue pale. Baada ya Mark ni Musa and family and friends. Musa, family and friends. Haya. Hawa wanaingia waharakishe. Kama unaingia kwa hiyo picha ya Mark, uharakishe tafadhali. Haya, cameraman ukimaliza uniambie. Asante. Musa, sasa ni wakati wa Musa. Joshua please netware kiabisheo. Musa na marafiki zako na in-laws wako wote sasa na nyinyi ingieni. Mukwenda atia? Haya, piga hiyo picha. Piga picha inayoendelea. Piga picha. Haya. Asante. Asante. Sasa ni Musa. Musa na familia yake hapo. Watoto wale wadogo wakuje mbele. Marafiki wa Musa tafadhali wote wakaribie pale. Marafiki wa Musa, kama kuna marafiki wa Musa wote wakaribie pale. Nafasi ndio hiyo. Baada ya Musa ni Jacob and family. Kwa hivyo Jacob, family and friends nao wakaribie. Jacob tafadhali uwe karibu. Musa akitoka hivi na familia yake na nyinyi muingie. Kwa dada ya Musa. Haya huleo. Asante. Sasa ni Jacob. Jacob na familia yake ndio hao. Familia yake wakipigwa tu mara moja, marafiki zake nao wawe hapa karibu. Kama wewe ni rafiki ya Jacob, tafadhali karibia hapo. Marafiki wote in-laws wa Jacob wakaribie pale. Tukimaliza tu mara hii picha ya familia yake, marafiki wataingia. Kidogo tu tupige familia ndio marafiki waingie. Haya, piga hiyo picha. Asante. Marafiki wa Jacob ingieni tafadhali. Marafiki wa Jacob wote waingia hapo ndani. Marafiki wote wa Jacob tafadhali, nafasi ndio hiyo. Karibu Bishop Johana kutoka kule Nakuru. Hawa ndio marafiki wa Jacob. Baada ya hiyo picha ni Elijah and family. Elijah tafadhali karibia. Elijah ungekuwa karibu tungeanza kupiga picha hiyo. Elijah na familia yake please. Tukipiga ya Elijah na familia yake, marafiki wote wa Elijah nao waingie. Kwa hivyo marafiki wa Elijah tafadhali karibieni. Aratothe Elijah please na inye kuhiriria ihau. All right, thank you. Marafiki wa Elijah wakaribie. Mutagoja kidogo, gojeni kidogo tupige Elijah na familia yake. Kabla marafiki waingie kwanza tupige na familia. Haya, piga hiyo picha. Marafiki wa Elijah tafadhali harakisheni. Marafiki wa Elijah. Na baada ya Elijah kuna picha ya Esther. Haya, ingieni marafiki tafadhali, ingieni pige picha. Marafiki wa Elijah ndio hao. Piga hiyo picha. Esther tafadhali ungekuwa hapa karibu. Esther angekuwa hapo karibu.
akifuatwa na Dorcas, Esther, Dorcas, Joyce. Haya. Haya. Hawa wanapigwa kila mmoja mmoja na mama pale. Baada ya Esther, haya, Esther ondoka, Dorcas naye ingia hapo. Na usienda kwa kiti, mtapigwa moja nyoto watatu. Piga hiyo. Haya, piga Joyce. Joyce akiwa tu hapo. Haya. Ingieni nyoto watatu. Haya, wale watoto wako pale ambao wanasoma na hawa watoto nao waje kwa picha tafadhali. Wale ndio marafiki zao nao waje kwa picha. Wale watoto wanasoma na Esther, Joyce na Dorcas, njooni kwa picha tafadhali. Baada ya hiyo picha ni familia ya Mwalimu Jacob na familia yake. Mwalimu Jacob and your family ninyi mugushoka. So kindly get ready. You are coming in immediately after these school children. Wapangwe vizuri. Some of you can even squat in front there so that you can all fit in there. Ningeomba hata walimu wa hiyo shule kama wako nasi wajiunge na hao watoto. Walimu pia waje pale tafadhali. Kama walimu wako pia wapige picha pale na wanafunzi. And I think that's okay. Thank you, thank you. Thank you. Lekebishe huru leo. Lekebishe huru leo organizer. Lekebishe huru. All right. Baada ya hiyo picha ni Mwalimu Jacob and his family. Baada ya Mwalimu Jacob ni Frederick. Kuna Fred, Paul, Fred, Dan, Joshua, Mark, Frederick, Fred, Paul, ndio watafuata Jacob and his family. So wale ni Jacob and his family. Na organizer ni orari ya time mono please. Lekei adwa shomage kinyogwe mako mefagete please tuonokie mathaa. Thank you. Urabisheo. Baada ya hiyo picha kuna picha ya Frederick, Fred Paul, Fred Dan, Johanna, Mark, Fred, Jacob, Johanna. Bishio diamenyo Rehana, damedhomo Rehana. John wale nimesoma. Tafadhali wale nimesoma kina Frederick. Baada ya hiyo ni Ibrahim's family. Ibrahim and his family. Haya, piga hiyo picha. Haya, piga hiyo. Baada ya hiyo picha ni Ibrahim and family. Na Ibrahim uogerogamete una family yaku. Mara hii picha ikiisha na nyinyi muingie tafadhali. Ibrahim and family ingieni tafadhali. Ibrahim and family mutafuatwa na all the grandchildren. All the grandchildren wa askofu nyinyi ndio mnakuja. All the grandchildren tafadhali. All the grandchildren simameni. Wale wote ambao wamekuja kumzika grandfather simameni tafadhali. All the grandchildren tafadhali karibieni. Watoto wote ambao wamekuja kumzika grandfather yao simameni tafadhali. Yes, na kuna ingine ya great grandchildren. Kwa hivyo great grandchildren watoto wenu wasikuje manake kuna picha yao. Eyo ni Ibrahim na family yake na ni Adhira. Leo ni grandchildren. Watoto wote all the grandchildren. Oh, hii huleo. Ndo na idananyi na waedhara. Hii niguo. Aya, thank you. Oh, niyo family Ibrahim. Aya, thank you. Aya, ukai grandchildren. All the grandchildren to askofu karibieni. Tudawaya neshiana shiao. That is the great grandchildren.
watoto wa grandchildren, wale watoto wote wafupi waje mbele, wengine waende nyuma, wafupi wote waje mbele. It's like we are going to move this tent a bit. Songesheni kidogo itupe nafasi upande huo. Songesheni kidogo itupe nafasi upande huo. Okay, let's go. Yeah, I think that's okay. Yeah, so that we can have more people coming down there. I think that's okay. Hawa wote ni wale ambao askofu mkuu ametuachia kama vijukuu. Aha, na ni vizuri. Cameraman, tunaenda mbio. Wale watoto ambao wamezaliwa na wale ambao wanapigwa picha sasa, great grandchildren, ndio sasa picha yao inafuata. Great grandchildren, kujeni. Watoto wa wale ambao wanaondoka sasa ni picha yao. The great grandchildren ndio wale. Baada ya hiyo picha ya great grandchildren ni upendo and family. Upendo and family, tafadhali karibieni. Upendo and family, karibieni. Alright, piga hiyo picha. Upendo uko wapi tafadhali? Upendo and family. Tafadhali upendo and family, karibieni. Baada ya upendo ni Wajiro wake Abu na familia yake. Wajiro wake Abu na familia yake. Upendo tafadhali tuingie kwa picha. Wajiro wake Abu na familia yake. Na baada ya Wajiro wake Abu na familia yake ni Murang'a, Masharia and family. Kwa Grace niguo bisho yandikitwo. Murang'a, Masharia and family. Kwa Grace. Oh, ni family ya maito Grace nio megushoka. No riu ni upendo and family. Baada ya hiyo ni Wajiro wake Abu na family yake. Cameraman, thank you. Muriahure bisha. Wajiro wake Abu, please, na family yaku. Wajiro wake Abu na family yake. Na tuiga Wajiro wake Abu ni uria wa family ino. Gutigakorwo kwina Wajiro ungi ukumite ke Abu. Yes, good. Bisha ni njegeo. Baada ya hiyo ni bisha ya family ya maito Girethi. All the extended family ya maito Girethi, please yokai. Mugereha hari hatire mundu urahurwo. Inye muregete gutonya bisha-ini. Family othe ya maito Girethi, please. Andu aria maimite Murang'a kuria mzee Joel oimite, wale watu wote wametoka Murang'a. Kule mzee Joel alitoka, tafadhali ni nyinyi next. Wale watu wote wametoka Murang'a, pahali ambapo mzee Joel alikuwa anaishi, njooni tafadhali, kuna picha yenu. Andu amuherega ucio mutioke, na andu aria maimite Murang'a mwena ucio. Andu othe a Murang'a moimirere tugukorwo twina quorum, uguo no mbica iyo tukuhura. Twetereire ungi umwe kuma Murang'a. No umwe wiho, hura mbica iyo. Mbica iyo ingi ni ya Murang'a family mwena wa maito Mariamu. Wale watu wametoka Murang'a upande wa mama yetu Mariam. Andu akumada kaine ni wega ni matuhonokeria mahinda. Mbica iyo ingi, brothers and sisters a maito Mariamu. Brothers and sisters a maito Mariamu okai. Brothers and sisters to Mama Mariam. Ona kazi nishi yake akorwo ciekua okai nyothe. Ari othe related na maito Mariamu, please okai na ihenya. Na thutha wa mbica iyo ni family ya First Archbishop na niwe mzee Samuel and family. Family ya Archbishop wito wa mbere na kenewe mzee Samuel, ninyi muracoka mbica ino ya family ya Mariam.
Leo ne family yothe ya Mariamu, mundu wothe wetainwo na maito Mariamu, please yokai na mwihike. Nekwenda kuria family ya the first Archbishop Samuel, please yokai murugamage haha. Bica ino ekehera muingire tuhonokie mahinda. Ni hindi twi nuthu ya bica iria nyandikiirwo, uguo mwihikei. Family ya first Archbishop ukai murugame haha, ninyi muratonya thutha wa bica ino. Liwa ya maroka ndiramenya kana Mariamu ni akwanyu kana ni akwanyu. Yokai nyuothe gaico koro. Family yothe ya Mariamu ni nyemwe bica-ini yokai mukeingiraga hau. Tutigwo haha na family ya first Archbishop Samuel. Murugame haha nigetha aya makehera na inyuĩ muingire. Thengio muno. Aya heherai family ya Samueli. Family ya Samueli heherai hanini. Hanini tu oguo. Bica mihurei iyo ni family yothe ya Mariamu. Mariamu nona andu anyu mokite guku thĩ yothe ni undu wa kurugama nawe. Thank you. Family yothe ya first Archbishop Samuel, rutonyai bica-ini. Family yothe ya first Archbishop. Na thutha wanyu turumirirwo ni second Archbishop, family ya mzee kana Archbishop Shadrack ukai. Family ya Shadrack ukai haha inyuothe. Family ya mzee Shadrack ukai murugame haha please. Family yothe ya mzee Shadrack ni inyuĩ muracoka. Ukai murugame haha. Acio ndona ta tukumareka tondu na matirenda guka. Family ya mzee Shadrack ukai mwena uyu. Ukai mwena family ya Shadrack. Nere kire tonyai bica-ini. Bica ĩrĩa rĩu ĩrahũrwo nĩ ya family ya mzee Shadrack. Na thutha wa family ĩyo nĩ family ya mzee Zabuloni. Zabulon's family ukai murugame haha mweterere please. Family ya mzee Zabuloni ukai. Family yothe ya mzee Zabuloni ukai twina bica yanyu. Na ĩkũrũmĩrĩrwo nĩ family ya Danieli wa Kenare. Family ya Danieli wa Kenare mwĩharagĩrĩrie. No rĩu nĩ family ya mzee Zabuloni nĩyo ĩ haha. Nĩo metereire kũingĩra bica-ini family ya mzee Zabuloni. Mwĩbangei haha. Na family ya Danieli wa Kenare please nĩ mũngĩrũgamĩte tondũ inyuĩ mũracoka. Ĩno nĩ hũre family ya mzee Zabuloni tonyai bica-ini. Thank you. Rĩu nĩ hĩndĩ ũkĩmenya kĩhumo gĩa kanitha ũyũ na mũthingi wa kanitha ũyũ tondũ rĩu nĩguo rĩu kũrathiĩ. Family ya Danieli wa Kenare rũgamai haha kando. Kana mũrũgame harĩa Hemze. Rũgamai harĩa Hemze. Family ya Danieli wa Kenare mũrũgame harĩa mzee arĩ. Na inyuĩ mũrarũmĩrĩrwo nĩ family ya Juthufu. Family ya mzee Yusuf nĩwe ĩrarũmĩrĩra family ĩrĩa. Bica ĩyo nĩyo ĩrahũrwo rĩu ĩno. Cameraman. Thank you. Bica yanyu nĩ njega. Family ya mzee Danieli wa Kenare ingĩrai. Na family ya mzee Juthufu mũrũgame. Family ya mzee Juthufu rũgamai. Family ya mzee Juthufu ndiramuona. Na family ya mzee Juthufu ĩrarũmĩrĩrwo ni vijana na wasichana wenye wamekuwa wakifanya kazi na mzee kwa mzee Sara wa Uplands, Tabitha, Rokaga, Simeon, Johanna, Daniel, Rudia, Sarah, Simeon, Ann, ona mũndũ ũngĩ ũretwo etc. Nimesema baada ya hiyo picha ni familia ya mzee Yusufu. Familia ya mzee Yusufu please. Thank you. Picha yanyu nĩ njega. Thank you. Familia ya mzee Yusufu. Familia ya mzee Yusufu. Ukai mũikĩrĩte bica-inĩ mũrĩ acerere family ya mzee Yusufu. Thank you. Thank you. Twana tũnini tũke mbere. Hiyo ni familia ya mzee Yusufu. Baada ya hiyo picha ni vijana na wasichana wenye wamekuwa wakifanya kazi kwa mzee
na ndio Sara wa Uplands, Tabitha, Rukanga, Simeon, Johanna, Daniel, Rudia, Sera, Simeon, Ann, hata etc. akuje apigwe hiyo picha. Aya, asante. Picha ya mzee Yusufu na familia yake imeisha. Wale wote ambao wamekuwa kufanya kazi pale kwa mzee, njooni tafadhali. Wale wamekuwa kufanya kazi pale kwa mzee waje, na wanafuatwa na athuri ya kigogona. Athuri ya kigogona ni nyinyi muracoka bica-inĩ please. Bica yake ni athuri ya kigogona ria makoretwo magitungata na askofu. Ukai bica-inĩ please. Ukai bica-inĩ atongoria itu. Athuri ya kigogona ria makoretwo magitungata na ndungata ya Ngai. Ukai ungeigua guo turorete kurikia bica. Acio marahurwo ni aria ngwitite. Very good. Aya, hura bica iyo. Kiga iyo. Thutha wa bica iyo ni athuri a kigogona marumirwo ni athuri a kanitha. Baada ya athuri a kigogona ni athuri a kanitha. Nĩ watongoria kanitha witũ nĩ makoretwo magĩtungata na askofu. Mwĩbangai wega tondũ mũtirĩ aingĩ, hatikagĩa mũndũ wĩ thutha wa ũrĩa ũngĩ. Tondũ mũtirĩ aingĩ, spread out well nĩgetha mbica ĩyo yonekane wega. Thank you. Thutha wa mbica ĩyo nĩ athuri a kanitha, ũguo athuri a kanitha nao meharĩrie tafadhali. Athuri a kanitha matanaingĩra, nĩ ngwenda gũtĩithia atumia a athuri acio marehera. Atumia a athuri a atongoria a kigongona ũkai. Atumia akwa mũthuri waku nĩ wa gĩthĩnjĩro ũka. Atumia arĩa othe athuri acio maraikara thĩ ũkai. Rĩngĩ nĩ tũtiga atumia aitũ na thutha na ti wega. Ndĩrenda gũtĩithia atumia othe a athuri a kigongona ũkai. Atumia acio othe, tondu atumia acio mangĩga kũharĩria athuri acio wega, gũtirĩ ũtungata mwega ũngĩthiĩ na mbere. Kei atumia acio tũmateithie ũmũthĩ. Ũkai atumia acio athuri a kigongona ũkai. Nĩ gũtarĩ kana nĩ nitarona wega kana nĩ kĩ mataroimĩra? Kai matarĩ kuo? Thank you. Kei tũteithia maitũ acio tondũ nĩo matungatagĩra atungatĩri aitũ. Aya tũmetaga atungatĩri a atungatĩri, tondũ nĩo matũmaga mũtungatĩri onwo e mũtheru, nĩo matũmaga mũtungatĩri onwo e na riri. Nĩ ũndũ ũcio nĩ andũ a bata mũno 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 mũno, nĩ a maitũ a kigongona onao, tondũ matarĩ ho kigongona ti kĩrĩku. Nona nginya nĩ marũgagĩrĩra maitũ mariamu hau. Thank you mũno. Thutha wao nĩo tũkũhũra athuri a kanitha, na rĩu tũgĩthiĩte ũguo nĩ wega. Thank you. Thank you, thank you mũno. Thank you, mbica yanyu nĩ hũre. Ũkai athuri a kanitha. Aya, karibuni, karibuni. Na nĩ muoka nginya na bendera. Ni kuonania nĩ inyuĩ arũgamĩrĩria wĩra ũcio. Aya, mbica ĩyo nĩ njega. Mbica ĩyo nĩ njega. Thank you. Thutha wa mbica ĩyo turenda kũhũra anake othe na airĩtu a kanitha. Vijana wote wa kanisa, anake na airĩtu a kanitha othe ũkai. All the youth, this is your time now to take a photo with the late bishop. Anake othe na airĩtu ũkai. Vijana wote na wasichana wa kanisa njooni tafadhali.
Vijana wote na wasichana wa kanisa njooni tafadhali. We. Na mutire murarika. Na no muroka. Ni wega kumumenyithia aria mutari akurino. Ayo othe murona haha matire na athuri na matire na atumia mwathani arogocwo. Na tondu muga turi akurotanira aya ti arotere. Uguo no muone mohiki maria me mbere itu ni maigana. Twina mohiki maiki muno na guku mbere. Roro ni ruo ruru rwa kanitha kuonania kanitha uyu ndurathira. Ruru rutari njao ni kuhuka ruhukaga. Roro rutirahuka. Nikio ndoiga moimire othe nigetha monekane. This is a very beautiful photograph. Aya na ngathathara ukiamoyaga clip tondu akona mbica imwe matiraiganira. Aya no woire ga clip ukiandikaga to be continued. Thank you so much. Thank you very much. Thank you muno. Nitukwenda kuhura Jacob o Danieli na wale watu wote wametoka kule upande wa Mulembe County tafadhali. Daniel na wale watu wote wameleta Daniel kutoka kule upande wa na marafiki wengine wote wa Daniel tafadhali njooni. Manake Daniel alipopigwa hatukuwa tumeanza kuita marafiki. Kwa hivyo Daniel na marafiki zake na hata familia yake ya kutoka kule upande wa Mulembe. Hii ndio picha yenu tafadhali. Hii ni picha ya Daniel na watu wa Mulembe. Niki wamenya wi mucerere ugu. Wera ni watigirwo ndi rohokire. Haya, hiyo ni familia ya ndugu yetu pamoja na wale wa marafiki zake wote wako pale na ni vizuri. Ningetaka kuomba familia ya Joshua Wanuni, familia ya Joshua Wanuni, please ukai muhurwo bisha. Familia ya Joshua Wanuni and family. Mara ya kwanza Joshua Wanuni and family. Ndiramenyithio brothers and sisters ama itumariamu matina koro moimire kuhurwo bisha tafadhali. Family ya maitumariamu brothers and sisters ukai tukurikia na bisha yanyu. Ogwa ukai na ihenya. Ino ni family ya Joshua Wanuni. All right. Aya, cameraman, let's go. Brothers and family sisters. Brothers and sisters, ya maitumariamu please ukai. Brothers and sisters, ya maitumariamu ukai. Negwihoya muno tondu mbica itithiraga na ni cianjia guthie riu igiciaranaga nja ya rekodi yakwa. Munjitikirie riu itigaciarane gukira hau tondu riu mbica ici ithiaga igiciaranaga ni igathi igiciaranaga ni iciaranaga muno mbica ciatua guciarana. Acio ni aria maciaranirwo na maitu Mariamu.
na ndamenyithio ithe na nyina wa Mariamu matigwo hau nigetha mahurwo mbica na Mariamu. Thengio. Na Joyce wa Uplands na Mware Sara, Joyce wa Uplands nyina agithaiga na Mware gu ate muke muhurwo mbica ona inywe. Iyo ni request ya maito Mariamu. Hura mbica iyo. Esther ndaroneka. Oh, Sara ndamuona. Thengio. Thengio muno maito. Thengio maito. Ngira hau Joyce. Kule na kama rekire irima. Ishimwe ti necessary. Kwa je irima ne kuwa. Ni komite yako. Ona komite. Ana mete yo hamwe. Komite. Iyo tena kwa je irima moke. Yana na to isi. Tokwenda kuria na gitio kinene. Oh, sore Jacob. Jacob, Nimokire. Are there any leaders with us? County leaders, political leaders in a bus. Thengio gutire. Oh, ini oyo. Reke tuhuri oyo woka. Okay, Adhonia Jacob. Adhonia Jacob. Jacob wa muthe. Adhonia Jacob wa muthe mwiharirie. Aya ni atongoria itu, rekei mahurwo mbica. Hawa ni viongozi wetu, wamefanya vizuri kuja kuwa nasi. Asanteni. Nimeona heri niwape hata nanyi picha moja. Muone kwamba hata wale sasa hawatapata nafasi ya kuongea. At least watatoka na picha. Thank you muno. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Na among them nuona ginya twina kulino ito hau. We. Una jeni wake harora kulinire. Yoka Ngai ni mwega atia. Ona Rose tuketwekia guo. Uci etagwo Rose ararugama gite kia woman rep guku Nakuru County. Thengio akorino tutirathaka riu. Uri etagwo Peter Moisiraeli ararugama onake kuria Kinangovu. Yokai ndeithio guo ndimumenye inyuothe. Thengio muno atongoria itu. Ihinda ni rigukinya tumumenye wega. God bless you so much. Thengio mheshimiwa Jane Kihara. Adhonia Jacob wa muthe please. Adhonia Jacob wa muthe sare muno Jacob tutikunutite. Adhonia kumatina hurwo na mwitikire no twike mbica itu ya muico. Ino twike itu ya muico. Mundu tahuritwo riu etikire please. Mbica ici itithiraga tore agumire. Aya ni Adhoni a Jacob wa muthe. Ni wacio. Na ni thank you. Tobe tugude kigoco. Oya ndio matire hela kigoco. Alisega. Niko tora ya keyboard. Una profession, sasa na keyboard hala igiri kwaje. Aya, thank you. Nigwenda kuria na gitio riu maitu ehere nigetha acokio haria. Hameo nayo icokio haria. Ndenda gwita anake aria moima haha na airitu a kanitha uyu othe moke. All the youth a kanitha uyu ukai riu. Ukai haha na moke na drama na turingaringa. Na aria mainithagia moke mehariirie. Turenda kuina kigoco kiega riu. Tondu ithuĩ tuinaga muno hindi ino ya mathiko tondu ni tuwi kuria muthe athiete. Ni tuwi undu umwe kuri ate kou kwina rwimbo runene muno rwa kugoca Jehova. Twakinya ihinda ritu ria kugoca Ngai, tugoce wega ndagika citu njega itari interrupted. Nikio ndoiga muke ha mututongorie na kigoco tondu inyui muririkane twaringa iria itune airetu nio megutongoretie kigoco. Nikio ndauga njamba ici njithe cietikirio na sisi wengine goja we niki tuli andu a mubango. Ndirenda kuria na ithuothe tutinoka kuinirwo aya moka gututongoria. Rugamai ithuothe riu tugoce Ngai uria uturaga muoyo
nĩ mweke witũ mwega wa kũinĩra Ngai. Maũndũ marĩa mangĩ mothe tũgwĩka nĩ maitũ, no ũndũ ũyũ tuoka gwĩka noguo wa Ngai, tondũ tuoka kũinĩra Ngai rĩu. Nĩ Ngai rĩu tuoka kũinĩra nĩgetha tũmũgoce. Marĩa mangĩ mothe tũreka nĩ maitũ, no nĩ tũkwenda kũinĩra Ngai igongona-inĩ rĩrĩ, na tũmwambararie tondũ nĩ agĩrĩire kũgocwo tondũ nĩwe Ngai. Kũngĩaga gĩtũmi kĩngĩ o gĩothe gĩa gũtũma ũgoce, ũkĩra ũgoce tondũ Ngai nĩwe Ngai. Na ihinda rĩrĩ nĩrĩo ritũ rĩega rĩa gwĩka ũguo. Mwathani arogocwo.
1, 2, 1, 2. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you so much. Asanteni sana. Nine nyende tena kena ile tu muno. Rĩrĩa ndarĩ mwanake na mũirĩtu hĩndĩ ĩyo tuma andũ ethĩ na Joshua wa kũrĩa gwaka mũndũ tuma anake ithuĩ gĩkeno gitũ gĩkũiganagĩra ona twatambũrwo na mũtambũrĩre ũcio. Na kwa vile sasa vijana walikuwa hawapewi nafasi ya kuhubiri, wazee ndio wanahubiri. Kwa hivyo vijana wakipata nafasi kama hiyo wanasikia kwamba wamehusishwa na jambo hilo, linawatia moyo na wana, it gives them that sense of belonging. Hata Askofu Isaac tulikuwa vijana wakati mmoja, na lile ndilo jambo lililokuwa linadhihirisha uwepo wetu katika sherehe yoyote kama hii. Tukienda kwa harusi, vijana wakiitwa, tunaonekana kweli hakika tumefika. Sasa tutaingia kwa mazungumzo, na ningeomba kwa heshima kubwa wale ambao tafadhali tutawapa nafasi ya kunena. Nitawapa kila mtu dakika zake 2. Ukiona nimesimama unajua dakika zako 2 zimeisha, ili turuhusu watu wengi iwezekanavyo kama tulivyopewa hapa tuwape nafasi ya kusema jambo. Basi kwa niaba ya familia tunaanza na Upendo kutoka kule upande wa Molo. Upendo kutoka kule upande wa Molo, na atafuatwa na Mzee Johana wa Kamodo. Huyo atanenea tu pale pale, nitampelekea kipasa sauti, lakini kwa sasa tumruhusu Bwana Upendo kutoka kule upande wa Molo anene jambo moja kwa niaba ya jamii. Karibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nimeitwa Upendo. Jina langu ni Joseph Mwaura wa Karaja. Na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Thank you. Thank you. Aliyelala hapa ni binamu yangu. Huyo komete aha ni watata. Mimi niliingia kwa familia hii mwaka wa 58. Nikatoka kwetu nikaja kwa mzee baba ya Joel, nikalelewa mahali pale tangu hapo mpaka sasa. Kwa hivyo nikiongea juu ya huyu mzee tunafahamiana na tunaelewana. Huyu mzee ni mzee wa kipekee tangu utoto wake. Maana tangu hapo tumeishi na yeye akiwa kwa mama yake mdogo, nami nikiwa kwa shangazi yangu. Na mwisho nikawa familia hiyo. Maana niko vile nilivyo kwa sababu ya huyu mzee. Amekuwa ni zaidi ya ndugu yangu, amekuwa karibu na mimi, na amekuwa ni mzee ambaye ana mawaidha ya hali ya juu. Mimi wakati nilitaka kupotoka, aliniita akaniambia, Mwaura, karibia mimi hapa. Nikwambia ya kwamba wewe ni lazima ujue baada ya maisha haya kuna uzima. Wakati hata alikuwa bado hajafungwa kilemba. Na mimi ndio nilitangulia kufungwa kilemba kwa AK mbele yake. Kwa hivyo mkiniona mimi ni production ya AK. Kabla yeye hajafungwa kilemba nilitangulia, lakini sikukaa sana. Nikatoka, lakini aliniambia hata kama hutafunga kilemba ujue ya kwamba kuna uzima wa milele na kuna mauti. Basi nami nikamkubali Bwana, na tangu hapo tukawa marafiki. Wakati tulioa mimi na yeye, tulipewa nyumba na baba mzazi ambaye ni baba yake na mjomba wangu. Ikawa ni nyumba iko na room 3. Katikati ni sitting, na mwisho ana bedroom yake na familia yake, na mimi bedroom yangu na familia yake. Kwa hivyo nikiongea juu yake, ni mzee tunaelewana. Wake zetu hawajaketi siku moja kuharana, matili maharana. Na huyu mzee, mimi nilikuwa nikifanya biashara, kazi ya serikali. Nilikuwa nikifanya kazi na serikali ya barabara, na yeye alikuwa ni mwana biashara. Akaniambia kazi ya kuajiriwa haitakusaidia, njoo nikuonyeshe kazi. Kwa hivyo mimi ni mfanyi biashara, ni kwa ajili ya yeye. Sisi kama familia tukiwa
tunataka kuongea. Bila huyu mzee hatuwezi ongea. Mzee huyu alitaka amani. Ni afadhali umunyang'anye kuliko akunyang'anye wewe. Mambo yote tukiongea anasema tumuachie Mungu. Ya Kisidi anasema tumuachie, hakuwa muongeaji sana, lakini ukisikia amesema tumuachie Mungu, hata kama una sehemu yake, hata kama una deni yake amekuachia. Kwa hivyo tunapoongea hapa, huyu ni shujaa wa imani. Alitunza mwenendo wake, alitunza sisi kama familia, na alikuwa na upendo mwingi. Juzi nilikuwa mdhaifu kidogo wa mwili, hata hakuniarifu, aniletea familia yake yote. Tena hakuniambia, waliingia jioni. Nastukia tu watu wameingia, nikifungua simu tu moja, yeye na watoto wote wamekuja mahali pale. Kwa hivyo huyu ninapoongea juu yake, kitu ambaye hakutaka mzaha naye ni mambo ya Mungu. Afadhali angetumia mali yake yote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na mali yake na mali ya kanisa haikuwa na mpaka. Kwa hivyo huyu mzee mahali ambaye ametuacha kama sisi familia, ametuunganisha. Mimi na watoto hawa ametuunganisha. Na wakati baba yetu alipumzika, alituita mimi, akamuita ndugu yetu aliye mkubwa Ibrahimu, na yeye akatuambia sasa nyinyi nimewaacha, na tukawa chini ya uangalizi wa mzee wetu Ibrahimu. Lakini hata kama Ibrahimu alikuwa na mambo kwake, hata kama mimi niko na mambo kwangu, bila huyu mzee haingewezekana. Kwa hivyo sitaki kusema mengi juu yake. Kila mmoja anajua vile wanaguzana. Ikiwa umemkaribia huyu mzee, wewe mwenyewe unajua vile umeendeshana na yeye. Kwa hivyo tunapoongea hapa, ni shujaa wa imani. Alikuwa ni mzingi wa familia yetu. Alikuwa ni kipatanisho na wa kuunganisha familia hii yetu. Kwa hivyo sisi tuwaomba tu, mtuombee kile ambacho alituachia, tuzingatie. Maana alizingatia upendo, alizingatia umoja, na alizingatia kumheshimu mwingine. Umtangulize mwingine, afadhali mtangulize mwingine abaki nyuma. Kwa hivyo sisi tuomba tu, mtuombee ili upendo huo ametuacha, mshikamano huo tukae nao. Maana hatuwezi, lakini Mungu anaweza hiyo. Kwa hivyo sitaenda sana, kwa sababu kila mmoja anamjua huyu mzee, na vile mmeguzana unamjua kivyako. Bwana wabariki. Asante. Asante. Nimetoka Moro kama vile mmesikia. Moro ni kubwa. Moro wapi? Town. Mimi ni mfanyabiashara nakaa town. Wadaro mimi nakaa hapo town. Asante. Unajua mimi nimezaliwa pale Meshada. Karibu. Thank you. Ni mzee Johana. Mzee Johana alikuwa gutwariria. Thutha wa mzee Johana ni Mr. Macharia on behalf of Maito Girethi's family. Mzee Macharia akae tayari. Dadi ni wewe ho karibu. Haleluya. Haleluya. Murere nyothe. Ona ndi mwega. Ine kugatha Ngai tondu wa kukinya ihinda-ini riri. Tondu anyonire ndi muthuri uru uguo na akihonokia, na ndiraga andu ndi muhonoku. Ndiraga andu ni Ngai kunjiguira tha. Tondu ungikorwo mbara-ini na indo ciene ndungigatha na indo ciene. Tingiacoka hau. Uri gathaga Ngai ni undu wa gukuruta mbara-ini njuru. Kusa Mungu kwa sababu ya kukutoa kwenye vita mbaya. Uguo kwenda kwaria uhoro wa muthuri uyu. Anataka kuongea kuhusu yule mzee. Tuikarite nake matuku maingi. Huyu mzee wameishi na yeye siku nyingi katika kanisani. Ona hinde nguthi kwaria, hata wakati anaenda kuongea no ndiraigua kieha, basi anahuzunika tondu tutire twakararania, kwa sababu hawajawahi kubishana.
na tutiri undu tweka no ngirakagia uria ungi na hakuna jambo ambalo tunafanya ya kukasirisha mwingine. Tungeranie ni tuthie githomo kuna gutiri wa gukararia, tukiambiana tuende masomo mahali fulani hakuna wa kubishana, gutukire njira-ini thaa itari njega twerana tukuhoya toro, yani ikifika mahali kwe usiku tunasema tutaomba mahali pa kulala, na hakuna mwingine anaambia mwenzake wacha tuende. Ogwo ni mundu ruite bara njega witi, kwa hivyo ni mtu ambapo amepigana vita nzuri ya imani kusaidia ndogoro-ini ciao na kusaidia watu katika roho zao, na kabo mutu na ni heri umunyaganye lakini yeye asikunyaganye. Ogwo kurario ri, kwa hivyo ambavyo neno tunanenewa ndiri undu ingiombirira, hakuna jambo yeye ataongeza. Nindirokite guku, yeye alikuwa amekuja mahali hapa ndia ndokire nitwaririe, na wakati alikuja waliongea, ajirire ke kurathime, alimwambia wacha nikubariki. Niki kana mudamu ne ya, kuna kitu ambapo nilikuwa nikimpa, akijira ko ndathimira kio, akaniambia nitakubariki. kwa hiyo gikiburia riu ndathimire na ni njokire, sasa utanibariki na mimi ndio nilikuja. Niahoire aliomba Ngai akimteithia na Mungu akamsaidia. Nataka kusema ndikuga ni ndorero, si kusema ati nimepotelewa, ati uria tukuiga ni tuorero, kama vile watu wanasema tumepotelewa. Ngai ti muici, Mungu sio muici, sababu sisi ni shamba la Mungu. Hivyo amefanya imetosha. Hata wakati yeye alikuwa akilemewa, alisikia akiwa na shida moyoni, sababu yeye anampenda na yeye anampenda, hata watoto wangu hata watoto wake tumependana kwa jamii wote. Sitapitisha hapo umenyete kile kwenye madiko na Ivasha ni mundu ruite bara, ni mtu ambapo amepigana vita, no kile arageragia kwira andu, lakini jambo alijaribu kuambia watu giai na uiguano, muwe kuwa pamoja na kuelewana, giai na uiguano, nyinyi nyote muwe na kuelewana. Ona kanitha iguana gai, hata kanisa natuambia tuelewane sisi wote. Ogwo ni twatigirwo kirumu gia kuroto tore tuiguanite. Kwa hivyo tuko na laana ya kuambiwa tudumu tukielewana. Hata pitisha hapo. Jetagwo Johana, majina ni Johana. Tulikarete nake matuko mai. Thank you. Naye miaka mingi. Tamuda agiciarwo ri kama Musa akizaliwa. 1 2 hata kina mali kwa asante wajakosana. Thank you. Tumpigie mzee makofi mazuri tafadhali. Ikiwa mzee Johana anaweza kutumia wakati wake dakika zake 2 bila kupitisha, sijui kwa nini wengine basi iwe hatutatumia muda wetu vizuri. Leo ndĩrenda mũndũ gwĩtwo mzee Macharia handũ-inĩ ha Athoni a mwena wa maitũ Grace, na nĩ ngwĩhoya tafadhali mwĩtĩkĩre tũtiga translate nĩ tũkũra ihinda inene mũno tũrĩkarimanĩrwo mũhunjia. Kĩhunjio no kĩo tũngĩenda mũndũ wothe aigue, mũndũ ũngĩ wothe okwaria aigue ndekũhota kwaria Gĩthweri nĩ tũkũiganĩra, no mũhunjia tũkwenda kũigua ithuothe. Please ndamũthaitha nĩ ũndũ wa mathaa. Mzee Macharia, na baada ya mzee Macharia tutakuwa na mwingine ambaye ni Stanley Mochiri kwa niaba ya familia dada yetu Mariam. Karibu. Ukaha mbere ni ũndũ wa kamera. Ngai mwega na hĩndĩ ciothe nderwo ngerie handũ hatata Grace maciaranĩirwo na mũthee baba, na Grace nĩwe warĩ thutha wa mũthee wakwa. Ngĩaria makĩria mũno mũthuri ũyũ kuma rĩrĩa okire gwitũ mĩaka mĩthiangu, tũtirĩ twarakara nĩwe na ndarĩ atũtiganĩria, na ona thutha wa tata kũhurũka ndarĩ akorwo atarĩ na ithuĩ mahinda-inĩ mothe. Ngũhoya bamĩrĩ wendo ũcio mũronetio mũikare naguo na mũikare mwendete maũndũ marĩa baba wanyu arendete, tondũ baba wanyu ona thutha wa kũgĩa mũtumia wa kerĩ, mũtumia ũcio nake nĩ onirio wendo wa kwenda andũ a gwitũ Mũrang'a wa bamĩrĩ ya Grace, tondũ ona tũkĩte gũkũ tũkĩmwĩta tata
akoragwo na gĩkeno kĩingĩ biũ, onake agatũnyita na tũkeigua twĩ mũciĩ. Ngũmũria na gĩtĩo mũikare na wendo ũcio na mũikare mũhete andũ gĩtĩo, ona ithuĩ enyewe mũheane gĩtĩo nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngũkinyia hau no njuge maingĩ tondũ ndĩraigua Wangaro agĩtwĩra mũndũ ndakarie mũno, no marĩa mothe tũraria nĩ marakorwo marĩtio nĩ acio angĩ me hau kabere. Thank you so much. Tumpigie mzee Macharia makofi mazuri. Asante. Sasa tumsikia mzee Stanley kutoka upande wa kina mama yetu Mariam. Karibu. Baada yake tutakuwa na Bwana Mwiruri kutoka Murang'a kwa niaba ya upande wa mzee Joel. Kwa hivyo Mwiruri, kaa tayari. Karibu. Ujiwe to Stanley nie na kumwe Mwathani agocwo. Nie ndiye njitagwo Stanley kumanda kaine na ngenda kwaria ithe wa Kĩnyua, tondũ ithe wa Kĩnyua na niĩ twĩtĩtwo mũndũ ũmwe, ũguo no anjĩtire baba. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kũgweta kana ingĩgua rĩ, mũthuri ũyũ ũkomete haha rĩ, indo ciake nĩ tũrĩte nyingĩ mũno na tũtirĩ thiĩ nake, na tũraigua tũiganĩire thĩinĩ wake na gũtirĩ ũndũ ũngĩtuma thutha. Ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kuongerera, nĩ njugagia thĩinĩ wa ciana ici iratigirwo nĩ baba irũgamĩrĩre nyina wao kũringana na ũrĩa wendi wake ũraikaraga. Ũndũ ũcio ũngĩ njugaga niĩ hakwa niĩ mwene ngoiga atĩrĩrĩ, ciugo iria ciarĩtio nĩ mũciari wa mũndũ rĩ, ndũkanacicoke gũcicokera kana ũcikie na nja, tondũ ũcio no kĩrathimo kĩrĩa gĩ gĩaku, na arũmĩrĩra nginyo ciake Ngai no arĩkũrathimaga, na tondũ ciĩ na mathaa maingĩ mũrathimwo. Wow. Thank you so much. Tumpigie makofi mazuri pia yeye tafadhali. Ningeomba sasa kabla hatujamsikia mzee Mwiruri kutoka upande wa Murang'a. Ndio kinyire hawa. Okay. Kiarie. Thank you. Amen. Amaritwa ni James Mwiruri wa Kiguna. Ero jarie uhoro igie muthe. Niĩ kwaria maũndũ matatũ tu. Wa mbere jaria unini witũ kũrĩa tũreretwo. Kuma 1952 hĩndĩ ĩyo mbara yoka nĩguo mũtigaire mokire kwa baba. Moka twaikarire twĩ hamwe na tũgĩkũra tũkĩrithagio o hamwe. Tũtirĩ twaharana nake ona tũtirĩ twahĩtania. Tũthiangĩte ũguo twacokire tũkĩũranwo thutha wa kũrĩkia gĩthomo na twakũrĩkia gĩthomo tondũ gĩthomo tũthomete ũndũ ũmwe. Agĩũka na gũkũ. Oka na gũkũ nĩ aikari matukũ maingĩ tũtonanĩte nake na tũracoka tũronana nake gũkũ Nairobi, na agĩkĩnjathĩrĩra ũrĩa ingĩmuona na ũrĩa tũngĩikarania. Nĩ twacokire tũgĩikaranga ngĩcoka ngĩmũkora na ngĩkĩmuona. Thutha wa kwarangia nĩ akĩnjĩrire akĩnjĩra Mwiruri ũikaraga atĩa? Ngĩmwĩra niĩ rĩ ndacokire mũgũnda nĩkuo ndathiire kũrĩma. Akĩnjĩra ũka na gũkũ wonie ũrĩa ũkũgũra twea ũrĩithie kana wĩke ũrĩithia. Niĩ kũringana na wendi wake ndiahotire tondũ na kũrĩa mũciĩ ũrĩa ndaikarĩte, no ndamwĩrire akenjikare oro kũu na nĩ njiganĩire. Rĩu thutha ũcio ndũiga ngwaria maũndũ matatũ. He maũndũ merĩ, ũndũ ũngĩ naguo aranjĩraga tũikare tũtĩanĩte na twendaine, tondũ ararĩ mũndũ wa kũnyitithania andũ, gũcokanĩrĩria na ndikuona ta hihi no Ngai nĩ egũtũrehera ũngĩ wa gũtũnyitithania toguo aratũnyitithanĩtie. Ũcio ũngĩ nĩ njuge atĩrĩrĩ, ithuĩ twatigwo ciana ciake na ithuĩ twĩtĩkĩre, tondũ ũcio nĩ wendi wa Ngai, atĩ ũguo nĩguo kũhana na ũguo nĩguo gũtariĩ, nĩgetha tũhonie ironda cia ngoro na nĩgetha tuĩke gũtũra wega. Mwathani agocwo. Thank you. Nimeona tumesikia watu wengi sana wakitunenea,
Na kwa sababu nilisema jambo moja, najua kule binguni ambako mzee ameenda, kitu kimoja cha hakika ni kwamba kuna wimbo. Negwenda gwita ariũ na arĩ a ithe witũ a kanitha wa Gathoreki. Ũkai. Okwano mohako twakua. Ũkai andũ a Gathoreki please, mũine rwĩmbo rũmwe. Na nĩ rĩa mbere akorwo gũtirĩ no sawa. Itũra rĩtire andũ a kanitha wa Catholic. Ũkai. Rĩa mbere ona inyuĩ nĩ mũkuona nĩ twamahe marega. Ũkai inyuothe andũ a kanitha wa Catholic. Kai mheshimiwa wathamire. Ũkai inyuothe andũ a kanitha wa Catholic. Na mũndũ ndakae gũkana kanitha wao. Na tũtiramwĩta tũmuoheire by the way twĩ busy. Tũramwĩta mũine rwĩmbo. Very good. Nona ndamera tũtiramoheire mba ũrĩa maumĩra. Na maitũ aranjĩra atĩ kĩremba ti mĩigua atĩ nĩ egũthecwo mũtwe. Aya, tuimbieni tafadhali wimbo mmoja tafadhali. Ninyi na Njogu. Next go ya deitora. Kwaje itora ni wega. Wapigieni makofi mazuri wana Katoliki. Nyinyi ni wenzetu na tunawapenda. Na kore gituoka kwanyu mutituheaga mwathani arogoco. Ningetaka kualika yule atakaye nena kwa niaba ya majirani, naye ni Mam Beatrice. Mam Beatrice ndiye atakaye nena kwa niaba ya majirani, na baada yake wa Kevin kana wa Kevin uria wi hakuhi. Akona wa Kevin wi hakuhi okiambiririe kama ni Mam Beatrice, manake wale wawili ndio watanena kwa niaba ya majirani. Wa Beatrice wekuo? Mam Beatrice. Oh, ni maitoyo wa kanitha. Oh, okay. Na wa Kevin
nake akuhiririe na yatanena machache. Asante, karibu. Mureganywa thini wa mwathani murega ringi ni wega ni tondu wa Ngai witu nitugucokia ngatho muthenya umuthi tukanite nigetha tumagarie baba witu na ngeria horo wake hanini nitwamenyanire ihinda iraya na muthee witu ni atukenagia tondu ni wega uria ugwite na akamuonia njira ona uria wagite hinya ni amwikiraga hinya na nĩngenaga nĩ kiugo kĩmwe aragia baba witũ atwĩraga atĩrĩrĩ ona kũrĩ thĩna Ngai witũ ena hinya na ũndũ ũcio nĩ njiguaga ũkĩngenia tondũ nĩ atwĩkĩraga hinya wa gũthiĩ rũgendo rũrĩa twambĩrĩirie na nĩ tũkenaga na ketuge nĩ baba witũ na nĩ njirani witũ mwega na nĩ tũmwendete na nĩ tũkuga hurũke ũhoro nĩ tũkenaga mũno nĩ ũndũ wake endete athuri akenda atumia akenda iretu akenda anake andu othe ni ake na ni amendete na itukenagio muno niwe ni uhoro ucio tondu ni tutwaranaga wega hamwe nake na jirani wakwa ucio ndiramenya haria ari na tutigukeria maraya tondu ihinda riri no ithiangu na Ngai witũ atũrathime na twĩke wega. Ucio niwe wa Kevin. Karibu. Amaretwo makwa njĩtagwo Paulo Mwangi kana ithe wa Kevin na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa njugende wa itũra rĩrĩ na njocogire tũtikarie maũndũ maingĩ no ndũngĩkĩaga kuga ũrĩa mũragĩtainio nake itũra mũthuri ũyũ ararĩ mwega mũno nĩ tondũ hena andũ tũraragia nao IK makauga onao matiũĩ kana hihi no kũgĩa ũngĩ ta ũcio mũthuri ũyũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kũngĩragĩire ũndũ ndarathitũkanagia kana nĩ kwa mũndũ ũtarĩ mũkũrinũ arakoragwo kuo ararĩ na wendo mũnene mũno hamwe na mũtumia wake kwenda andũ a itũra rĩrĩ ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai ekĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩruta Ngai mahĩtia rĩ tũkuga nĩ wega tondũ nĩ aramũhete mĩaka ya kĩĩranĩro na akamũkĩrĩria namba cici koguo ararĩ mũndũ mwega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ona andũ a itũra nĩ moĩ ciugo ici ndĩraria nĩ ciama mũthuri ũyũ ndangĩraũkorire bara gũtige na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũndũ ena ngari ona kwĩ ndoro ndangĩtua nĩ arakũmenya ndũkahake ngari ndoro no ũyũ arakwĩraga ikĩra rĩu ingĩra kuga atĩrĩrĩ mũini wa rwĩmbo nĩ arauga atĩrĩrĩ wenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke no andũ aingĩ handũ ha kwĩnyihia tondũ nĩ mũndũ mũnene nĩ gwĩtũgĩrio tũgagĩria ndikwenda kwaria mũno kuga Ngai amũrathime na mwĩke wega mũno nĩ tondũ wa gũka kumagaria bishop witũ na nĩ wega ona arĩa me haha atongoria makinye ikinya rĩu Ngai amũrathime. Thengio ikaro hau wa Kevin. Andũ othe itũra rĩrĩ ũkai mũine rwĩmbo. Andũ othe itũra rĩrĩ ũkai mũine rwĩmbo. Twerwo ũrĩa mũranyitanagĩra mũrĩ andũ a itũra rekei rĩu tuone. Kai andũ a itũra rĩrĩ gũtaramakania wĩ wa kanitha ũrĩkũ. Na ngwĩhoya na gĩtĩo kĩnene huo rwĩmbo lusitongolio na mkulino. Yes, lutongolio na mundu. Ukai nyuothe andũ a itũra rĩrĩ. Eni. Ukai andũ a itũra rĩrĩ nyuothe. Rwĩmbo rũmwe rwega. Yeah.
Hallelujah. Asante. Thank you, mudo wa keyboard. Tupigie wale makofi mazuri majirani. Dirigeta guthie kundu ngona andu aitura mena wendo munene uguo. Na wameimba vizuri. Yule mama ameongoza mpaka unasikia ule wimbo unatoka ndani ya moyo. Kwa hivyo sio jambo la kujifanya. Hakika hata mimi nilikuwa ndani ya roho nikawapatia wimbo. Ndomuga kwa mundu ya roho-ini uri ari thioma. How do you roho-ini ngimahe rwimbo? Na ni muona uria maina wega andu acio nginya ukaigua kweri Ngai ni agocwo nio. And I think that is very nice. Thank you very much indeed. Ningetaka kwa niaba ya wale wote ambao wanafanya kazi na watoto wa jamii hii tumwalike Jacob Muiruri. Jacob Muiruri, kuna wale wote ambao wamekuja kwa niaba yako. Ningetaka utambulishe tu mmoja wa wale ambao nani atakayenena kwa niaba ya wale wote ambao wanafanya kazi nao. Mmoja tu aseme jambo, manake naona ni wengi, ili tuweze kuokoa wakati. Tafadhali kwa hisani. Haya, wale wanafanya kazi check 1 2. Haya, wale wanafanya kazi na jambo pale kwa Ministry of Interior. Ministry of Interior Government, kujeni tafadhali, kujeni. Ministry of Interior, Johnny. And from the Department of Migration, tafadhali. From the Department of Immigration, vile vile waje. Na vile vile National Police Service. National Police Service, wale wanafanya naye pale kwa National Police Service. Vile vile waje tafadhali. Haya. Sasa tungeomba tu kwa jinsi ambavyo muda ulivyo, tumeheshimika sana kuwa nanyi, lakini tungeomba mmoja wenu anene kwa niaba ya wale wengine wote. Tutakabidhi Jacob wa nafasi hiyo ya kujua ni nani ambaye atanena kwa niaba ya wale wengine. Karibuni. Praise God. My name is Jacob na nawakaribisha nyote. Hii ni timu ambayo tunafanya nao Ministry of Interior, na tamkabidhi mmoja wao anene. Mheshimiwa. Kanisa, familia mwenda zake, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mwadhani ya gosho, poleni sana kwa familia. Wacha nichukue hii fursa nitoe rambirambi zangu na familia yangu, hata kama yangu bado iko kwa magoti, hata tu niseme pole. Na uzuri tumepewa nafasi, nimesikia wamesema hapa nikimulika vizuri nitatoka poa, ama niaje? Hapana. So nataka nilete pole zetu kama Ministry of Interior, State Department of Immigration. Tunafanya na Jacob. Jacob ni colleague wetu, namshukuru, amekuwa akiniombea. Niko na safari nyingine itakuja baadaye na ananiambia kajikaze. So nataka, najua familia yenu itabaki na nguvu na familia yenu itabaki ikiwa na taa nyingine. Hata kama baba amelala, ninajua wewe ndio utakuwa taa, na tunakutakia laheri kama State Department, tunakuombea sana. Ya pili, nataka tu nichukue fursa pia kuwashukuru community. Nimeona mko na umoja mwingine mzuri sana. Mkikuwa na umoja kama hii na nitoke vizuri, itakuwa umoja mwingine sherehe nyingine, ama ni aje? So asanteni sana, Mungu anawabariki. Na mbona mnakaa kama mko na wimbo? Okay, thank you so much. Asante. Sio, tupigeni makofi mazuri tafadhali. Asanteni sana. Tunaenzi kuona kwamba hata watoto wa mzee wenyewe wamejitengenezea urafiki, kuonyesha pia wamemuiga mzee, kwa sababu mzee alikuwa mwingi wa marafiki, na naona jinsi hiyo mmefanya vile vile. Kwa niaba ya wale watu wametoka kule Kericho ambako ndugu yetu Daniel anaishi, tutamuuliza Reverend Dirango naye akuje
asalimiane kwa niaba ya wale watu wote wa kutoka kule upande wa Kericho, na kama wamekuja na majani chai watatugawia, kwa sababu Kericho tunajua mambo ya Ken Gold upande ule. Karibu mzee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. God is good and all the time. Naitwa Reverend Derangu Daniel, nimeokoka. Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Na hudumu na kanisa la Kenya Assemblies of God kule Kericho, ambapo tunakaa na Daniel. Tumezoea kumuita Mwoko. Bwana Yesu asifiwe. Pia kwanza kabisa ningependa kuleta pole zangu pamoja na za familia yangu, na pia pole za bishop wetu John Kanyare ambaye alinituma na pole, hangeweza kufika. Kuna mkutano ambao wako na ni rafiki sana ya Daniel, na akaniambia niweze kufikisha pole zangu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ningeleta pole za watu wote wafanyabiashara wa Kericho, kwa sababu pia mimi ni mfanyabiashara mahali pale, na tumeishi na Daniel miaka mingi sana. Tulijuana na yeye mwaka wa 2001. Kwa hivyo hiyo ni miaka 24 ambayo tumejuana, not even 24, 25. Na tumekuwa marafiki kwa muda mrefu, na natumai watu ambao wametoka Kericho ni wengi sana. Simsimame tu mahali ambapo mko. Watu ambao wametoka Kericho, tafadhali tusimame mahali ambapo tuko. Hii jamii ni jamii ambao ni wapenda watu na ni watu wa amani. Na najua kuna wengine ambao wanaogopa kusimama. Kwa hivyo tumekuja tukiwa timu kubwa, tushike ndugu yetu mkono, tumwambie tuko pamoja na jamii yake. Mama, Mungu akubariki sana, akupe faraja. Sisi sio wageni kwa hii boma, tumetembea na mzee amekuwa akitubariki sana. Tumekuja kwa boma ya mzee mara mingi, mama ametukaribisha wakati mwingi, na hata mwaka jana mwezi wa 11 tulikuwa tumekuja mahali hapa kwa mzee, na nia yetu ilikuwa ni kuja kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tulikuja tukapata mama akiwa na marafiki zake. Najua kuna wamama walikuwa hapa ambao walitupikia, tukashiba sana, na wazee ambao walitukaribisha, na tukasikia tuko pale pazuri, na tukaenda mahali ambapo kwa nyumba ya mzee, na akatuombea sana. Na nakumbuka nikiambia marafiki zangu, hatutaombewa kama tumesimama, tunataka tuombewe kama tumepiga magoti. Na kumbe hatukujua mzee anatuombea maombi ya mwisho. Kwa hivyo hata sisi tumepotewa na baba ambaye amekuwa msaada kwetu sana na wakutushauri, lakini tunasema kama vile mzee amesema ya kwamba Mungu sio mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Amevuna mahali ambapo panastahili, na amevuna kwa shamba yake. Kwa hivyo sisi ni kusema tu asante kwa Mungu, na hata sisi tunaomba hata Mungu akitufikisha hiyo miaka 84 tutashukuru na tutamwambia Mungu ni asante. Kwa hivyo watoto wa mzee na mama ambao wamewachwa, tuzidi kukaa na umoja, kwa sababu ninajua hii familia ni familia ambao ni ya umoja. Tuzidishe huo umoja na upendo ambao tumekuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Simbarikiwe sana. Thank you. 1 2 mutingihura makofi tamwirite mutingera. Ningetaka kuchukua nafasi hii nikaribishe watoto wa Destiny Premier Academy. Wale ndio watoto ambao wanasoma shule moja na watoto wetu. Wale wadogo walikuwa hapa, Esther Wanjiru, Dorcas Wanjiru na Joyce Wanjiru. Watoto wa dada yetu Mariam. Okay, Destiny. Watoto wa Destiny njooni hapa muimbe wimbo mmoja. Na pia kama kuna mmoja wenu ambaye aweza akasema kitu kidogo ni sawa, tutamruhusu kwa niaba ya wale wasichana wadogo. Na tungeomba wale wasichana wetu wajiunge na wenzao. If they are able, let them come and join their colleagues here. Kindly facing this way. Look at me. Here, facing this way. Come behind me. Where mutiregwa? Behind me here, facing this way. The cameras are on that side. Thank you. Bwana asifiwe. Praise God. Asanteni. Hii naitwa Mwalimu Miano wa shule ya Destiny Premier Academy. Nilijuana na familia hii ya Bishop Joel 5 years ago.
na wakati tulijuana, mimi mwenyewe nilienda kwake na nikakaribishwa na akanipea msichana wake wa kwanza Esther. After miaka miwili akaniongezea mwingine Joyce, na tena niko na mwingine hapa. Kwa hivyo Dorcas na Joyce na Esther, naweza sema mimi ni mwalimu wa familia nikiwa na walimu wenzangu. Si mnaona niko naye? Thank you. Kwa hivyo wale wengine wote wamekaa kama yeye, na waomba mtuletee watoto wenu. Niseme hivi kwa kifupi, wakati tulijuana na mzee Bishop, jambo la kwanza niliona mzee mwenye huruma na mzee utakia watu mazuri. He is a man who loved God and loved education. Alikuwa ananiuliza vile watoto wake wanaelekea, na kuongea ukweli, hawa watoto wameendelea vizuri sana sababu ya vile mzee amekuwa akifuatilia. Jambo la pili, sababu nimejuana na yeye kwa hiyo miaka 5, nilikuwa namwambia, Daddy, kila wakati uwe unatukumbuka kwa maombi. Ndamwiraga aikarage akihoyagira shukuru ya Destiny, na oguo tuikarete haha, ninataka kuhakikisha ya kwamba sababu Bishop wako na malaika mbinguni aendelee kutuombea. So tuko hapa kufariji na familia, na tuko tu na wimbo mmoja, na waomba sasa tuipe ili tushirikiane na familia. Farewell, farewell, farewell. Farewell, farewell, farewell. We shall meet you once again. We shall meet you once again. Baba Esther, farewell. Baba Dorcas, farewell. We shall meet you once again. We shall meet you once again. By the mercies of the Lord, by the mercies of the Lord, we shall meet you once again. We shall meet you once again. Farewell, farewell, farewell. Farewell, farewell, farewell. We shall meet you once again. We shall meet you once again. By Joyce, farewell. Baba Joyce, farewell. We shall meet you once again. We shall meet you once again. By the glory of the Lord, by the glory of the Lord, we shall meet you once again. We shall meet you once again. We shall meet you once again. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mali
Thank you. Thank you, thank you. Thank you. Aya, asante. Ini kigaka. 1 2. Oh, thank you. Tuwapigie wale watoto makofi mazuri tafadhali. Sasa ile ndio njia ya kukuonyesha kwamba watoto hawasomei hizi shule zinaitwa polling station. Kama ni wale watoto wa polling station kule tulisomea na kina Mheshimiwa Jane Kihara, wangeanza pale waseme twaingia uwanja, na wakimaliza wanasema twaondoka uwanja, twaondoka cha. Sasa wale wanakuja tu wametembea, wakimaliza mwalimu anawaonyesha twende, wanaondoka. Ndio tofauti ya polling station na schools. Allow me at this particular time and moment, ningetaka kuuliza wachungaji wote tulio nao tafadhali. Wachungaji wote tulio nao isipokuwa wale wa kanisa letu la mzee, ningewaomba wasimame tafadhali. Atugateri othe aria twi nao apart from atugateri a kanitha wa mzee, diramuona wega, njooni hapa mbele tafadhali, kwa sababu mkiwa kule hamuonekani vizuri. Ni vizuri kuona kwamba watu hawa wameshikania vizuri na makanisa mengine, na ni vizuri kuheshimisha wachungaji hawa, manake hawa ndio wanatumikia watoto wa mzee wale ambao walitoka katika kanisa letu la AK. Goko nikuo mathire. Uguo ni wega kumetikiria. Haya. Akibishop Gathuo kawe goko. Ndigo kuonete mutongoria. Na naona hawa vizuri na wengine wanaendelea wakitokea. Wow, thank you very much indeed. Ningeomba tu mniruhusu kwa heshima kubwa, kwa sababu nikiwapa kila mmoja wenu kipasa sauti, itakuwa tu kwamba sasa basi tutachukua muda mrefu kuwatambua. Moja tikirie tu twaririo ni Archbishop Eri, Archbishop Gathuo na Archbishop wa kanitha wa Independent. Wakitusalimia wengine turidhike tu na tukubali, kwa sababu watafanya hivyo kwa niaba yetu. Kwa heshima kuu tafadhali. Thank you, sir. Askofu. Asante. Atongoria othe AK Israel, baba na mami kanitha ucio, na atongoria githirikari tutongoretio ni mũmbunge wa Naivasha constituency Jane Kihara, minister wa migunda wa Nakuru County John Kihagi, na arĩa angĩ othe, aciari akwa ende na ciana citũ. Reke inde mugeithie inyuothe na ngeithio ndo Mwathani mwaciamũkĩra Ngai amũrathime. Amen. Njĩtagwo Bishop George Mwadime. Nĩ mwakirici wa diocese ya Naivasha, o ũndũ ũmwe na Naroko. Tũkĩte kũheana pole citũ kũrĩ baba witũ Joel, mũthuri ũrĩa nĩ mũrata wakwa mũno makĩria. Nĩ ngũririkana arandũmagĩra ayuthi yake mũciĩ gwakwa matongoretio nĩ Joshua na Thimioni na arĩa angĩ, na ngona magegania manene mũno. Koguo nĩ ndatigwo nĩ mũrata mwega mũno, na ararĩ ciugo igĩrĩ irarĩ thĩinĩ wake. Number 1, ararĩ mũthuri ũtarĩ na ciugo nyingĩ. Number 2, na ũngai mũingĩ mũno, atĩ ona ũkĩaria nake nĩ ũgũcema ciugo, Ngai ndakamwarĩria ũrumo. Koguo nĩ mũthuri wathi wa goro mũno, na tũkũhoya Ngai amũteithie na amũhe ũhurũko mwega, na akinya matu-inĩ ndagatinde akĩgweta bishop arĩa atiga, areke twambe tũtungate. Wa mũico AK Israeli ndĩmwĩhoe ũndũ ũmwe, nĩ mũrĩ riri mũthaka mũno, ona matu-inĩ nĩ wonekanaga. Tũria igwatanĩro ĩyo na mũtikanacenjie mũtaratara na mĩĩkĩre ya maũndũ wa AK Israeli. Mwĩna ihinda rĩritũ mũno kwambĩrĩria ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ mwatigwo nĩ mũtongoria wa AK Israeli na hatirĩ ũngĩ. Rĩu mũgũthiĩ mahoya-inĩ nĩgetha mũhoe Ngai mũtarĩ na itherũ, kinya Ngai onanie ndogo njerũ, kũgĩe na mũtabania ũngĩ na mũtongoria.
tukigakinya December. And may God bless you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Thank you. Thank you. Thank you, Bishop. Ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa wendo wa Jesu Kristo nĩ mwageithĩka. Thengio mũno. Niĩ njĩtagwo Paul Gathu wa Kĩmani, gwitũ nĩ Eldoret, na nĩ tũkuga atĩ tũtikuga nguga ũrĩa baba witũ uga atĩ Ngai ndarutagwo mahĩtia, no kanitha ũyũ nĩ kanitha wa aciari aitũ, na ũguo na twĩ kũnene no nginya tũgoka. Andũ aya othe me haha o ta ũguo mũndũ ũgwĩtwo mũhunjia Reverend wa Ndaruga, tũngĩtua kũruta rũgano kũrĩ aingĩ me haha maciarirwo kanitha ũyũ, makarerwo kanitha ũyũ, na wale angĩ magatindĩkana na magatwarithania hamwe na aciari aitũ kĩgongona kĩrĩa tũhunjagia. Ũguo nĩ ingiuga nĩ wega gwĩtĩkia atĩ Ngai arĩ o hamwe na inyuĩ, na kwĩna rũciũ rwega nĩ ũndũ wĩra ũrĩa Ngai arutĩte nĩ wake, na ũrĩa wĩ thutha no wake, na kwa niaba ya atungatĩri ake tuge atĩrĩrĩ, nĩ wega kũgĩa na mwĩhoko atĩ ũrĩa Ngai aramũtiragĩra noguo ekũmũtirĩrĩra, na noguo ekũmũmenyerera, na noguo ekũmũrĩithia, na gutire handũ ona hamwe hekwenyenya. Ngai aromũrathima. Niĩ nyumĩte hunjagia na kanitha wa Israel Assemblies of God, na nĩ mũkĩũĩ ũyũ nĩguo kanitha wa mababa maitũ. Ngai aromũrathima na mwende. Thank you. Mũtanathiĩ nĩ ũndũ wa ciothe matanaria, ngwenda Sami nene atongorie ibungo igĩrĩ cia rwĩmbo, at least mũkĩine rwĩmbo rũmwe mũiguĩkane ona inyuĩ mwĩna kahamoni ka mũthemba. Jehova ndiye irekanĩro thĩinĩ wa ngoro ya Iburahĩmu, agĩciĩtĩra mĩtwa ya ma. Nĩ atuirwo gĩtina kĩhinya na gĩtingĩanyanyaka. Hĩndĩ kĩrũmbu gĩakirwo na ũgĩ gĩkĩrũgamio igũrũ wa ihiga, nĩ mũtũmwo wa Jehova akĩrwo aikũrũke Misiri akaingie ciĩranĩro cia ithe Iburahĩmu. Wa Jehova akĩruta andũ othe kuo makinya njĩra-inĩ magĩka ũũru, magĩthengio ithe Iburahĩmu. Na mĩtwa-inĩ ya mamĩtheru makĩgio magaire kanĩro matungatagĩre mũhianano. Gũikara mehokekete ta Iburahĩmu ũrĩa watuirwo ithe wa thĩ yothe, tondũ we nĩegaĩire Jehova. Ciarĩrĩire Ngai wa ndũrĩrĩ, Samuelia ciarwa agĩthaitha Jehova. Thank you. Tuwapigieni wachungaji wetu makofi mazuri tafadhali. Makofi mazuri kwa wachungaji wetu. Asante, tumeshukuru, tumewatambua nyote. Asanteni kwa kuja na kuja kwa wingi. Bwana wabariki. Sara wa Ibrahimu ukahaha. Ka Sara wa Ibrahimu Samu agĩcenga ũikarire ha. Ukana haha mbere. Tago Sami arap gĩcenga. Yes. Negera andũ aya erĩ microphone. Bas. Rĩu ndĩrenda tũtongorio kĩgoco gĩa kũhũrĩrwo keyboard ĩrĩa gĩtagwo kĩgoco round 2. Tondũ tuma na round 1 of drums. Rĩu kĩgoco round 2 will be of keyboard. Duwe microphone hiyo.
na njoke njurie ithuothe turugame mundu kwenda kumira oimire haha mbere twike kigoco round 2 nigetha riu twiharirie kuigua atongoria a ngathi icio ingi tondu nao ni tukumahe kanya metikire kwihariria ukai hau jamu umirai na guku nja mundu kwenda kugoca wega mundu utari no kombo wa muthemba wothe umirai tugoce yes nigetha tuinire mwathani tondu niwe mutugi Okai inyuothe Eyoria na thayo Yendaria mathe Otheni kiara-ini Yaukama mbararia Yahanira na nene Yenandu ana mundu Ukani kwetereire Oya kirereria Imeyuria na thayo Yendaria mathe Iwari mutumumu Etagwa Batimaya Jesu akituka Jesu jigwirara Ukani kwetereire Yo, imeyuria na thayo Inoria mathe Neria kwaga thayo Inara na mirimo Itunyitane moko Okia tuwe thayo Ukani ngwetereire Iyo kirererio Imeyuria na thayo Inoria mathe Gai ngoro
Yeah.
We, maiki gwe mwarori aku. Okay. Hey, thank you, Mono keyboardist. Thank you, keyboardist. Ndireikarire haha gatagate kao na muceri na mumo ni mwitikiri. Yete rukungu. Ona he muiritu wa nginya na ndira ya kirato na niguo ĩ sharp. No ndakiuga to ni mwathani tukugocaga tikuhingwo mwathani arogoca. Kweli. Bas, riu ndenda kwihoya na gitio kinene. Brother Jacob Gacheru. Tunataka kuhodha. Sorry, kwa Kiswahili tunataka kuhosa. Ndunimwona ni twatigirwo maitũ Mariamu na ithuĩ mũhothi ũrĩa tũhothaga tondũ tũrathire handũ hangĩ twahotha pastor arakũnja ciothe na karatathi marathi gũtaranĩra na mũtumia wake mbere na ndiĩ na thĩna na ũhoro ũcio tondũ kwao nĩguo gwĩkagwo ithuĩ gũkũ iria tũkũhotha nĩ cia gũteithia family tondũ tũgomanĩte ũguo tũgomanĩte ta arata a family ĩno tũngĩhota narĩ tũteithie maitũ Mariamu tũmũtigĩre narĩ cukari wa mweri ũmwe kana mũtu wa mweri ũmwe ũndũ ũcio Mheshimiwa Njeri Kĩhara ndũngĩkorwo wĩna haro ona hanini nĩ kũkuatha tamaka wewe wa mwanya andũ tawe tĩingĩ thank you mwathani akũrathime brother nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrenda ushers mũharĩrie wega please. We want to give our offerings. Ndĩrenda kũheana indo citũ. Neta Jacob Gacheru mena Dr. Kerie. Nĩgetha maharĩrie ũhoro ũcio wega handũ-inĩ ha committee. Ndĩrenda kuona indo iria tũrahothera andũ arĩa maroya mũhothi witũ. Na tũrĩthiaga kuoya mũhothi ũyũ. Keyboardist korwo no ũnjĩtĩkĩrie tu o hanini. Tondũ nĩ twakũhe kanya watũhũrĩra wega hĩndĩ ya kĩgoco nĩ hĩndĩ ya mĩario reke Njeri ndĩrenda kuga tondũ nĩ twakinya ihinda rĩa kũhotha ningetaka kusema kwa sababu tumefika wakati wa matoleo na nimesema sadaka ambayo tunaenda kutoa ni ya kusaidia familia. Imenakiliwa katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7 na aya yake 12. Uwatende wenzako jinsi ambavyo ungetaka wakutende. Do unto others what you would have them do unto you. Kama ni wewe ungekuwa na jambo kama hili siku ya leo, najua ungependa tutoe sadaka na tutoe kwa moyo mkunjufu na tutoe kwa upendo. Na kwa vile tunafanya vile tungetaka nasi tutendewe, ningekuomba kwa heshima ndukae gwitua ati we ndũkũhotha uthondeke kwaga kuhotha gwaku tarĩ mũnyaka wĩnaguo. Hĩndĩ twatonyete kĩama kĩmwe gĩtagwo kĩa welfare. And while we were in that welfare group, nĩ kũrĩ andũ manegenaga atĩ o matirĩ ma benefit kuma matonya thĩinĩ wa kĩama kĩa welfare. Na hĩndĩ ĩrĩa manegenaga mũndũ akauga atĩ we ndarĩ ateithio nĩ welfare ĩyo rĩ, ngĩrũgama ngĩmoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũrũarĩrwo, mũndũ ũrĩa ũngĩenda mũndũ wake arũare, tondũ nĩho welfare yũkagĩra oe guoko gũtirĩ woire. Ngĩmoria mũndũ ũngĩenda gũkuĩrwo, akuĩrwo nĩ mũndũ wa hakuhĩ nĩguo welfare mũteithie, nĩ oe guoko hatirĩ woire. Ngĩmera gĩtigei ũrimũ. Acio mateithĩtio nĩ welfare ti mũnyaka menaguo, tondũ kabandũ aku othe makorwo mena ũgima wa mwĩrĩ, kabandũ aku othe makorwo mena ũgima wa mwĩrĩ na makorwo me muoyo, wage gũteithio nĩ welfare no we ũteithie mũndũ ũcio, tondũ maũndũ macio makoraga andũ na gũtirĩ wendaga gũkorwo nĩmo. Family ĩno ti kwenda mangĩrendire gũtigwo nĩ Archbishop no nĩ athiĩte nĩ ahurũkĩte. Ndaria ũhoro ũcio nĩgetha ndũgathondeke tondũ kũrĩ andũ angĩ methondekaga ta magwĩra. Mũtigathondeke no arega kĩhorete. 1 2 1 2 1 2 1 2
Tuma o roho-inĩ ũmwe brother. Nĩ tondũ wanjĩtia karĩa kega wane karĩa koru. Nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Nĩ wĩhia waku mũnene ma. Yes. Sawa. Check on. Na tondu andu aria matari akũrinũ mathiaga kugaga atĩ he handũ hakinyaga akũrinũ makĩaria, ũgacenjerio microphone, ũgatunywo ĩrĩa kwaragia, ũkarehe ĩrĩa ĩrakira. Ũcio ti ũndũire wa gĩthomo gitũ Mwathani arogocwo. No kaũndũ kahapenio ũguo, it's an eventuality. Kwaragia ũguo ngĩenda kũrora kana andũ arĩa tũreta ushers nĩ marũgamĩte wega nĩgetha tũhothe mũhothi witũ, na ndakwĩra we ti mũnyaka wĩnaguo atĩ Ngai ndanoka kwanyu rita rĩrĩa arokire kwĩ family ya Bishop, ũguo ndũgathondeke nĩ mũnyaka wĩnaguo. Rekei tũrute mũhothi witũ tũteithĩrĩrie family ĩno tondũ nĩ matigĩtwo nĩ ũmwe wao na ti mũnyaka menaguo nĩ gũtigwo. We nĩwe wĩna mũnyaka, ndũrĩ mũndũ wanyu mũtigĩte. O kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo kĩhothaga hau ũkaĩkĩra kĩrĩa kĩakuhĩ nawe. Wale angalia kama wale wako upande huu hau he kĩondo, harĩa he kĩngĩ andũ arĩa me mwena ũcio, na icio ingĩ nĩ ndona ibangĩtwo wega nĩ Dr. Kelly. Kwa niaba ya wale ambao pesa zao ziko kwenye simu, unasimia siku hizi wasema kama simu yako, kama uko na pesa zako kwenye rununu, kama pesa zako ziko kwenye rununu, nambari ya simu tunayotumia ndio hii. Yes. Haya, sawa sawa. I propose tuweke tu kwa the same treasurer. Nilikuwa natumia chukulia pesa. That is Jacob. Mwenye anataka kutoa sadaka yake na M-Pesa, kindly pick your phone. Uende kwa M-Pesa, you do send money 0720 911263 0720 911 263. Jokereria gatatu nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa kwenda kũhotha na thimũ. Namba ya kũhothera nĩ 0720 911 263. Gũkũrehera Jacob. Ona ndĩranjia na Jacob ũrenge 0720 911 263. I think the rest ndĩratua ũguo mũkirĩte nĩ kuga mwĩkĩraga thimũ M-Pesa-inĩ, ũhorerio ũcio nĩ wa mbia tũitiendaga inegene. We have strategized haha hena mũndũ wĩna kĩondo haha, ũguo andũ acio me hau no mokire makĩrehaga indo ciao hau. Haha hena kĩondo kĩngĩ haha, andũ aya me hau, andũ arĩa me haha no moke haha. Harĩa hena kĩondo kĩngĩ, na harĩa hena kĩondo kĩngĩ, na hena kĩondo kĩngĩ. So we have enough kwa kũhothera. Tafadhali ũkirai mũhothe. Thank you doctor. Na jambo lingine ni kwamba kama labda ungetaka change, ndogathi kwĩrutĩra change Mwathani arogocwo. Tondũ mũmenyera tuge kanitha-inĩ ũmũthĩ tũtirĩ kanitha-inĩ, aca ũcio ũrũgamĩte kĩondo-inĩ kĩu unaweza kumwambia kama ungetaka change, atakutolea change na atakupatia the right amount. Tafadhali tusimame tuanze kutoa. Tafadhali. Mweterire rwĩmbo tũtiraina ũkirai mũhothe. Twamenyire rwĩmbo rũkoragwo rwĩ distractor. Nĩgetha ũhane tarĩ we ũkũinaga gũkĩra arĩa angĩ nĩkĩo ũtanahotha. Hothai nĩ ihinda rĩa mũhothi rĩu. Yes. Nona andũ arĩa othe me mwena ũrĩa nĩ marega na mũhothi tondũ aca ũrĩa ndarĩ busy harĩa. O kĩrĩa ũrĩhotha ĩtĩkĩra kũhotha. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũhotha, na ndamwĩra nĩ hĩndĩ ya kĩhunjio gĩa ciĩko. Andũ mendaga kĩhunjio tu kĩrĩa gĩa ciugo, rĩu nĩ gĩa ciĩko. Ĩka andũ acio tondũ nĩguo we nawe ũngĩenda gwĩkwo. Korwo nĩ kwanyu kwĩna mathiko, ũũ nĩguo ũngĩenda twĩke, ũngĩenda tũmũhothere, rĩu ũkĩra ũhothe acio tũrahothera. Hata wale wako kule kando kuna chondo kingine pale nje. Ukira. Na waikara thĩ ũkoria your neighbor, we nĩ wahotha kana watu nĩ wagwĩra. Ũkirai mũkĩhothaga. Akori na itũ inyuothe marega na mũhothi mwahotha na M-Pesa. Sorry, mwahotha na M-Pesa, thank you. Thank you, mwahotha na M-Pesa. Nĩ ihinda rĩa mũhothi andũ metĩkĩra kũhotha. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩka arĩa angĩ ũrĩa tũngĩenda gwĩkwo. Ũcio nĩguo ũrutani wa Jesu Kristo.
guteithanagia riria mundu ena undu ta ucio noguo niguo ũrutani wa Jesu Kristo ũtariĩ. Oni ũguo thengio, ndirakena nĩ acio maroimĩra, thengio mũno. Ona niĩ nĩndahotha, mũtikoige ndahotha kanua gatheri. Rwĩmbo tũinaga ndũkahothe kanua gatheri. Thengio. Wathiĩ atĩa? We tuoe kĩrĩa gĩtarahotherwo thaa ici ũtware hau. Ndũtware harĩa he mbici. Aca ndĩranjigua, nduoe kĩondo ũtware harĩa marũgamĩte. Na no wega kũmenya gĩa thikũ. Nĩ kũiyũra kĩaiyũra. Mwathi kuonoria. Ndagĩkĩaga o rĩmwe. Wenda kũmenya kana mathi kuonoria kana gĩathi gũkindĩrwo. Thank you so much. Ine nginya atumia acio na nĩ akũrũma maraiga biũ. Ndingĩaga kũhotha ona niĩ akorwo nĩ family ĩrahotherwo. Thank you very much. All right, thank you. Rĩu ciondo icio ciothe nĩ irehwo. Aca arĩa no maroka. Harĩa andũ maroka matangĩkorwo mathi gũikara thĩ. Tondũ mũndũ wa gũthi gũikara thĩ na wa kũhotha maroka ũndũ ũmwe. Makinyĩrie kĩondo nĩguo mahothange. Harĩa he kĩondo kĩna Aca kana kĩondo kĩu. Kana kĩondo kĩu gĩtikariganĩre na kũu Nyunju-rĩ. Ũkarĩu nakĩo. Thengio. Ũrĩa ũkwenda cenji, tugire ahoe cenji kwĩ Aca. Ũcio ũrũgamĩte hau arĩ. Nĩ ũkũheo cenji. Thank you so much. Aya, rehei hahe ndagĩtarĩ. Nĩcokanĩrĩrio ciothe. Ciĩkĩrwo handũ hamwe wega. Ona wende Deborah Paul rehe mwena ũyũ. Wow, thank you so much. Thank you mũno. Wamwĩra andũ aya marĩkie ũguo maracokanĩrĩria. Ndona nyina Nyaga ũkawitanĩrio gĩthomo gĩa kĩrĩma-inĩ. Na nĩ harĩ mbica mwahũithia hau. Nyina Nyaga rĩa mbere. Nyina Nyaga gĩthomo gĩa kĩrĩma-inĩ gĩa kerĩ. Abai mũnorie ciothe. Andũ arĩa mekũheanĩte ciondo Kristo tũtirakĩmũmenya. Aya. Ona uma witũ. Okay. Umwenani harĩa andũ marenda kũhotha. All right, thank you. Wamwĩra tũrĩkĩrĩrie kaũndũ kau. Mũtumia ũyũ etagwo nyina wa Nyaga. Atongoragia gĩthomo gĩa atumia gĩtagwo gĩthomo gĩa kĩrĩma-inĩ. Ndona arĩ wega tondũ gĩthomo kĩu nĩ gĩa atumia othe arĩa mohaga iremba. Angĩgĩtanĩra ona gũkũ ti ũru. Tondũ nakuo nĩ thiaga ngona andũ ma atumia mandĩkĩte AK Israel. Karibu nyina Nyaga ndagĩka ĩmwe. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kangĩregagia na gaka. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtagwo Ruth wa Timothy, witũ nĩ Naikuru, na Jesũ na niĩ twĩ ndũgũ. Nderwo nyanĩrĩre gĩthomo na nĩkĩo ngwanĩrĩra. Gĩthomo kĩu gĩtagwo gĩa kĩrĩma-inĩ tondũ tũthiaga kĩrĩma-inĩ kũhoya. Tũraraga ũtukũ mũgima tũkahoya Ngai. Na rĩu nĩtũrabatara mahoya maingĩ tondũ twerekeire maũndũ-inĩ marĩa matũnyariraga. No nĩ atĩ ndarũgama ndĩmwĩre tũgathiĩ Gĩtare mweri-inĩ wa kenda tarĩki 14 nĩ kiumia gĩa kerĩ
na nikuo tugacamania koguo Ngai akĩmũhotithia nĩ ngwatanĩro ĩrĩa Ngai aragia ũhoro wayo. Mwathani amũrathime. Amen. No ino kogeire ithe wa Nyaga. Thank you muno. No cio nĩ sister ya governor Kimemia. Yes. Yes. Thank you nyina Nyaga. Haigua ndagũteithia. Rĩu ndĩrenda gwĩtĩkĩria mũrũthi witũ Jacob Gacheru oke atũthomere rũgano. Nĩ ũrathoma rũgano? Bas, ũka ũtũthomere rũgano rĩu tũthiĩte tũkĩrĩkagia nĩgetha tũnengere kanitha ihinda rĩega rĩa kũruta igongona. Na ngwĩciria Thank you. Nĩ ndarũngwo na no wega gwĩtĩkĩra kũrũngwo. Ndĩrenda gwĩta area chief wa itũra rĩrĩ nĩgetha twambe tũtambũre atongoria aitũ mwena ũyũ ũngĩ, na ngũmehoya onao tondũ ũrĩa mathaa mathiĩte, njũrie assistant chief kana chief ũrĩa woka nĩgetha onake etĩkĩre wega tondũ igongona rĩrĩ nĩ rĩa kanitha, nĩgetha tũhũthĩre mweke ũcio wega. Nona ũrĩa ngũmatinagia rĩu ndiũĩ kana we nĩ ũgwĩtigĩra gũtinia ndũkabutwo. Rĩu waigua to gwĩtigĩra ũnjĩre njũke ndĩmatinagia rĩ niĩ, tondũ ta Mheshimiwa Jane Kĩhara ndangĩmakia mũno, cio nĩ njũĩ kũrĩa tũcemanagia. Gavana Kimemia ndangĩmakia mũno, no ndĩmũririkanie harĩa atigĩre acuria kanjũ yake arĩ mũkũrinũ. Rĩu ũmenye ũrĩa tũkũmatwara na gaspidi keho nĩgetha tũtikae kũrĩa mathaa ma igongona, aruti aya igongona tũtikae kũmahĩnga. Karibu. Thengio mũtabania ha marĩtwa thengio mũtabania ha marĩtwa njĩtagwo Agnes Wangari Riuki, nĩ assistant chief itũra rĩrĩ. Na mbere nĩ recognize all protocols present, aikaria gũkũ, ageni arĩa othe mokĩte matũcereire, na gũkinyia rambirambi ciakwa kwĩ family ya Archbishop Joel. Nĩ mũthuri njũĩ, mũthuri mwendi thayũ, na ndikwaria maingĩ nguga Mwathani amũhe kĩhurũko kĩega. Na unit ĩyo aronanĩtie thĩinĩ wa kanitha wa AK Israel ĩthiĩ na mbere. Twamũhoera gũkorwo mũrĩ o hamwe na makĩria kũnyitĩrĩra bũrũri. Hena mwenzangu gũkaribisha nĩgetha ahote kũkaribisha all the protocols. No nĩ ngwaria kuga mũthenya wa rũciũ harĩa Kĩnamba wabici-inĩ ya cibũ nĩ tũgakorwo na public participation ya Mheshimiwa Jane Kĩhara ũrĩa arĩ MP, sitting MP, na nĩgetha andũ enyeji aikaria gũkũ mahote kuga maũndũ marĩa mangĩenda Mheshimiwa amekire. Koguo thaa 4 tũgacemania harĩa wabici-inĩ na nĩgetha tũhote kũjadiliana. Koguo ngwenda kuoya kamweke gaka karibisha Madam Margaret nĩgetha athiĩ na mbere. Asante sana. Thank you. Okay, thank you so much. Nĩndacokia ngatho nĩ tondũ ihinda rĩu ndaheo. All protocols observed. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Mukuria. Nĩ chief wa itũra rĩrĩ. Haha tũrĩ. Sub-location ya Kĩnamba. Location ĩtagwo Naivasha East. Ona nĩ nguoya ihinda rĩrĩ heane pole ciakwa kũrĩ family ya Bishop Joel kanitha na itũra ithuothe tũhutĩtio nĩ ũndũ ũyũ. Ngai aromũmĩrĩria, Ngai arotũmĩrĩria. Ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ mwakaribishwo nĩ assistant chief wakwa. Wĩra no gwĩta aspirants. Mũndũ wothe ũraigua nĩ arenda kura, sio wale wameketi kwa kiti. Kama una feel when ni aspirant kuja hapa.
kuanzia alia marenda MCA uguo harakisha dakika moja tu. Muthuri bishop ni arendete thayo turaigua guo na ni arahoyagira bururi, koguo ndamuthaitha tugeithanie ugaritwa riaku malizia hapo, hiyo ingine tutapatana huko ama namna gani? Hiyo ingine tupatane wapi? Jina hivyo tukimalizia tukienda. Haleluya. Kwa majina naitwa Joseph Kuria, mimi ni aspirant wa MCA. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina ni Wadhanga Chotara na wania kiti cha MCA area yetu ya Biashara Ward na chama cha DCP tukiongozwa na mheshimiwa wetu tunayempenda mama wetu Jane Kihara na kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Asanteni. Bwana asifiwe. Jesu ni muriithi. Etagwo Peter Maina wa Muhea. Kana Peter Muisiraeli. Ritwa riu Muisiraeli riumite githomo-ini giki kia AK kana kiwira. I'm an aspirant MP. Haha neighbor constituency ya Kinangop na mambo yote yanawezekana. Tugithura atongoria mendete Ngai na ugo bururi itu ungiagira. Mungu awabariki na watende mema. Thengio mwathani agocwo. Ngwenda njoe mweke undu mugethi nyuothe na ngethi cio ndo wa mwathani muriega. Njitagwo Zack Kariuki wa Mwangi. Nie ona ndie kana ni pole ngoheana to uyu hurukite ni baba witu. Kuma riria baba witu ahurukire uria waikarire hau mbere ya Archbishop Gatanoka. Kuma hindi yo ahurukire muthuri uyu akoretwo anyitiriire ni wega Madam Chief njugi uguo. Tondu haria ndatigirwo ni baba ndatigirwo ndi kamwana kanini agikindindika guthoma kugimara nginya hau ndugamite. Koguo nie nguga baba witu ahuruke uhoro nginyanagia tukonana ringi. Nie ndiramatha utongoria thiini wa itura riri nafasi iyo ya giti kia MCA. Thengio baba witu huruka uhoro. Bwana asifiwe. All protocols observed. Ritwa ni Oscar Waweru na ndirarugama giti kia MCA Biashara Ward. Asanteni. Bwana asifiwe. Amari tu makojeta ko Peter Njoroge kana kam Njoro wa mbere hena rabirabe cia kwa family ndio itura riri muthuri ndi mumenyete makiria ma miaka 15 tuhoe Ngai amuhe kihuruko kiega gitathiraga na Ngai amuhe thayo. Thengio muno. Ndarugama giti kia MCA guku na ndahoya mahoya manyu hindo yakinya mukihe kura cianyu. Thengio muno. Asante. Naomba nimsalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Asante. Niseme pole kwa familia. Baba askofu alipenda uongozi wa kiserikali na ndiposa akanikubarisha mimi kama mtoto wa kanisa nikaweza kusimama. Nilikuwa nimesimama kiti cha MCA pale Mayela Ward katika mwaka wa 2022 na pia nasimama hapo. Bwana ambariki sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kwa mareto makwa jitagwo Francis Masharia wa Jeri na Kamau no ngimajita Frama wa mbere rehe pore ciakwa na cia familia yakwa kwi familia ya baba witu ndimeremeririe na mehinya amuti undu uma Ngai na thutha. Ndiramatha tungata wa giti kia MCA uno wa Biashara Ward na ntugaga utamerithitie ndatigakohanda. Koguo muthi na mbere kuhoya na kunyitirira tuthi na mbere kurutaira hamwe Ngai mwe murathime. Asanteni sana. Ndugamite na kiama kia DCP. Thank you. Mwathani agocwo. Basi kwa majina nafahamika kama Tabitha Kimani na hii leo nimefika hapa kuomboleza na familia ya askofu wetu na nimuombe Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema palipo na wema. Nikisonga mbele, mimi Tabitha Kimani ni mzaliwa hapa Naivasha na Waswahili wakasema hivi: ujana ni moshi uendapo haurudi. Na niposa mimi kwa ujana wangu niko hapa kuhabarisha kwamba nawania kiti cha ubunge cha eneo hili la Naivasha. Naomba muwe marafiki zangu tutembee pamoja. Nawania kiti cha ubunge na chama cha DCP. Na watakieni maisha mema yenye baraka. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Hari twajitagwo Ezekiel kuma kuri Arari. Ndirarugamite 2022 giti kia MCA ngiuka namba 2. Ngai akindeithia ngiheo wira thiini wa thirikari ya county government ya Kiambu kuniko rutaga wira na rita riri cira tangurugama giti kia MCA ndirugama giti kia senator Kiambu county na slogan yakwa ndiruga atiriri mukurino sawa. Ngai amurathime muno.
Haleluya. Haleluya. Hamaritwa njitagwo Ireri Nyaga, ngabatithio Franje na ni ndararugama giti kia mubunge, no muthi ndigukite kuhoya kura, tugukite kumagaria baba witu twamwita mukurino wa Karati. Ni ndathoma rugano ruu rwake muno wega, na hena kaundu kamwe ndamenya ati ungigathie kwetha indo wone ng'undu ndugaigarire hau umagara, na mungirora ni umagarire biu, na undu ungi ni etigirite Ngai hau ni tuhanaine. Mwathani agocwo. 2022 ndarugamite giti kia mubunge, no ndugamite na ni secretary general wa kiama gitagwo National Vision Party. Ndina engagement na principles cia maiguane na tuhoe bururi tondu ti kwega. Nie ndi muidi bishop wakwa haha, no riria ndira kwirwo raini ni thia kanitha ucio wa Kayole kwa Bishop Patrick, tondu ni njui andu aria matakaga guthi matu-ini ni akorino a AK Israel. Mwathani agocwo. Nundu wa gitio kia baba itu ndigutira ngiuga one time. Ngai amurathime. Ndamugeithia muriega ringi. All protocols observed. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo wakiri Njoroge Ngigi, na niĩ nyumĩte a Mwĩcirĩ-Ngeri. Niĩ na ndathomeire polling stations, rĩu ndathomeire Mwĩcirĩ-Ngeri primary, na ndĩ haha nĩ ũndũ wa kũrehe pole ciakwa kũrĩ family nĩ ũndũ wa ũcio tũtigĩte. I was looking at the eulogy, kandi ndarora eulogy, na ngona akoretwo thĩinĩ wa kanitha makĩria ma mĩaka 60, koguo nĩ akoretwo agĩtungata, na nĩ njũĩ nĩ atiga a gap, a vacuum. Twĩragwo death leaves a vacuum, koguo he gap yatigwo, koguo nĩ tũkũhoera kanitha atĩ thĩinĩ wa gap ĩyo ĩtuĩke gũkorwo fulfilled, na tũhoere ona family. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ twĩ haha nĩ ũndũ wa gũ-celebrate maica make, nĩ ũndũ wa ũguo araikarĩte na ithuĩ, araikarana na ithuĩ thĩinĩ wa kanitha, aratungata kanitha, so we are here to celebrate his life. The third thing kĩrĩa niĩ hakwa nĩ atĩ rĩrĩa ngũthiĩ thĩinĩ wa mathiko nĩ koragwo ĩ time ya gwĩcũrania ngoro-inĩ yakwa, ngecũrania atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ ngomete haha rĩ, ingĩrahobanĩrio hana atĩa. Thĩinĩ wa kanitha witũ niĩ ndĩ Mũkathoreki, he karwĩmbo tũinaga tũkauga gũkua no mũhaka tũgakua, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa. No nyine hanini. Gũkua no mũhaka tũgakua, tũtingĩhota kwĩyeheria, no kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa. Thengiũ mũno, ndarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge Naivasha thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP gĩa gũsikiza ground, nĩgetha ndahĩtũka haha rĩ, mũkanjĩra gabara karĩa gatarĩ gathondeke ngeka atĩa, gathondeka, gakohe thitima ngeka atĩa. Thank you very much. May God bless you. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe upande ule. Kwa familia na kwa kanisa, pokeeni rambirambi zangu kwa kumpoteza Archbishop ambaye tunampenda sote. Ninajua ni siku ya huzuni, na wakati mnaomboleza, mjue kwamba tunaomboleza pamoja na nyinyi. Si ni kweli? Mimi kwa majina naitwa wakili Wairegi Kiarie. Pia mimi niko katika safari ya kuomba kura. Niwaombe ya kwamba mtushikilie, ikifika wakati wa kupiga siasa, tuje mbele zenu, mtutizame, mtuangalie na mtuulize maswali, tutawaboreshea maisha kwa aina gani. Sio kuomba kura tu, ni kuboresha maisha ya watu wa Naivasha. Nina imani ya kwamba Mungu akitujalia atuwezeshe na atufikishe. Ninajua ya kwamba ushindi atatupa. Mnaporudi manyumbani kwenu, niwaombea kwamba Mungu awalinde, awajalie na pia mahitaji yenu aweze kuwafikishia. Asanteni na Mungu awabariki. Asante. Asante sana chief wetu. We family ya Bishop witu Johana hamwe na kanitha, bishops wothe aria mokite muthenya wa umuthi, atungatiri othe, MP witu twendete Mheshimiwa Jane Kihara hamwe na governor wa witu wa kuria Nyandarua na Cristiano othe na kurino othe. God is good and all the time. Umuthi niguo muthenya wa mbere ndathie handu
ndakora akũrinũ aingĩ na andũ anini. Mũtikĩhũrĩre karũhĩ. Niĩ ũmũthĩ nĩ ndakena mũno gũka gũthoma hamwe na inyuĩ, tondũ maita maingĩ twĩragwo andũ na mũkũrinũ ũmwe. Ũmũthĩ nĩ vice versa. Na njoke njuge kanitha wanyu nĩ mwega mũno, nĩ mũkengetie mũno, na thikũ ici wakorwo nĩ mũrorete mũkona rĩ, andũ othe marenda gũtuĩka akũrinũ. It is the new beautiful. It is the new way of life. Na kwenda Ngai na kũmũtũrĩra na kũtangathaga mwĩna Ngai hĩndĩ ciothe mũrĩ ahonoku, mũgekĩra ishara na tũkona tũrĩ ithuothe. Njĩtagwo Eunice Mama Soko Mũrĩithi, thomaga kanitha Catholic kũrĩa Naivasha. Nĩ mũiguire twaina karwĩmbo haha, na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩra ona ithuĩ hamwe. Na niĩ mũthenya wa ũmũthĩ no gũcokia ngatho, na nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ tũragĩthiĩ hau hangĩ 2027. Niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Women Rep Nakuru County 2027 kũhĩtũkĩra kĩama gitũ kĩa DCP gĩa gũkũ mwena ũyũ witũ. Tũtongoretio nĩ mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ mũmwendete? Na nĩ tũrauga kanitha mũ participate, tondũ Ngai nĩ witũ ithuothe, na tugaga atĩ kanitha na state ndĩngiumanwo. Barabara njega, maisha mega, cukuru njega cithianagia hamwe na andũ a Ngai. Ngai wa mwenda kĩmũrathime. Thank you so much. God bless you. Thank you, thank you. Thank you nĩ tondũ wa kũhũthĩra ihinda rĩu ikuhĩ wega. Baba witũ arendete bũrũri wothe, arahoyagĩra bũrũri wothe, akahoera andũ othe. Si ni ukweli? Kwa hivyo tuthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ. Ngwenda ndiramenya twĩna atongoria aingĩ, nĩ ngwenda gwĩta MCA Biashara Ward nigetha atũtwarithie hau hangĩ na Ngai amũrathime. Agĩkinya agĩũka rĩ, mũrũ na mwarĩ tiga gũtithia, twatorania Jesũ. Rĩerũ nĩ ngari onaga igũrũ, igũrũ rĩerũ nĩ ngatũra kuo, tondũ nĩ kuo ũndũire ndungatagĩra. Karibu sana MCA, utambue hao wengine. Asante. Asante Madam Chief. Family ya Bishop arũgamĩrĩri othe a kanitha wa Israel, mũmbunge witũ twendete Jane wa Kĩhara, hamwe na gavana wa kũrĩa Nyandarua na waziri wa mĩgũnda na protocol othe arĩa mangĩkorwo mekinyĩtie gũkũ. God is good and all the time. Niĩ nĩ ndetwo Elijah Mwaura, niĩ nĩ MCA kana area MCA wa itũra rĩrĩ, na niĩ ndarĩ MCA wa Bishop, na nĩ njũkire kũheana pole ciakwa thĩinĩ wa family ĩno, tondũ niĩ nĩ ndĩramoĩ na nĩtũroine kwa ihinda inene kuma rĩrĩa ndatuĩkire MCA. Nĩ ndirikanaga ananjĩta nginya gũkũ kanitha-inĩ na tũgoka twĩta atongoria, anakona magongona ma mohiki na aganjĩta na akanjĩra ndĩturanĩre ũhoro-inĩ ũcio, na ngeturanĩra tomwe wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndĩramenya nĩ ithenya inene mũno rĩatigwo, ona gũtuĩka mũthuri ũyũ nĩ wĩra wake ararĩkirie. Nĩwe ũhoro ũrĩa arakũrutaga wĩta mũrũmĩrĩri ũũnyitie na ũrũmie. Nĩ tũranyitana andũ aitũ, nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa kana gĩtĩo kĩrĩa ũngĩhe mũthuri ũrĩkũ, tondũ niĩ nĩ ndĩramwĩra nĩ mũthuri mwĩtigĩri Ngai na mwĩnyihia na mwendia andũ na mũtugani. Kĩguo kanitha ũyũ mũrĩ na riri mũno mũkĩoneka, no mũmenyere ihinda rĩrĩ nĩ tũhoe Ngai, tondũ ngoma no aceme kanitha ũrĩkũ tũtirĩ twaigua nyamũko thĩinĩ wa kanitha ĩno na tũtikũmĩigua rita rĩrĩ, aĩta mũtongoria wayo nĩ atuĩkaga kũhurũka. Tũkũmĩkemera na tũhoe Ngai nginya rĩrĩa gũtũhe mũtongoria ũrĩa ũkũhota kũiguithania ngoro irĩkũ, ngoro-inĩ ciothe, tondũ awe mũthuri ũyũ ararĩ mũtungatĩri wĩna ma na ũrathwo nĩ Ngai watho wake.
Keri to ndikwenda kwaria mahinda maingĩ twina atongoria angĩ maikarire itĩ na no mende kuga kaũndũ na kũrehe pole ciao. Ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ tũtikwaria ma thirikari thaa ici, tũkire kuomboleca baba witũ na mũtungatĩri witũ. Na Keri, ũrĩa ingiuga mũthenya wa ũmũthĩ, we o mũrengo ũrĩa wothe ũrĩ, angĩkorwo wĩ wa thirikari, angĩkorwo wĩ wa opposition, niĩ ũrĩa ingiuga tũhoere thirikari ũrĩa mũndũ ekwenda kũmĩhoya, no ona niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ no ndĩrasikiza kĩ? No ndĩrasikiza ground. Na Keri, na niĩ ndahoya makĩria, tarora ndio mũhoi na aciari akwa no atungatĩri, no ndĩretia raini ta Waireri. Ndĩraigua igũrũ rĩaugwo kĩ? O rikiki. Tũranyitana andũ aitũ, na ndaguũraguũria rĩ, kũratuĩka ndaiguire hathomwo mene pekel kĩguo rĩ, we nĩ ũgũgĩthiĩ kũrĩa ũthamaki ũrathira kĩguo rĩ, ndienda kũhũra mũno siasa, no njuga nĩndĩrasikiza kĩ? Rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩnguoya mweke ũyũ gwĩta Heshimiwa tiga arĩa magĩkorwo me gũkũ Naikuru, kwĩna Heshimiwa angĩ mangiuma makoretwo me kaunti ingĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya me gũkũ maikarĩire itĩ, kwĩnao? Ndikuona ta kwĩnao. Kĩguo mwaka ũyũ gwĩta Mheshimiwa Rose Gilgil, gwĩciria no wa gĩthomo gĩkĩ tũthutha wĩra nake na nĩ arenda wĩra wa women rep. Gwĩciria nĩ mũkũmũhe ici kura ciothe ngadiona tarĩ ciaku. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. All protocols observed. Njĩtagwo Rose Gathoni Njoroge, na gwa kũrinũ njĩtagwo Milka, wa nyina wa Ruthu wa Gĩthũrai, na nĩ twĩrĩga kũmũhurũkia. Na thoma kanitha wa Piniki. Ũguo arĩa moĩ mami thaa ici nĩ njũĩ nĩ mamũmenya. Na njuge ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia na gwĩtanio nake. Tondũ ndĩramenya atĩ gũkena nĩ arĩa megũkua me thĩinĩ wa Mwathani, rohe kuga ĩ nĩguo makahurũke. Ũguo nani wĩrirĩrio wakwa nĩ hurũke ndĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgetha ona ni ngatuĩka wa mwara magatũnga gatũrũme. Bwana asifiwe. Kando na ũguo ndutaga wĩra ũyũ wa MCA ndĩ mũhonoku, MCA wa Girigiri, na nĩ ngenagĩra Mwathani nĩ tondũ wa kũnjiguĩra tha na kũhe kanya kau. Na kuma 2017 ndarĩ mũthukie na tigiti wa Jubilee nginya 2022. Wakinya 2022 ngĩgĩthurwo. Ũguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ a kanitha wa Kũrinũ ndirĩ ndacambithia gĩthomo, ona Mheshimiwa nĩ mũira. Hau nũngĩamera ndirĩ itherũ. Andũ nĩ mauga politics is a dirty game, but to me I come to sanctify it. Nĩgetha andũ magacira wega igũrũ. Gĩtũmi kĩa mage makũhonoka tondũ me siasa-inĩ. Twĩ hamwe? Ũguo niĩ nĩ ndutaga wĩra ũcio ndĩ mũhonoku, na nĩ njũkire kũrehe rambirambi ciakwa gũkũ, ona ningĩ ona kumagaria mũrũ wa ithe witũ, tondũ maandĩko nĩ matwĩraga atĩrĩrĩ, arĩa me muoyo nĩo megũthika arĩa mekĩ? Arĩa makuĩte, tiguo? Na nĩkĩo njũkire ũmũthĩ kumagaria mũrũ wa ithe witũ, na njĩre family mwĩyũmĩrĩrie na mũgĩe na hinya, tondũ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na ndathamĩte. Mami witũ we wĩna mũnyaka watigwo wĩna ciana nene, niĩ ndatigirwo mĩaka 15 mĩthiru, na Ngai nĩ anjiganĩte hamwe na ciana ciakwa. Ndĩ wa ciana 4, 2 boys 2 girls, ages between 24 to 30. Ũguo nĩ mũrona nĩ hotete kũrũgamĩrĩra mũciĩ ũrĩa ndatigĩirwo nĩ mũthuri wakwa, na nĩ mũmũĩ, athomaga na inyuĩ, athomithagia harĩa Kĩhingo mũico wa rami, etagwo Juthubu, wa nyina wa Juthubu. Ogo no mũririkane arĩ mwarimũ. Ũcio nĩwe warĩ mũthuri wakwa, na no ndũgamĩrĩire mũciĩ ũrĩa ndigĩire na ciana ciakwa. Rĩu tume hau tuge atĩrĩrĩ, ũthamaki ũyũ twĩ naguo rĩ, nĩ ihinda ritũ, na nĩ ihinda ritũ tuhote kũrũgamĩrĩra na tuonanie Ngai. Ũguo wĩra ũcio ngoretwo ngĩruta ndĩ MCA, hatirĩ handũ ndatuĩka wa gũcambithia gĩthomo,
kana gucambithia Ngai na ndinathurwo ati ni hindi ndirohire kiremba ona ngithurwo ndari ona kio. Bwana asifiwe. Uguo ti kiamaigirira na kira confirmirwo wega HGC kuria Huruma. Bwana asifiwe. Uguo mundirikane andu a Nakuru County mitikire kuhe wira ucio wa women rep ni tondu kuona ni ndihokekete DMCA miaka 10. Ego tira andu marahoya 10. Nie ne thiete yo 10 DMCA ru ndirahoya woman rep tondu ni moyo umuthi turario guo kina athoni aitu na athoni aitu ni turamera wametuzoea sana na rita riri ni kia ruriri ni kia nyumba na nikio nie ndeta Ruci Njoroge ni ndirathi gukugira ku ta Esther uri athire kwi muthamaki akiteithia andu ao. Uguo nie ndirathi nigetha ngire giti kiu ndehere andu aitu mweri wa 3 mweri wa 8 ni nyumukamua kura mukwenda giti kiu giki atia mundu mugigithi ndamenya uria ndakiuga. Si Mungu abariki sana. Asante. Thank you mheshimiwa, tumurei makofi. Kwi mheshimiwa tugutigirire njira agiuka. Mheshimiwa Kuria no uko wi guku K5 ngwiciria rio njira ino no yari guka riu kwa ihinda riri na gitio gwita waziri witu wa migunda. Okay, yes. Okay, kuna representative wa Alex Mbugua, karibu. Asante sana. Kwa viongozi wa serikali, viongozi wa kanisa, jamii yote na waombolezaji wote waliofika hapa siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Kwa majina naitwa Tobias, nimekuja kurepresent mheshimiwa wa Lakeview Ward anayeitwa Alex Mbugua. Angekuwa pamoja nasi hapa siku ya leo, lakini kwa juhudi zinazofanyika Olkalau haliweza kuwa upande huo, na amenituma nikaweze kuleta rambirambi zake. Pole sana kwa familia, pole sana kwa jamii ya Korino. Hakika tunajua na kwamba pengo hilo hatuwezi tukaliziba, lakini Mungu mweza yote ataweza kusimama katika pengo hilo. Na pia nimeleta salamu na rambirambi za mama anayeitwa Mumbi Masharia, ambaye logo yake nasema she always put people first. Ni mama naye ng'ang'ania kiti cha women rep katika Nakuru County, ambaye anaomba zaidi ya kwamba muda utakapofika tukaweze tukampea kiti hicho ili akaweze kutuweka mbele, na Mungu awabariki sana. Santi. Kwa ihinda riri tukuoya mwekio twite waziri wa migunda na uri rugamire mheshimiwa governor Nakuru County Susan Wakika arehera birabi ciake na nowe gucoka ujukiririe aheshimiwa acio angi. Rathimo. Thank you. Ona nijugeta wa ndaro hurirai mheshimiwa makofi ndiwe MCA witu guku. Uguo kwa mama yetu Mariam, mjane wa Archbishop ambaye ametuacha, familia yote, kanisa, ndugu na marafiki wa bishop wetu ambaye ametuaga, hamjambo. Ngai ni mwega na hindi ciothe ugutingetiga kumugosha na kumucokeria ngatho maundu-ini mothe. Nie bana wa ndaro njitagwo John Kihagi, former MP Naivasha, na gwa kahinda gaka ndugamireire Governor Susan Kihika mwena-ini wa migunda na ukuria wa matura guku Nakuru County. Uguo ndi haha kuheana rambirambi ciakwa na cia Governor witu Susan Kihika uria ona ira ni arandumite na ndiroka na ndiracemania na mamu witu na athuri aria turari nao. Uguo pokeni hizo rambirambi zetu na njuge otoguo andu angi mauga maitu witu baba witu sorry nake ahuruke uhoro na maitu witu nake Ngai amuteithie gukinyukia makinya maria matigarite muturire-ini uyu. Itanaria muno ndie kana kwi ni former MP kana kwi ni former MP wanatungata bunge
to nĩ jukumu yakwa kũmũhe mweke kana kũmũtambũra. Ndirona ta harĩ ũguo ngwaria kwa njĩra nguhĩ. Ũndũ wa mbere ndĩ mũndũ wa itũra rĩrĩ, niĩ njiarĩrwo itũra rĩrĩ, gũkũ nĩkuo gwitũ, maitũ witũ harĩa, na nĩ mũkũrinũ ũtarĩ kĩremba, thiĩ kana hakuhĩ arũgame mũmuone. Ũcio nĩwe maitũ witũ etagwo nyina wa Mwangi arĩ itũra rĩrĩ, na atũbundithĩtie gũkorwo tũrĩ arata a kũrinũ. Gwitũ ngwĩraga Bishop Isaac tũtiarĩaga maguta mangĩ tiga ma cowboy, tondũ gwitũ o mũthenya nĩ kũngĩokire akũrinũ ta erĩ kana atatũ. Ũguo nĩ tũkũrĩte twĩ nao na tũkamenya atĩ nĩ mũthingi mũrũmu. Gũkũ gwitũ tena gwĩtagwo Karatĩ gwa Kũrinũ, na gũkũ hasa haha tũrĩ hagetwo Kĩnamba gwa Isiraeli. Ũguo nĩ tũkoretwo tũĩ atĩ kanitha nĩ ũtũhete rĩtwa na nĩ ũtũhete gĩtĩo, atĩ ona stage ĩrĩa niĩ nyumagĩra ngĩthi gwitũ kwa maitũ witũ wĩtagwo kwa Joshua, na ndiramenya harĩa Joshua athire tũmwĩta ithe wa Johana. Ũguo nĩ tũmũtambũrĩte mwĩ kanitha ĩno atĩ nĩ inyuĩ kĩhumo na mũthingi mũrũmu wa itũra rĩrĩ. Kaunti ya Nakuru ada Susan Kĩhika no tũmũtambũrĩte twĩ ta gĩtugĩ kĩmwe. Rĩrĩa governor atũcagũrire tũrĩ ta cabinet yake, nĩ atwĩrire o mũndũ auge kanitha ĩrĩa athomaga, na niĩ tani ndĩ Mũangirikana nĩkuo ndereirwo, ngĩrwo wewe representative wa Kĩangirikana, na gũkĩaga cabinet-inĩ mũndũ wa Gĩkũrinũ. Ũguo Bishop Isaac harĩa nĩ acagũrirwo representative wa governor mwena-inĩ wa Kũrinũ. Rũgama makuone. Na nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra nake mũno, na makĩria tũkauga ona Akũrinũ maingĩrio thirikari-inĩ. Kaunti-inĩ ya Nakuru twĩna Akũrinũ arĩa kinya twandĩkĩte, amwe nĩ thigari, amwe nĩ officers. Ũguo nĩ tũracokia ngatho kuona atĩ Gĩkũrinũ kana Aisiraeli na Akũrinũ othe nĩ mwĩtĩkĩrĩte ona inyuĩ kumĩra. Wachungaji niona rĩrĩa ndaingĩrire university kana mĩaka mĩthiangu, nĩ ndakorire njamba ĩmwe ndaingĩrire Faculty of Engineering na ngĩkora Mũkũrinũ ũmwe wa gwitũ, tokĩra makuone. Ũyũ twathomaga nake, niĩ ndendekaga geomatic engineering nake ekaga mechanical engineering. Ũguo no mũndũ tũkoretwo twĩ nake. He dada witũ ũngĩ watũkorire nake etagwo Esther, onake no engineer na tũgĩthoma nake mũno, arĩ o harĩa nake etagwo Esther, ekaga mechanical engineering tũthomete nao. Na nĩ njũĩ kũrĩa ingĩ ya Jeremia eko, Jeremia son of the first archbishop wa gũkũ Samuel, onake no angorire university na tũgĩthoma nake, na nĩ acavĩte gũkũ ta youth officer. Ũguo nĩ tũramenya mwĩ gĩtugĩ kĩnene mũno gwĩ thirikari ona ya national, na no tũmwĩhoe o ũguo mũkoretwo mũnyitĩrĩire, mũtũnyitĩrĩire ona mahoya, tondũ bũrũri wathũka nĩ tugaga kinya kanitha mwena itemi rĩa kũũhora nĩguo wagĩre. Ũguo nĩ tũramũtambũra na tũkauga Ngai amũhe ũhoti na ũũgĩ wa gũkinyũkia makinya marĩa mũthiĩte na mbere kuma rĩrĩa first archbishop Samuel, mũthuri twatĩĩte mũno na twetigĩrĩte mũno itũra rĩrĩ, na agĩtũtiga na gũgĩũka archbishop ũngĩ, no rĩu archbishop ũyũ ũkoretwo ho nĩ atũtirĩrĩire mũno itũra rĩrĩ. Ũguo ona ũrĩa mũgũtũcagũrĩra kana ũrĩa angĩkũmũteithia mũcagũre, no tũrakomitie atĩ nĩ tũkũruta nake wĩra tũrĩ athuri a itũra rĩrĩ, tũrĩ atumia na anake na ciana cia itũra rĩrĩ, na tũgĩe na irathimo ta ici muona tũrathimĩtwo tũkagĩa bũrũri mwega. Kana atĩa wa Ndaro, nĩ mwega? Ona ũyũ akĩrĩ o mũgũnda wa Ndaro, no igua ndĩ wa ng'ũndũ, na ĩno nĩ ng'ũndũ, mbũgĩ ndarĩ mĩorehe ũhoro. Ũguo niĩ ndikwenda kwaria mũno, no ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge na next year no gwa kahinda gaka njĩrĩtwo nyambe ndungatĩre andũ othe a Nakuru County. Nĩ mwaigua ndũgamĩrĩire mĩgũnda, ũguo kanitha ĩngĩkorwo ĩna thĩna wa mũgũnda, kana nĩ moro, kana nĩ kure soi, kana nĩ thubukia, kana nĩ maĩ mahiũ, mũnyone kũhĩtũkĩra Bishop Isaac, na itugĩ ici ciothe ndamuonia. Nĩ muona kinya twĩna hecimu angĩ mararũgama gũkũ, na no Agĩkũrinũ mũke either individually kana ũhoro wa ũhoro wa mĩgũnda wa personal, nĩ tũkũhota gwĩka atĩa kũmũtungatĩra. Bwana Mĩano nĩ tuona wĩra mwega ũraruta, na nĩ tũkoretwo kũnyitĩrĩra cukuru nawe mũno. Ũguo ciana icio ciatigwo nĩ ithuĩ twatigĩrwo. Ũguo tũtikarekereria maitũ witũ mũrigo mũnene. We will be meeting at various stations na ũgatũ update ũrĩa ciana icio irathi, na hangĩgĩa ũritũ wothe wa gĩthemba tũrĩ atongoria na ikari itũra nĩ tũkũnyitĩrĩra. Ũguo niĩ ndikwenda kwaria mũno. Mheshimiwa Jane na acio angĩ wona kau ũguo nĩ tũgũkorwo Kinyaganyiro-inĩ na nĩ inyuĩ mũgacagũra, na ndĩrona mwĩna variety ya gũcagũra. Nĩ mũkarora kana mũkarora ũraihu, kana mũkarora werũ, kana ũirũ, ũtungu, kana ũceke, kana maũndũ marĩa mũgeka atĩa. Nĩ mũtiona kwĩna njamba ndungu, nĩ mũtiona kwĩna ingĩ njeke, nĩ mũtiona hena mũrembo. Ũguo uamuzi ni wenu, na kwĩragwo gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ, gĩtĩ gĩkoragwo kĩheanagwo na kura cia wanai
wananchi uguo bara nene nĩ tutige ona kuga atĩ kĩama gĩkĩ kana kĩama kĩrĩa tũgacagũra mũndũ kũringana na wĩra wa na mĩario yake na ngoro njege ĩrĩa gũtũhoya kura nayo, no niĩ nĩ ngahoya ya mbunge ihinda rĩu rĩakinya ngatiga wĩra Januari gwa kahinda gaka njĩtĩkĩrio nyambe ndungatĩre wananchi gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo, tondũ nĩ njĩragwo atĩ mũndũ aitagwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ thani-inĩ ti ĩrĩa ĩka ũkĩgeria atĩ kũmeria na ihenya ũthare ĩrĩa ĩ harĩa. Ngai amũrathime mũnjĩtĩkĩrie gwa gĩtĩo kahinda gaka njĩte mũmbunge witũ Jane Kĩhara, nake oke atwarĩrie na heane pole ciake na arĩkia atũrũgamĩrie former governor Mheshimiwa Kimemia. Thengio mũno, karibu Mheshimiwa. Nĩ wega Mheshimiwa. Eri mũndũ akwaria arorete naku, na nĩguo andũ marĩ everywhere. Mjane Miriam na ciana ciaku no tongoria wa kanitha na ithuothe tũkire, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, ona niĩ ndĩ mwega mũno. Niĩ nĩ njũkire kumagaria awa witũ, na niĩ ndinoka nĩ ũndũ wa 2027, njũkire tondũ nĩ twĩaine. Niĩ gũkũ kanitha ndanoka, wandarorera ndokire kwanyu, tũtiarutaga iratũ no gũkũ nĩ tũrutaga. Rĩu ndiũĩ mĩhaka ĩrĩ ha, na gũtirĩ itĩ tũikaragĩra nyeki njega theru. Njuge Miriam, take heart and be strong. Ciana icio watigĩrwo aingĩ ndona nĩ agima, koguo Ngai nĩ akwendete, na nĩ ngũmera onao metĩkĩre gũkũnyitĩrĩra. You be strong for mami. Nĩ atigwo nĩ mũrata wake, her bedmate, her housemate, her everything and her confidant. Koguo mũngĩaga kũmũnyitĩrĩra no akĩgĩe na ihoru. O nawe, you be strong for the children. Ona ciana ene no moerwo nĩ ithe wao, koguo nĩkĩo ngĩũkire. Arĩa tũcemanirie harĩa kana mangĩra ngũmerĩte niĩ nguma gũkũ thaa thita, tondũ kũrĩ ona wĩra. No rĩrĩa program ndona nĩ araiha, ndingĩgĩũka kuuga pole na njage kũigua kiugo. Koguo ndahũrĩra mũndũ wĩtagwo Lawrence Karanja, ũrarũgama gĩtĩ gĩa senator gũkũ Nakuru, na ararũgama na kĩama kĩa DCP, ona tũrerwo nĩ kĩhagĩ tũtikari ũhoro wa ciama. Tũigĩtwo station ĩmwe kũrĩa o Kalau, ndakĩmwĩra rĩu niĩ tondũ ndĩ gũkũ nawe ũnyitĩrĩre kũu, akĩnjĩra ndĩmũheanĩre rambi na ndĩkĩmwĩre twĩ nake. Nĩ ndacoka ndatũmwo nĩ mũndũ gwĩtwo Geoffrey Mwangi, nake arenda gĩtĩ kĩa governor gũkũ Nakuru County, na ararũgama na kĩama kĩa DCP. Ndauga ũguo nĩgetha mũtikahĩngĩcanie. Njuge niĩ nĩ ngenete nĩ gũkorwo ngĩmũrutĩra wĩra na ndĩkĩrĩ o wĩra-inĩ. Andũ acio othe muona haha, kũrĩa guothe marathiĩ matirauga ndirutĩte wĩra, marauga ndĩ mũkũru. Mehia marĩa njĩhĩtie no gũkũra. Ndiĩ kana twakũra nĩ gũitwo tũgũitwo, na nĩ atĩa gũgũthiĩ. Andũ a Naivasha githĩ ndimũrutĩire wĩra? Ndĩmeraga gũtirĩ ngerwa mangĩrũga itangĩrũga. Mũtironire nyitĩtwo nĩ thirikari ya Ruto na ngarara cero? Ndĩrararire ndĩ mwanake kana ndĩ mũirĩtu?
we ndĩrararire kuo ndĩ mũkũrũ ngĩrũĩrĩra bũrũri na kĩhoto tondũ nĩ kũrĩ ũndũ tũraikara tũkĩhenagia na niĩ ndiendete kwĩhenia, ndiendaga kũhenia ngoro yakwa atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaugire thirikari ĩno nĩ ĩreka ũru nĩ kũraga ciana, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndatũmĩirwo thigari 50 ha maraigucu gĩthiũrũrũkĩria nyũmba ngakĩũria, na hatiarĩ mũthigari mũtumia, marĩ arũme ũrĩa rĩu arandũmĩra andũ 50 ona ngĩndũmĩra ũmwe ingĩkĩteng'era nginya ha nduĩke nĩ kũra ndĩrora, ngatũmĩrwo thigari 50 ngĩkĩnyitwo na cira ũcio ũkĩrĩ o igoti-inĩ tondũ nĩ wega andũ makaragia ũhoro wa ma. Bũrũri ũyũ ndũrathiĩ wega na nyambe ndĩmwarĩrie inyuĩ, ndaigua kũrĩ andũ a Western no nĩ ngwamba kwarĩria andũ a nyũmba itũ, ti gũtheke. Bũrũri ndũrathiĩ wega na niĩ nĩwe ndarĩ hau mbere ngĩmwĩra tũthure President Ruto, no andũ arĩa mabutire Rigathĩ nĩ andũ a nyũmba itũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrakoragwo tũgĩtwarithia thirikari na mbere tũrarĩ na namba nyingĩ ithuĩ Agĩkũyũ na Kalenjin kũhota kũruta wĩra wa mbunge. Kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ nĩ 2/3. 2/3 nĩyo yagĩrirwo ODM nĩgetha tũke tũingate Rigathĩ. Na rĩrĩa mokire makĩmĩta broad based makĩrwo nĩ makũingata Rigathĩ, augire haiya ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũretĩirwo gũkũ, akorwo nĩ arakĩhagũrwo rĩ, ndakĩhagũrwo nĩ Agĩkũyũ, ithuĩ tũtingĩthiĩ hau. Agĩkũyũ nĩ mambe masign, ũgathiĩ ũgasign ũgacoka ũgathiĩ kwa majority leader ũkaheo mbeca 3 million. Njaruo igĩkiuga atĩrĩ gĩkorwo Gĩkũyũ nĩ magĩcainire ithuĩ tũkĩrĩa. Kalenjin makiuga Rigathĩ ũyũ ũratũhĩtũkĩirie thirikari tũragĩa, Agĩkũyũ nĩ mambe masign. Agĩkũyũ magĩsign. Koguo rĩrĩa mũraigua nĩ tũrakaya tondũ no ithuĩ tũrahũthĩrwo kwĩhũra. Kura igĩgĩikio andũ a ODM makerwo inyuĩ mwasainire mũthiĩ mũkagĩre mbeca cianyu kwa Junet, inyuĩ Agĩkũyũ rĩ mũthiĩ mũkagĩre gwa Icũng'wa. Rĩu rĩrĩa andũ mararia makaria ndeto ta mataramenya na matirĩ mararia, mũndũ akarũgama ndarauga atĩ thirikari ĩno nĩ ũragĩte ciana, nĩ nyithĩte ciana mĩgwate. Hatirĩ mũmbunge Mũgĩkũyũ ũrĩa ũrauga ũguo, ũrĩa ũraririe araugire atĩrĩ, ũrĩa ũmwe tu waririe ũhoro wa impeachment kana wa ciana kũragwo. Rĩu tondũ ciana nĩ ciakĩũragirwo rĩ na igĩgĩkua rĩ, tũgũgĩtũra hau, ciana icio ciakuire nĩ igũtũthondekera barabara. Tio nĩ mũmbunge baugire ũguo. Koguo rĩrĩa Rigathĩ aramwĩra tũikare twĩ hamwe, tũikare tũnyitanĩte nĩ tondũ nĩ tumbĩkĩirwo kĩihu. Ĩitũĩkara hau
gutire kindu gitatwaritwo karau tondu agikuyu turerwo turi akoroku tumia magurirwo makagurirwo iratu ni kuratwarirwo ona kuri karori karokire na tutundu twa nyama mundu akanewa githiaga ira ni marareheirwo meri besha andu marauma na guku magathie na guku andu aitu ni tukwendia bururi besha riu ire toto geitirwo ithue nigetha na inyue mureherwo indo tondu riu ku indo yoka ni undu ni kuri mubunge urakuire katugukihenererio na mbembe ta nguku no nginya igie uguo gwete akurugama wa ndaro ni ndungijinda ne magathirikari mothe ndi mukurino agakurina ndengakwira njuge ti kwega na ti gutheke na mundu ahunjie kirioi ni ndiwe kuhunjia gia kirekaniro ndiwe kuhunjia kiu ndahunjia ati ti kwega tondu ciana citire na fees gutire mbeca cia cukuru ne iraga no ne ironeka cia kuhaka agikuyu ukawoyo tige kurakara kejite governor witu na nie hindi yo riu ndio wira nie ngarugama na DCP skiza ground nwaigua kihagi nie ndi na kiama ngari itari namba ni ya muici Haya, makofi mazuri. Asante. Thank you mheshimiwa. Ngoda recognize archbishops yetu all the other senior nationage, the bishops, the entire house of clergy, the jeri of the meguku na maitu Miriam muthoni wa bishop murata wakwa utwokete guthika umuthi na ni undu wa time ndikwenda kurikia protocol je twina leadership yothe tukuretio ni atongoria guku na Ivasha na inyo akurino itwara atakwa na endo akwa na ito akristiano othe tukite umuthi ngithia igo mudiro na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akurino haleluya. Asante na inyo andu angai murega. Bwana asifiwe. Nikwenda gukode very brief tondu ni muthenya wa guthika archbishop na ithuĩ ni tui muthito uyu agithikwo archbishop ni ndigaria ciaco na nyinyi ura athomithirie egioka gutuika bishop na the governor na the PS wa security the PS ucio gitwe na mzee Kibaki muthiri no uderete na no unguritie na kinjira kuiga ritwa riega ni kindu kibata muno na ni moi inyu akurino mwananyo ni maundu maingi ona kodio iro kiremba MC ni kunyia kyanyihire tu no gikakuigana mutwe sorry gikakuigana mutwe no kira kinene kingoro-ini na kurino ni jotona kurino ingi muno kura Nyandarua twakite makanitha maingi muno ku tukarikia guku ndanoka guku twakwo twina muthuri mugathe mutongoria witu leader archbishop twakwo twi guku ndumitwo ni Mwai wa Kibaki ndumitwo ni Uhuru wa Kenyatta ngoka guku twakwo twina muthenya mwega tukinya guku garo ni njukite and Ruth my sister ona nyina wa Gicana na no ma confirm na leo thime kwa Christian akurino ni jero ma confirm ati ni ndana komagaru na ti nyite to ni borithi ta mheshimiwa witu na guka kuhoya nganyito tendero mutheru tugoka tukahoya muthenya mugima tukihoya akurino ni mahoyagira buri ukaruga mawega andu itu ndatukire PSD tuna maundu maingi muno thirikari-ini itu chumi tuteguthie wega ona maundu matari mega thirikari-ini na kugera mahoya ma intervention cia kurino sorry ona bona Christian aragi tukagwo nao tukiona buri tukiagira ugitonga ugithie na mbere na ngo puona mara uthinia ni megutia kuthinia nigetha wega wa Ngai ukorwo withinie wa buri witu ko ni njukire kunyitana na inyi kuga pole ciakwa kuri maitu witu uri tigitwo na family yake othe maticiana iri tigitwo na mutumia wake na kanitha itu ya Israel archbishop waitu ora mwe guku na Kristiano ithuothe atunyitanire tukite kuhoya Ngai witu aige mwe wake handu hega kura matu-ini nikio ngwendete kuga ciugo icio ana tuteithia ndana tumo guku MC ni mzee Kibaki goka guku twana ko twina kurino ingi
ona ndandikire thirikari-inĩ angĩkinya thigari na kinya mũthĩ ũyũ ngĩmera kĩremba kĩanyu ndarutire oda kĩremba kĩanyu ĩkĩrai kĩrauni kĩremba igũrũ akorwo ndũkwenda gũikara na kĩremba akorwo nĩũkwenda gwĩkĩra ĩkĩra kĩrauni igũrũ wa kĩremba kĩu no ndũkarutithio kĩremba kĩu atĩ nĩgetha gũthiĩ ũguo ũngĩ na nĩ mũrĩ ira ona mũthĩ ũyũ gwĩ thigari cirona kĩremba kĩu na cirona kĩrauni na no mathiĩ na mbere na njokie ngatho nyingĩ nĩgetha njikare thĩ nĩ ũndũ wa mũthuri gwĩtĩkĩra twarie nake ngiuga rekei twĩtĩkĩre gũthoma ta Akurino thomithie ciana na niĩ no ndĩte atĩ nĩ nyandĩkĩte Akurino aingĩ mũno ona Nyandarua county ũrora deputy public service board etwo Mrs Michuki na nĩ Mũkurino ũngĩrora thirikari-inĩ itũ twĩna Uhuru twĩna Mzee Kibaki twĩna Akurino aingĩ mũno twandĩkire thirikari-inĩ matuĩka ma director magĩtuĩke waimire atuĩkĩte PS no marĩ andũ anene koguo no nyende kũmũria no mũthĩ mũthiĩ na mbere gũthomithia ciana citũ andũ aitũ na to make sure na ciana ici cia mũtigairĩ cia bishop ũnyitĩire kanitha rĩu to make sure ciana icio nĩ ciathoma na ĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩendwo nĩgetha ciana icio irĩkie cukuru mũtikanandige na thutha nĩgetha to make sure mũciĩ ũcio wake nĩwathiĩ na mbere wega ũnyitĩrwo wega nĩ athuri agĩkũrũ nĩ inyuĩ mũtirĩ itherũ akorwo nĩ kanitha ĩno atiga kanitha ĩno tiwe ĩna ũrũmwe wa roho mũtheru ĩtongorio nĩ roho mũtheru ndakae gwatũranio ĩkorwo kĩndũ kĩmwe tondũ Ngai nĩ ũmwe na Kristo nĩ ũmwe na roho nĩ ũmwe Bwana asifiwe no nyende kũmũria ũguo na gĩtĩo mũtigetĩkĩre kanitha itũ ĩthũkio na arĩa marenda gũthũkio kwa andũ merutanĩirie hihi metiarĩ rĩu gwatũrania kanitha ĩno mũtikae gwĩtĩkĩra muge acindwe njugua ona arĩa mumagwo nĩ roho maita maingĩ muge kanitha wake wa Gĩkũrinũ ndũgũka kũgayanio ndũthũkio atĩ tondũ ithe witũ nĩahota gwĩtwo nĩ Mwathani no nyende kũheana ngĩũka gũkũ nĩndakondaria na president witũ ũrĩa twarĩ nake ũrĩa andũmĩtwo gũkũ rĩmwe Uhuru wa Kenyatta na nja ndĩmũgeithie nĩmũgeithĩka andũ aitũ korwo ndĩramenyete rĩrĩa twaria na nyina wa Gĩcana korwo nĩ wandirikanie nĩngĩamwĩrire piũ nĩngũka oneka hĩndĩ ĩyo no ngĩũka tondũ ndaimana kũrĩa Narok ndaririkana ndanatũmwo gũkũ nĩ Kibaki ndanatũmwo gũkũ nĩ Uhuru wa Kenyatta Mzee Kibaki mũkĩũĩ nĩathiagire na mbere ndatũtigire ana nĩnjũĩ ona kũrĩ muoyo nĩangĩoka gũkũ nange andũ magũkũ na ujumbe wake ona ngeithi ciake nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrarutagwo nĩ mũthuri ũyũ ngwenda kũmwĩra gũtuĩka bishop nĩ wega na mũthuri ũyũ nĩ mũĩ nĩanyitĩire doctrine akanyitĩra liturgy ya Gĩkũrinũ akanyitĩra magongona ma Gĩkũrinũ akanyitĩra atari ya Gĩkũrinũ ndĩ ndaigua Akũrinũ magĩtĩkĩra ona ateti ta ithuĩ tondũ nĩgũkĩra mo matarĩ mĩtwe mega nĩ ũkarie siasa thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ na thũkie kĩgongona kĩu nĩ njũĩ bishop ndaretĩkĩra kĩgongona gĩake gĩthũkio na ndona na atongoria maria haha othe maria no gima mũnene ndĩmacokerie ngatho ndona gũkũ Naikuru kwĩna atongoria mena mĩtwe mega andũ mategũka kwaria ndeto cia gũthũkia andũ mĩtwe thengio mũno nĩ ũndũ ũguo mwaria na mũtinarumana thengio mũno na mũthiĩ na mbere ũguo mũthenya ta ũmũthĩ nĩ wa kanitha nĩ wa bishop witũ no twarie maũndũ ma kĩroho marĩa atuonetie mĩtugo mega mũthuri anjĩrire iga rĩtwa rĩaku wega na noguo na niĩ ngwenda kũria ona rĩrĩa twĩ gũkũ ithuothe o mũndũ aige rĩtwa rĩake wega nĩgetha ũhote gũtĩĩka ũgĩtongoria andũ kana wĩ mũtongoria wa kĩroho kana wĩ mũtongoria wa kĩmwĩrĩ tũkĩrĩ matakwĩroho no atongoria ithuothe to make sure nĩ tũiga rĩtwa rĩega na rĩtwa rĩega riuma kwĩ Mwathani witũ Yesu Kristo gwĩtigĩra Ngai na mũndũ gũkorwo associated kana etanĩtwo na roho wa Ngai mũthuri ũyũ anandeithia mũno tũgĩthondeka ma district gũkũ tũgĩthondeka tau Naikuru ĩno Mheshimiwa Jane mũthuri ũyũ ndanamũria gũkũ kũngĩgania atĩa Naivasha tondũ yarĩ area nene mũno Naikuru guota kũheana districts cia twaheana na Mzee Kibaki arĩa amwe matũheaga mawatho macio mao nĩ mega amwe nĩ Mheshimiwa witũ na manakorwo mekuo ũmwe nĩ mũthuri ũyũ rĩrĩa twathiĩ kũria makanitha mũngĩenda tũthondeke itũra rĩrĩ atĩa Archbishop witũ ndarĩ akũndeithia Joel anandeithia na tukihota kũiga bũrũri witũ hasa wega hasa area ĩno ya Naikuru arĩ mwe wa pira itũ rĩa twanakorwo tũkĩũria maũndũ maingĩ marĩa mangĩkwo na arĩ mũtongoria njamba nĩ njũĩ rĩu gũkũ Karati twana natonya kuo kuma kũrĩ twekuo yarĩ handũ hanini mũno a small institution na rĩu mũthĩ ũngĩthiĩ kũu athondekete kũndũ kũu gatuĩka itũra inene institution nene kanitha gathondekwo ĩgakorwo ĩgemetio ĩgakorwo ĩtarĩ kĩgĩgĩ na nĩ mũndũ wa bata mũno nĩ tũmũhũre irũhĩ ona akomete mũhũre irũhĩ bishop witũ akomete haha na njokie ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa kũhe mũthuri ũyũ ngoro njega mũthuri ũyũ na ndũngĩeciria nĩ Archbishop mũkĩaria nake he is so humble na mũkĩenda kũmenya mũndũ mwĩtigĩri Ngai rai mũndũ gũtuĩka humble kwĩnyihia aranyihĩtie mũno ndarikana Ngai akĩheana wĩira
wa muthuri uria ngenda ta Job na nĩ njũĩ wĩra ũcio no ũheanwo wa ithe witũ haha atĩ mũndũ ũtarĩ ũcuke mũndũ mũthingu mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na mũndũ ũtathiaga na kambuni cia andũ arĩa aganu. Macio nĩ maũndũ marĩa mana Ngai oigire. Nyendete Ayubu nĩ ũndũ wa maũndũ macio mana. Ona angĩheana wĩra wa muthuri ũyũ, I'm sure iria tũkoretwo twĩna muthuri ũyũ nĩ twĩna mũndũ ũkoretwo ena mĩtugo mĩega, ena mũtwe mwega, ena ũtongoria mwega, atongoretie kanitha yake nyihĩtie, ena gĩkeno kĩingĩ, na wamo ũrĩa thimũ andũ gĩciane ya Bishop araria nake ekwaria na gĩtĩo kĩnene mũno. Koguo niĩ ndĩna maithori maingĩ nĩ ũndũ wa kũrĩrwo nĩ mũrata wakwa, nĩ ũndũ mũrata nyendete na mũrata njũĩ kanitha-inĩ ya gĩkristiano kĩa Akorino akwa he mũndũ tũngiuga ũtũrĩire mũndũ wa bata nĩ Bishop ũyũ witũ. Nĩ tũkuga Ngai witũ amũiga handũ hega nĩgetha tũkamwona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Gĩkuũ kĩa mũndũ kĩonanagia maũndũ marĩa mega aneka. Gĩkuũ kĩa mũndũ gĩtitũmaga atĩ maũndũ marĩa mega aneka makariganĩra, na gĩkuũ tikĩo mũico wa maũndũ marĩa mega manekwo nĩ mũndũ. Koguo nĩ ithuĩ twĩrute gwĩka maũndũ mega ũguo Archbishop atuonetio, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa itũ ĩgakinya twagĩkora ithuĩ twĩna maũndũ mega marĩa makaganwo. Toguo akĩte maũndũ maingĩ gũteithia andũ, gũteithia Akorino, gũteithia Akristiano othe ategũthutũkania, ona gũtuonia gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, na aca kũiga ũthingu wa Ngai witũ na kuonania atĩ kweli andũ nĩ makinyire matu-inĩ ona megũkũ thĩ maikare ta marĩ kũrĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Koguo nĩ nguga Ngai witũ amũrathime itanaikara thĩ. Bishop ũtongoretie ndinahota gũkorwo njũkĩte hau kabere na nderete gũka ira ndakorwo ndĩ kũndũ kũnene ndinahota gũka kũrĩa Nyandarũa he kaũndũ tũracirie kũu na andũ atĩ rĩrĩa gwathondekwo komiti ya mathiko tũtierĩaga mbeca ciothe iria ciahũthwo nĩ mũciĩ ũcio cia ũtongoria mathiko. Tukeyũragia he kĩndũ kĩngĩtigara hanini hihi nĩgetha ciana ciatigwo mũciĩ ũcio itikae drop out of school kana out of college kana ona mũtumia ũcio watigwo wa ndigwa atuĩke atĩ ndarĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ angĩona mũthenya ũcio. Rĩngĩ twathia mbeca cia budget ingĩ gwathĩnjwo ng'ombe ikongererwo, mbũri ikongererwo, ngũkũ ikongererwo. Rĩu no nyende twĩciragie hasa mũciĩ ta ũcio watigwo nĩ Archbishop no twĩcirie kware mbeca na gũtiarĩ atĩ mbeca ikoragwo ciĩ mũhuko-inĩ ũrĩa famĩlĩ ĩgũtigwo. Na ndaigua mahotha mbeca MC, thank you nĩ ũndũ wa ũguo weka, mahotha mbeca na moiga cigũtigĩrwo Mama Miriam nĩgetha ahote gũteithia ciana ciake. Na ningĩ ngwendaga gũcindikisha icio tondũ ndinagĩũka ira zindikisha icio na 33,000 nĩgetha inengerwo maitũ witũ. Nyina wa Gĩcana na ndĩrenda nyina wa Gĩcana akandutĩra mbeca ici. Wĩkũ nyina wa Gĩcana vetũ kana wacenjire rĩtwa ici nĩ ngwenega nĩ njũĩ ndũngĩthiĩ gũthĩrima ndũngĩthiĩ gwĩka atĩa ndangĩtinia kĩndũ na ndenda thiĩ arute mbeca icio ngicio 33. Kristo akuire na mĩaka igana ariũkire na mĩaka igana 33 nĩgetha rĩu maitũ nake atuĩke wa iriũkĩro rĩa Yesu Kristo. Na rikanage atĩ we no wa iriũkĩro rĩa Kristo nĩkĩo ndaheana 33 mũtukuria ndaheana 33 nĩkĩ ndaheana nĩgetha maitũ nĩ njũĩ maitũ nĩ wa iriũkĩro rĩa Kristo. Na Ngai akũrathime thank you nĩ ũndũ wa kũnjĩta mwena na Ruth na ndũtũmana mũirĩtu waku Sara na Akorino kaingĩ kũmũgweta marĩtwa tondũ gũtirĩ haha atumia aitũ ndanakinya nyina wake Rũki harĩa anyina Miriam we harĩa. Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa maũndũ mega mweka na mũtithie na mbere na gwĩka maũndũ manyu Akorino o ũguo mweka maũndũ mwathika Bishop na gĩtĩo kĩnene. Rekei tũtuĩke kanitha ĩna order twarĩa tũmũĩ atĩ inyuĩ mũtirĩ itherũ kana gũthiĩ matu-inĩ nĩ gũthiĩ matu-inĩ, akorwo nĩ kũruta wĩra nĩ kũruta wĩra, akorwo nĩ kũnyitĩra kanitha nĩ kũnyitĩra kanitha. Na ndĩ njamba yanyu ndĩ mũrata wanyu mũgĩkenda tũteithanie ũndũ niĩ ndĩ mwana wanyu njĩtai Imam kana mwĩtaga Ruth Wanyaga anjĩte tũthiĩ na mbere na gũtwarithia injili ya Yesu Kristo. Ngai amũrathime nĩ wega mũno nĩ gũthikĩrĩria. Asanteni. Wapi makofi mazuri ya gavana tafadhali. Thank you so much. Tumpigie gavana makofi mazuri tafadhali kwa sababu amekuwa akisimama na sisi wima. Asante. Ngai ndukaire mahoya matungatia kwa nini ingone thanathi ndukae gutunina riaja kuvukira woesiana na mburi uthiugakire Ngai gĩikaro kwa Isaka. Amen. Njĩtĩkĩriai na gĩtĩo kĩnene
twitikirie Jacob Gaceru oke atuthomere rugano rwa Archbishop arĩkia ũguo twina tribute na tribute icio nĩ nyĩmbo igĩrĩ ikũinwo nĩ atungati thuri a kĩgongona nĩo megũtũinĩra nyĩmbo icio ĩta tribute. Ũko haha Jacob nĩ ũndũ wa kamera ici cia Ratharo, nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda kũmenya twĩ live, ũngĩthiĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ o search Lazarus impression o search kũu nĩ ũkuona twĩ live kuma rĩrĩa twanjire igongona rĩrĩ. Tũratũmĩrwo message nĩ andũ arĩa mekũnena magatwĩra rĩu mũtiraiguĩka, rĩu thauti nĩ njega, atongoria nĩ mariria mũno, rĩu nĩ mwathiĩ wega, na nĩ tũragĩkena nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. So karibu Jacob nĩgetha ũtũrehere rũgano nĩgetha tũgĩthiĩ wega. Karibu. Thank you. Nĩ ndetwo Jacob Gaceru na nĩ ngũthoma rũgano rũrũ, na mũthuri ũyũ ũkuĩte nĩ awa tondũ baba witũ nake matũire me thiriti nene na ciana ciake na ithuĩ tũreretwo hamwe ke tũthome rũgano. Mũtigaire Archbishop Joel Johana Karei aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Eldamaravine, Baringo County mwaka-inĩ wa 1942 kwa mũthũngũ wetagwo Mũrandi. Aciarirwo mwana wa kerĩ nĩ aciari ake atigaire Kahunyo wa Mũirũ na Monica wa Njirũ. Maciaranĩirwo na mũtigaire Ibrahimu Mũirũ. Mũtigaire nĩ arĩ na nyina mũnyinyi wetagwo Mĩrĩ Njekehu wa Kahunyo, ũrĩa waciarire mũirĩtu ũmwe na nĩwe Teresia wa Njirũ. Aciari ake erĩ nĩ macokire magĩthama Eldamaravine na magĩthiĩ itũũra-inĩ rĩa Kariũa, Murang'a County. Ũnyinyi wake o ta ũrĩa ciana cia matukũ macio ciekaga, mũtigaire Joel nĩ ateithagia aciari ake mawĩra ma mũciĩ ma kũrĩithia na kũrĩma. Nĩ akũrire akĩendagwo nĩ aciari ake na Ngai. Gĩthomo. Archbishop Joel Johana Karei nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake kĩa marũa mwaka-inĩ wa 1958 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kariũa na akĩrĩkia mwaka-inĩ wa 1965 wĩra. Ndungata ya Ngai Archbishop Joel Karei nĩ athamire Murang'a County na agĩthiĩ makutano kũrĩa Baringo County na akĩandĩkwo wĩra nĩ kambuni ya gwatũra mbaũ yetagwo Kibirisu Sawmill. Nĩ acokire agĩthama makutano agĩthiĩ Kericho Town na akĩandĩkwo wĩra kwa mũhĩndĩ wa British Hardware. Nĩ acokire agĩtiga wĩra kwa mũhĩndĩ na akĩambĩrĩria wĩra wa kwendia nguo. Arĩ wendia-inĩ wa nguo nĩ agũrire plot Kericho Town na agĩaka nyũmba cia gũkomborithia. Nĩ acokire akĩgũra plot Rodiani kũrĩa Shauri Yako Village kũrĩa athamĩire. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1988 nĩ athamĩire Mwaragania Farm Kuresoi North. Mwaka-inĩ wa 1992 nĩ athamĩire Moro Town kũrĩa ambĩrĩirie wĩra wa kwendia iratũ o hamwe na gũkua andũ na taxi. Arutire wĩra ũcio wa ũkui kinyagia mwaka-inĩ wa 2002 rĩrĩa atũmirwo nĩ Ngai itũũra-inĩ rĩa Karatĩ Naivasha agatungate kanitha ta Archbishop thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Archbishop wa kerĩ mũtigaire Shadrack Mwangi. Mawĩra-inĩ make marĩa mothe arutĩte ararutaga na kĩo kĩnene na wĩhokeku mũingĩ. Kũhikania. Archbishop Joel Johana Karei nĩ mendanire na mwendwa wake mũtigaire Grace Waithĩra Karei na makĩhikania mwaka-inĩ wa 1966. Nĩ matanaheirwo na mwana wao wa mbere Paul Mwangi mwaka-inĩ wa 1967 na thutha ũcio makĩrathimwo na ciana ingĩ na nĩo Rebeka wa Njirũ, Mary wa Njikũ, Danieli Mbũrũ, Mariko Mũirũ, Musa Mbũĩ, Jacob Mũirũrĩ na Elijah Maina. Nĩ matũranirie na mwendwa wake Grace na makĩrera ciana ciao ciothe kinya ikĩgimara na njĩra ya kanitha na wĩtigĩri mũnene wa Ngai
kinyagia mwaka-inĩ wa 2012 rĩrĩa mwendwa wake ahurũkirio nĩ Mwathani. Thutha wa gũtigwo nĩ mwendwa wake Grace, ndungata ya Ngai nĩ agĩire na igongona rĩa kũhikania rĩngĩ, na mwaka-inĩ wa 2014 nĩ mahikanirie na mwendwa wake Miriam Muthoni na ũhiki kanitha-inĩ tarĩki 19 January 2014. Ngai nĩ amarathimire na mwana wao wa mbere na nĩwe Esther Wanjirũ mwaka-inĩ wa 2015, na thutha ũcio magĩtanahĩrwo na ciana ingĩ igĩrĩ, na nĩo Dorcas Wanjirũ na Joyce Wanjirũ. Kanitha, mũtigaire Archbishop Joel Johana Karei nĩ ambĩrĩirie rũgendo rwake rwa kũmenya na gũtungata Ngai kanitha-inĩ wa PCA mwaka-inĩ wa 1947, kũrĩa atwarirwo nĩ aciari ake na agĩkorwo mũrũmĩrĩri mũrũmu kinya akĩbatithio agĩtwo Frederick. Thutha wa kũhikania mwaka-inĩ wa 1966, ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ yakinyĩrĩire Frederick na agĩthamĩra kanitha-inĩ wa AK Israel wa Kericho, kũrĩa ohirwo kĩremba nĩ mũtigaire Daudi Mwangi, ũrĩa twĩtaga Daudi wa Mwaragania, na agĩtuĩka mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio rũhonge rwa Kericho, na akĩbatithio agĩtwo Joel Johana rĩrĩa kanitha wa AK Israel warĩ rungu rwa ũtongoria wa mũtigaire Archbishop Samuel Mbũgua, ũrĩa watongoririe kanitha ũcio kuma mwaka-inĩ wa 1959 nginya 1990. Thutha wa gũtungata kanitha na kĩo na ũgĩ mũingĩ, mũtigaire nĩamũrirwo na agĩtuo pastor mwaka-inĩ wa 1974. Nĩarutire wĩra wa Ngai na ũtungata mũnene na ũkũria mũingĩ wa kanitha kinya akĩamũrwo gĩkĩro-inĩ gĩa senior pastor. Nĩathire na mbere na ũtungata wa Ngai nginya agĩtuĩka bishop wa diocese ya Kericho. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2001, Archbishop Shadrack Mwangi, ũrĩa watongoririe kanitha ũyũ kuma mwaka-inĩ wa 1991 nginya 2001, nĩahurũkirio nĩ Mwathani, na hau nĩho ndungata ya Ngai Joel Johana ambatĩirio gĩkĩro-inĩ kĩa Archbishop wa gatatũ wa kanitha wa AK Israel mwaka-inĩ wa 2002, wabici na ũtungata ũrĩa aranyitĩrĩire nginyagia kũhurũka gwake. Arĩ wabici-inĩ ĩyo ya Archbishop nĩ atongoririe ũkũria wa kanitha na njĩra nyingĩ ta ici. Nĩ aramirie kana akĩnenehia kanitha wa Karatĩ gũkũ headquarter nĩgetha ũiganagĩre andũ aingĩ. Nĩ atongoririe ũgũri wa mĩgũnda ĩmwe ĩrĩa ĩnyitanĩte na kanitha o gũkũ Karatĩ. Nĩ aratongoretie waki-inĩ wa nyũmba cia ihoero, nyũmba cia mĩcemanio na cia ũkũria ũngĩ wa kanitha matũũra-inĩ maingĩ kũrĩa kanitha wa AK Israel ũrĩ na honge. Mzee Joel nĩ arahotete kũgarũra mĩako mĩingĩ ya makanitha na agakithia kanitha na mahiga matũũra-inĩ ta Nakuru, Kericho, Subukia, Moro, Kamae, Gatero kũrĩa Nyahururu, Gĩtĩrĩ kũrĩa Injinia, Roitoktok kũrĩa Kajiado Elbagon, Embakasi Nairobi na Kijabe kũrĩa Kiambu. Mũtigaire nĩ arathingataga andũ ethĩ gũthoma gĩthomo kĩa marũa, ũndũ ũrĩa watũmire andũ ethĩ aingĩ megĩre na certificates, diplomas, degrees, masters degrees iria ciamahotithirie kwandĩkwo mawĩra na gũteithĩrĩria ũthii wa mbere wa kanitha. Nĩ ũndũ wa ũtungata mwega wa kanitha, kwendeka kũnene na wĩheani wake wĩra-inĩ wa Ngai, andũ aingĩ maramwĩtaga mũthee wa Karatĩ. Nĩ atungata wabici-inĩ ĩyo ya Archbishop kwa ihinda rĩa mĩaka 24 24 years, ateithĩtio nĩ Ngai na ũnyitĩrĩri mũnene na atungatĩri a ngathĩ mwanya mwanya a kanitha. Nĩ atiga kanitha wa AK Israel
wina ngwatanĩro njega na ya Ngai na ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene. Ndwari mũtigaire Archbishop Joel Johana Karei akoretwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ, no kwa ihinda rĩa wiki ta igĩrĩ nĩ arakoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ, na kũrĩ mũthenya wa kerĩ wa kiumia tarĩki 30 mweri wa 6 mwaka oro ũyũ nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani. Mũtigaire arahurũkirio nĩ Mwathani arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 84 years. Nĩ atiga mũtumia wake Miriam Muthoni Karei na ciana ciake 11.
Mushukani Jesa kiwa yaki na igogona arutagĩra Ngai ũrĩa wĩciuo muoyo athuria na atumia na nake nĩ na ciana Ngai ndenda itherũ na kĩgongona kĩgongona kĩa Mwathani gĩtikana kwa gĩko nĩ thũma kĩonaga athuria na atumia na nake nĩ na ciana Ngai ndenda itherũ na kĩgongona. Amen. Thank you so much. Hiyo niyo tribute ya family na ni thank you muno ihinda rĩrĩ ngwenda kuwa mweke ũyũ nĩ tondũ ũrĩa twahũthĩra mathaa maingĩ mũno na maũndũ macio mothe nĩ mega. Na ndĩmũria inyuothe na gĩtĩo tondũ nĩ twakirĩrĩria mũno na rĩu tũkwenda kũnengera kanitha nĩgetha twarithie hau hangĩ. Na nĩ ndĩrona andũ amwe nĩ maikarĩte thĩ mũno ona angĩ makaganda tugaga rĩngĩ ona nguo nĩ ciendaga gũkĩrĩrio ona cio igathirwo nĩ stress kumĩra mũinire kĩgoco he mũndũ ũtarĩ ararũgama rĩngĩ. Rĩu njũrie tumwĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ. Rũgamai na igũrũ wega, rũgamai wega, rũgama akorwo nĩ ũranjigua na ndũrĩ na roho wa rũng'athio. No kũrũgama tu ndauga mũrũgame, rũgama tu o ũguo. Thengio nĩ gũkirĩrĩria. Mũndũ ũcio mũrigainie akonda rũgamĩte mũriũ kana nĩ ka problem enako, ndagakorwo ena gathĩna na tũtiramenya. Ngeithĩria mũndũ ũrĩa ũrĩ no motho ũmwĩre thengio nĩ gũkirĩrĩria nginya hau twakinya. Thengio nĩ gũkirĩrĩria nginya hau twakinya. Rĩu na thengio mũno no coke ũmwĩre ũũ twatigia hani. Ikarai thĩ na gĩtĩo kĩnene, Ngai amũrathime. Rĩu ngwenda kwĩyũria na gĩtĩo kĩnene mahinda-inĩ maya nĩgetha tũnengere kanitha tondũ Joshua nĩ njũĩ nawe nĩ ona ũrĩa mathaa mathiĩ. Nĩ njũĩ nawe nĩ ũkũroraga ũkona rĩu hau onakorwo nĩwe ndũngĩahota gũtinia. Rĩu gavana arũgamĩte akanjia kwaria akauga ona nĩ arehe mũcumarĩ wake. Rĩu mũndũ ta ũcio no ũtinie ona harĩa andũ matinagio. Rĩu nĩ ngũroraga onawe ngona nĩ ũrona hau hatingĩatinĩka. Rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ twathiĩ wega mũno. Ndĩrenda kũrĩa Jacob na gĩtĩo kĩnene, Jacob wa Mũthee oke nĩgetha eke kĩndũ gĩtagwo vote of thanks. Ũcokie ngatho tondũ twanengera kanitha tũtikwenda hagĩe na break. Twanengera kanitha tũkwenda matwarithie o gũthiĩ tu na mbere arĩguo wega. Nĩ ũndũ ũcio na gĩtĩo kĩnene Jacob ĩtĩkĩra gũtũrehera ngatho tondũ nĩcio itigarĩte. Karibu sana. Thank you Bwana MC. Na kejuga na niye gũthiĩ briefly. I will try and move as fast as possible because of the interest of time. And I want first of all to thank God for everything. Even if our dad has left us, we know where he has gone, and that is what he has been telling us all through. At the we do what is necessary so that at one point we will reach heaven. So we thank God because he is the one who gave us our dad for the years, for the 84 years we have lived with him. In fact, we are who we are because of him. So we thank God for that. Shukrani za pili ni kwa kanisa, especially viongozi wa kanisa wale wamekuwa wakishirikiana na mzee. Najua mmekuwa na ushirikiano mwema tangu wakati alikuja mahala hapa na mmefanya kazi ya Mungu. Mzee amemaliza yake na
tunasema apumzike. Kwa hivyo wazee, nawashukuru sana kwa vile mmekuwa mkishirikiana na yeye, mmemshikilia. Akiwa peke yake kazi ingekuwa ngumu, lakini kwa sababu yenu kazi ameweza kuifanya ile Mungu alimtakia aifanye. Shukrani ya tatu ni kwa watu wa Karate hapa headquarter, kwa sababu wao ndio wamekuwa na mzee kwa wakati mwingi. Na washukuru sana kwa sababu hatujaisikia ati mzee ako na shida kwa sababu yenu. Mmekuwa mkimshikilia na akaweza kuifanya kazi ya Mungu kadri ya mapenzi yake. Shukrani ya tatu ni wakati mzee aliaga, kulikuwa na organizing committee which was led by Ruka, na bwana Ruka umetuendesha vizuri, tukatayarisha matayarisho yote na ndiposa siku hii ya leo ikafika. So on behalf of the family, pokea shukrani zetu. Shukrani hiyo nyingine ni service providers, wale wametuletea tents, kuna caterers, kuna security, kuna ushers, health workers, wote tunawashukuru kwa sababu wao wote wametusaidia mpaka siku ya leo ikakuwa vile ilivyo. Shukrani nyingine ni kwa majirani, neighbors wa hapa Karate. Tumeshirikiana na wao tangu jambo hili lilitupata, wamekuwa wa msaada na wamekuwa wakifika pale nyumbani na tukasaidiana ili kufanya safari hii ya mwisho ya mzee ikamilike vizuri. Shukrani hiyo nyingine ni marafiki wale ambao wako hapa na wale wako nje. Especially kuna my brothers, akina Paul, akina Daniel, Moses, Maliko, my sister Mary na Rebecca, Rija, wote kila mtu amekuwa na marafiki zake. Hata mimi nimekuwa na marafiki wangu wengi, wengine wametoka Nairobi, wamekuja kutushikilia ili safari ya mzee ya mwisho ikamilike. Kwa hivyo kwa wote ambao wako hapa na wale hawakuweza kufika, wapokee shukrani zetu. Hiyo nyingine ni familia ya mzee Joel. Najua hii kazi ya utumishi si rahisi, lakini nyinyi mlikubali kupeana mzee kwa kanisa aende atekeleze kazi ya Mungu. Saa zingine hata tulikuwa kama tunamhitaji mahali fulani, juzi hata tulienda Western na hatukuenda na yeye kwa sababu ya shughuli za kanisa. Alitupatia mzee mmoja atupeleke kwa sababu yeye alikuwa na shughuli zingine za kanisa. Kwa hivyo ni kujitolea kwetu. Sisi hata tulikuwa tunamuuliza mzee, unaonaje tutaenda? Anatuambia hapana, mimi niko na shughuli zingine za kanisa, lakini nitawapatia mzee awapeleke mahali ambapo mnaenda. Na sisi tulikuwa tunachukulia jambo hilo na tunajua kwa sababu aliitwa na Mungu, waacha aitekeleze kazi ya Mungu. Kwa hivyo the family of mzee wote na washukuru kwa kupeana mzee kwa kanisa na huduma ambayo amekuwa akiifanya. Shukrani hiyo nyingine ni kwa my mom Mariam. You have been of great help to our dad since you joined us in 2014. I know our biological mother passed on in 2012 na alishikilia mzee pia, na Mungu akakusaidia tukakuwa na mama mwingine ambaye amekuwa wa msaada kwetu. Alikuja na akajaza hilo pengo na mpaka wa leo amekuwa ameshikilia mzee, na hata sisi kama watoto wake, hata kama mnaona wengine ni wakubwa, tunamheshimu sana kama mama yetu. Na nafikiria na natumaini kwa sababu hata mzee wakati alienda alikuwa anatushikanisha sisi wote. Upendo huo na ushirikiano huo, mama, I can assure you before this congregation that huo upendo utaendelea na tutakushikilia kama mama. Shukrani nyingine ni kwa Mr. Jacob. Mr. Jacob Gashero and your family, you have been of great help. Since our dad left, hiyo siku nakumbuka ulikuja, tulikuwa na wewe hapa, tumekuwa na wewe, ulikuwa unatoka hapa unaenda Nairobi usiku, tunatoka hata saa 6 tukipanga mipango. Mungu akubariki na familia yako. Thank you so much na uendelee na upendo huo. Pia nakumbuka hata wale committee wengine akina David, wote tulikuwa tunashirikiana hapa, na hiyo ndio imesaidia mpaka hii safari ya mwisho ya mzee ikamilike. Shukrani nyingine kuna my colleagues ambao waliform WhatsApp group, especially the Nairobi team. Wainue mkono tu pale. Wale wametoka Ministry of Interior, kuna wale wametoka Ministry of State Department for Immigration. Kuna jamaa mwingine anaitwa Njage, tulikuwa naye National Police Service, where you are, tulikuwa naye kwa polisi. Wote wamenishikilia na in fact chairman wa committee,
hii timu imetusaidia sana sana sana. Most of the contribution wametushikilia sana sana, na tunawashukuru nyinyi wote, hata wale hawakuweza kufika, tafadhali mfikishe shukrani zetu. Kuna shukrani hizo nyingine, singeenda bila kukumbuka one of my brother anaitwa Mr. Paul. Paul amekuwa hapa na mzee. Kama vile mmesikia kwa hiyo eulogy, mzee amekuwa na afya njema, hajakuwa mgonjwa. But wakati alisikia mbaya, one of my brother called Mr. Paul, aliacha kazi yake, akafunga kazi yake na akakuja na kusaidia mama na kushirikiana na kushikilia mzee. Kwa hivyo Mr. Paul, on behalf of the other members of the family, shukrani zetu. Pia na wale wengine my brothers. Kuna my sister Rebecca, my sister Mary, kuna Daniel hapo, kuna Musa, kuna Erija, wote tumekuwa tukisaidiana na tukishirikiana. Na hata I think mama hakuwa na wakati ngumu kwa sababu mlikuwa hapo. Mlikuja na mkasimama, and that's why hata mama leo mnamuona ako na nguvu, si ndio? Mungu awabariki sana. Shukrani hizo zingine nafikiria ni wale kuna pia mama ningetaka okay, mama nilisema, lakini you treated our father specially. Hata alikuwa akiwa na 84 alikuwa anakaa kama kijana, si ndio? Ama hamkuwa mnaona hivyo? For those who know, mzee alikuwa anakaa kama kijana. Kwa hivyo na hiyo kazi yote ilikuwa inafanywa na mama, anamshikilia. Hata sisi hatukuwa na stress. I remember when my biological mother died, mzee alikuwa na stress. Sometimes mnakuja nyumbani mnampata ako na stress, but when we were informed that ako na harusi nyingine, everybody was very happy and we supported that. Si ndio mama? Mama can confirm na ameconfirm, na tutaendelea kukushikilia. Hiyo ingine ni for those kuna wale watu walitayarisha the resting place. Uniona hiyo, for those who have been in WhatsApp group waliona ni mahali pazuri. Kuna vijana walijitolea sana, wakaenda wakatengeneza sehemu hiyo ili final resting place ya mzee ikuwe sawa. So nawashukuru nyote. Nashukuru hata viongozi walikuwa hapa, walitujoin, they have been coming, kina Kihage, MCA, tumeshirikiana na watu wote ambao wamefika pale nyumbani. Hata wale hawakuweza kufika, hata nyinyi nyote nawashukuru kwa sababu mlipoteza time yenu ama mlichukua siku hii kuja hapa kuomboleza na sisi, ama tuweze kupea our father final and decent send off. So on behalf of the mzee's family nawashukuru nyote. Na hata kama ulifanya jambo hili ama lile na siku kutaja, kindly accept our thanksgiving. Tumewashukuru nyote. May God bless you so much, na tuendelee na upendo huo. Naombea familia. I know ni ngumu, it is very hard because we never expected tungetaka mzee aishi na sisi, but because Mungu ameona ni vizuri ampumzishe, hata sisi tungangane na sisi, we know where he has gone, we will join him when our time comes. So jambo la maana ni kila mtu ajue nitafanya kazi ya Mungu ili niweze kumpata mbinguni. Asanteni sana nyote. May God bless you so much, na mkienda muende na salamu zetu, na tumefurahia. Thank you. Amen. Thank you. Tumpigie Jacob makofi mazuri. Thank you Jacob for thanking us. So we also thank you for thanking us, because you are the only one who would have gone from here unthanked. And I want to assure you, you are a good thanker. Yes. No one would have done it better. Leo nagiteo kinene. Desiria ni wega kugweta kwa sababu tutakapoondoka hapa, najua nikipatia kanisa watachukua ratiba na wataenda mbio. Niseme ya kwamba pale ambapo tunaenda kumpumzisha mzee pale kanisani, sehemu ile si kubwa, haiwezi ikaturuhusu sote kutoshea jinsi tulivyo. Na ndio sababu hata haya mazishi yakatolewa pale kanisani kama ilivyo desturi, tukaleta hapa kwa sababu ya huu upana wa space. Kwa hivyo tunaomba kwa heshima ya kwamba kwa sababu ile sehemu sio kubwa, tafadhali turuhusu wana wa mzee na familia, adoa family na kanisa, tafadhali waende pale ndio wakampumzishe mzee pale, kwa sababu nafasi itaweza kuwatosheleza. Wale wengine tuko na chakula hapa ambacho tumewaandalia, and the food is packed.
Kwa hivyo hakutakuwa na mambo mengi juu ya hicho chakula. The food is packed. Kwa hivyo ni kuchukua paketi yako tu na urudi kwa kiti ukule tu pole pole. Tuwaruhusu wale waende pale nao wamalize yale mambo. Kwa hivyo hamtabaki hapa mkiwa idle. Na nafahamishwa na kiongozi wa kanisa ya kwamba viongozi wetu wa serikali, nyinyi pia mmekaribishwa muweze kujiunga na familia pale nyumbani. Kwa hivyo viongozi wetu pamoja na kanisa na familia, tunawaomba nyinyi ndio mtaenda pale. Wengine, we have several serving points around here ili muweze kuchukua chakula bila kusumbuana na jambo lile litaendelea vizuri. Tuchukuru kwa sababu ya chakula. Thegio Mwathani Antonio tuhete gya kuria rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Mwathani witũ. Mũgwetagĩra ndude ngiuga irugĩtwo na moko ma andũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Jesu oire mũgate akĩũrathima akiuga mahei marĩe. Mwathani arogocwo. Rĩu ngũnengera mũruna wakwa njamba ĩno twatũire nayo tũrĩ anake kũrĩa Naikuru, etagwo Joshua wa gwaka mũndũ. Mũtungatĩri rĩu nĩwe wĩna ithuĩ kuma ha nginya tũkĩrĩkie, na nĩ thank you mũno gwĩ kanitha nĩ ũndũ wa gũtũkirĩrĩria na mwĩtĩkĩra tũhe mũthee gĩtĩo gĩothe ta family, twahe mũthee gĩtĩo kĩrĩa gĩothe ta family na arata tũngĩenda. Thank you mũno gwĩ kanitha. Ona inyuĩ mwĩtĩkĩre atĩ no mweka wega na mũkĩrathimwo mũno. Thank you so much. Njĩtagwo Zakare wa Ndaro, nyumĩte Gĩkũyũ, ndungataga kanitha wĩtagwo AGCC Kabete harĩa Kĩng'ero, kũrĩa gwĩtagwo tene gwa Zakaria Magondu. Rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩ itũũra rĩu, nĩkuo tũratungata Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mweri 25 mweri ũyũ wa July twĩna kesha nene mũno kũu andũ arĩa maikaraga area ĩyo. Mweri 25 July mũgoka twĩna kesha nene mũno kũu, mũgoka tũgoce Mwathani ũtukũ mũgima, ona mataro twĩna mo. Nĩ ndacokia ngatho mũno. Ngai aromũrathima na mwĩke wega handũ-inĩ ha family na organizing committee. Thank you. Basi asante sana MC wa Ndaro. Nitukoretwo na muthuri ucio maita maigana ona. Tumekuwa na huyo mzee mara kadhaa. Hatutiamenya no muthi. Hatujajuana leo. Twambirie turi andu ethĩ kumenyana. Tulijuana tukiwa wachanga kujuana. No ndinakĩrũgama njaria icio. Na sijasimama kunena hayo. Thank you Mr. Ndaro. Asante. Program yetu kuga tũrĩkie thaa 7:30 haha. Program yetu ilikuwa inasema tumalize saa 7:30. Nĩgetha thaa 9 tuko tũrĩkĩtie kũrĩa. Saa 9 tuko tumemaliza mahala pale. No nĩ thĩnjagwo noru. Lakini inachinjwa ikiwa nono na maũndũ magacenjia. Na mambo inabadilika. Hati handũ hathũkĩte. Hakuna mahala ambapo pameharibika. Ona Ngai nĩatũhete rĩera rĩega. Hata Mungu ametupa anga nzuri. Ũndũ ũrĩa ngĩgweta no atĩrĩrĩ. Jambo ambalo nitataja ni hili. Niĩ ndokĩria mũtungatĩri ũrĩa ũgũtuonia tũgũthikana. Nikisimamisha mchungaji ambaye atatuonyesha venye tutazikana. No ũkorwo ekũmwĩra ũkĩrai tumagare. Labda atamwambia msimame twende. Ũguo mũndũ angĩkũhakĩra tũgĩake oro tene. Kwa hivyo mtu aanze kufunga kiatu chake. Tondũ nĩ athi mũno ndĩmũnengera amwĩra ũkĩrai. Sababu nikimpatia atamwambia msimame. Aina rwĩmbo tũkĩrie Danieli na rwĩmbo rũmwe ruga wĩhotorega mũno biũ ta arũme. Waimbaji tusimame tuamshe mchungaji Daniel. Rwĩmbo rugaga. Biũ wega mũno ta arũme. Rwendo-inĩ rũrũ tuĩke jambo thiũkinye. Wakinya matu-inĩ ndwathĩna na ndũa kĩrĩrio tũria mathĩna ma mweri ũyũ wahota taitari ũgĩũkinye nĩ ũgakena. Wakinya matu-inĩ ndwathĩna na ndũgakua thĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩ ũmbarĩ aromenya ndũgakũra. Wakinya matu-inĩ wakinya matu-inĩ ndwathĩna na ndũgakua nĩ warĩ ũmbarĩ aromenya ndũgakũra. Wakinya matu-inĩ ndwathĩna na ndũgakua wega Mwathani ũthiũrũrũkagĩrie. Wakinya matu-inĩ ndwathĩna na ndũgakua wahota taitari ũgĩũkinye nĩ ũgakena. Wakinya matu-inĩ ndwathĩna na ndũgakua andũ arĩa marĩ aromenya ndũgakũra. Wakinya matu-inĩ ndwathĩna na ndũgakua wega Mwathani ũthiũrũrũkagĩrie. Wakinya matu-inĩ ndwathĩna na ndũgakua
Karibu mzee wa kanisa, utupe mwelekeo. Haleluya. Haleluya. Muliaga inyuothe. Muliaga rĩngĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Tondũ wa mũthenya ũtũkinyĩrwo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa sababu ya siku ambapo imetufikia siku ya leo. Tukite nĩ tondũ wa mũtongoria ũmwe gũtũtiga. Tumekuja kwa sababu ya kiongozi mmoja kutuacha. Mũtongoria tũrendete. Kiongozi alikuwa tumempenda. Mũtongoria ũrendete gũkũria kanitha. Kiongozi alipenda kanisa ikuwe kiendelea. Ale njiguire erwo kaba angĩratungatĩire kanitha age gũtungatĩra nyũmba yake. Nasikia ni heri angetumikia kanisa lakini asitumikie boma yake. Na hau no njuge ndĩmũira. Hapo yeye anasema ni mshahidi. Tondũ njũĩ ndanamwĩra haha nĩ hagĩrĩire gwĩkwo ũguo. Sababu nimestahili kumwambia hapa inahitajika. Ona he hake. Hata kama ni upande wake. Ndatiga nĩ tweka ũguo. Nikiwacha tumepangana hivyo. Agĩcoka kũnjĩra akanjĩra tũmbeca tũrĩa tũrahũthĩrĩte nĩ ndĩracokirie. Akaniambia ile pesa tulitumikia nilirudisha. Twambe tũtungatĩre kanitha. Ili tutumikie kanisa. Na ngoiga hau nĩ wega. Ninasema hapo ni vizuri. Tondũ nĩ tũgĩtwaranĩte ũguo nake. Sababu tumepelekana na yeye hivyo. Hau hamataga mũndũ wĩ ngoro theru tondũ mbeca ti ũhũthũ ũguo. Hapo inatakikana mtu akiwa na roho safi sababu pesa sio mchezo. Nĩkĩo mwaigua mawĩra mau mothe nĩ arutĩte. Kwanza mmesikia hiyo kazi yote amefanya. Tondũ ũkoroku wa mbeca ndararĩ naguo. Sababu yeye mambo ya kutamani pesa hakuwa nayo. Tondũ nĩ ũĩ kũrĩ ũngĩ ũngĩnyita kanitha. Sababu kuna mwingine anaweza shika kanisa. Kuburi ya 200 yathũka. Yani kufuri ya 200 kiharibika. Andũ a kanitha makahotha. Watu wa kanisa wanatafuta sadaka. Mahotha kĩrĩa gĩgũtigara. Wakitoa. Rũciũ mabatara nĩ kuburi ĩngĩ. Kesho wakihitaji kufuri lingine. Magacoka mondo. Yani wanarudi kwa mifuko yao. Ũyũ ndikuona rĩrĩa rĩgagũtwĩkithia harambĩ. Yeye hajatufanyisha harambĩ. Nigetha twake kanitha. Hata ili tuweze kujenga kanisa. No kuona tuona kanitha ĩgĩthiĩ na mbere. Tunaona kanisa inaendelea. Ũguo hau o mũndũ. Kwa hivyo hapo kwa kila mmoja. O mũndũ arũgamĩrĩre kanitha. Kwa hivyo kila mmoja asimamie kanisa. Tũtigatuĩka haha nĩ twarathĩrwo. Tusikue hapa tumetabiriwa. Ndiũĩ nĩ mwaigua tũkĩrathĩrwo. Sijui kama mmesikia tukitabiriwa. Atĩ no tũiguo twĩ icunjĩ igĩrĩ. Atĩ tusikike tukiwa vikundi viwili. Tondũ ũrĩa ũkũigua mũthee nĩ aranyitĩte mbeca wega. Sababu mwenye atasikia mzee alishika pesa vizuri. Na nĩ aigua nĩ gwakagwo makanitha. Nasikia makanisa inajengwa. Agakĩmenya kwĩ mbeca cionekaga. Anasema kuna pesa inapatikana. Agakiuga maũndũ haha matiroka wega. Anasema mambo hapa iendi vizuri. Nĩgetha arigie na gĩkundi. Ili awe na kundi lake. Nĩgetha onage kanyamũ ga kũrĩa. Ili apate kitu ya kukula. Ũyũ tiguo arahanaga. Huyu hakuwa hivyo. Hau no tũmũhe gĩtĩo, nĩ tũmũhete gĩtĩo kĩu. Hapo tumempea heshima. Rĩu tondũ ithuothe nĩ tũgomanĩte. Kwa sababu sisi sote tumekutana. Na tũgomanĩte nĩgetha tũmũcokie tĩri-inĩ. Tumekutana tukarudisha mavumbi kwa mavumbi. Tũmũrutĩre igongona rĩake rĩa mũico. Tufanye dhabihu yake ya mwisho. Nĩnjũĩ mũndũ no ende gũikia tĩri. Napenda kila mmoja angependa kuweka mchanga. No inyuĩ ona arĩa mũrĩ a kanitha wake. Hata nyinyi ambapo yeye ndiye mhudumu wetu. Nĩ mũrona harĩa ho. Munaona mahali ambapo tunamsika. Kawanja gaitũ nĩ kanini. Yaani kiwanja yetu ni ndogo. Tondũ hau niho arathi kũigwo. Sababu hapo ndio tunaenda kumweka. Tondũ nĩ mũtungatĩri wa kanitha. Sababu ni mtumishi wa kanisa. Na acio merũ erĩ mathiĩte. Na wenye pia wawili wametuacha. Hau niho maigĩtwo. Hapo naye wamelala pale. Onake akĩrwo ahurũka igwo hau. Hata yeye akipumzika tumweke hapo. Rĩu hau ndi ũrĩa tũgũkiuga ĩ. Hapo tutasema nini? Tondũ haleluya. Haleluya. Niwe watuĩka wa mũico gũthiĩ. Yeye ndio wa mwisho kuenda. Niwe wa mũico gũthiĩ ũrĩa arĩa mekũrũgamĩrĩra kanitha ĩno. Yaani wenye watasimamia kanisa ni wewe wa mwisho. O ĩni hau moiga ca. Hapo mmesema ra. Hau he kĩũria mũngĩkoria. Hapo kuna swali mungeuliza. Tondũ ithuĩ twakorwo tũthiĩte rĩ. Sisi tukiwa tumeondoka. Ũrĩa ũgoka thutha rĩ. Mwenye atakuja nyuma. Nĩ akoiga mathikagwo haha. Atasema wanasikwa hapa. No hau nĩ agũthikwo atatũ. Hapo ni akusikwa watatu. Ũcio ũngĩ nĩ agethĩra. Huyo mwingine atajitafutia. Kana gũgĩkwo atĩa. Ama itafanywa nini? Tondũ kiugo kĩroiga hau nĩ handũ aigana. Hapo inasemekana ni ya watatu. Ithuĩ ũrĩa ũgũka thutha ndagagĩthĩra. Ule atakuja nyuma si atajitafutia. Ũguo mũtikanokĩrĩre kanitha mũkiuga nĩ amenwo. Msikuja kusema ati alidharauliwa. Nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa Ni kiugĩte. neno la Mungu lilisema hivi. Hau twabanga kanitha ihinda-inĩ rĩrĩ. Sasa hapo tumepanga kanisa. Na akorwo nĩ ũgũkinyia mĩaka igana. Kama utafikisha miaka 100. Nĩguo he gũtũũra. Itaishi hivyo. Ũguo mũtikananegenere kanitha. Kwa hivyo msikuja kupigia kanisa
kabisa kelele. ati Archbishop ndanaigua harĩ arĩa angĩ. Ati Archbishop akuwekwa kwa Kĩu nĩ kiugo kiumĩte kũrĩ Ngai, neno imetoka kwa Mungu. ũguo gĩtũũre kĩrũgamĩrĩirwo Kwa ũguo. hivyo isimamiwe hivyo. Rĩu ngũkĩendaga kuuga atĩrĩrĩ, Nataka kusema tondũ korwo nĩ gwake mũciĩ-rĩ, kama ni kwake nyumbani. githĩ gũtingĩkĩrĩ na kĩwanja kĩnene? Kungekuwa na kiwanja kikubwa. No rĩu haha nĩ kanitha-inĩ, Hapa ni kanisani. kawanja nĩ kanini. Kiwanja ni ndogo. Na nĩ ũhoro wa matũrĩ aingĩ. Na kweli tuko wengi. Na tũgũkaga tũmũikĩrie tĩri. Tulikuja tuweke mchanga. Handũ hau andũ aitũ tũtiganĩra. Hatuwezi tukatosea. Ũguo akorwo nĩ ũgũtigwo haha kĩwanja, Kama utabaki hapa. ndũkauge nĩ wamenwo, Useme umedharauliwa. kana uge wĩna thirĩ, Ama useme una deni. tondũ nĩ ũmuonire Sababu ulimuona. na wamenya nĩwe ũgũthikwo. Na unajua kwamba ni hata Ũguo ndũgakorwo na thirĩ wa gũikia tĩri, usiwe na deni lolote la mchanga. tondũ nyũmba Sababu nyumba nĩyo ĩna bata mũno, ndio ina maana. nĩgetha nawe tige ona nĩ aiga itha wao harĩa hagĩrĩire, Baba yao kwenye mahali inastahili. ona gukawe wao, Hata babu yao. ona akorwo nĩ ithuĩ nĩ mũtungatĩri witũ. Hata kama sisi ni mtumishi wetu. Na watongoria-rĩ, Na viongozi. nĩ tũkũmahe gĩtĩo kĩu, Tutawapa heshima. nĩgetha mathiĩ macokie tĩri hamwe na ithuĩ, Wawende waweke mchanga pamoja nasi. na mone kanitha ĩyo nĩ ĩrũgamĩrĩirwo wega, Na waone kanisa imesimamiwa vizuri. nĩgetha mangĩkorwo mangĩigua twĩna thĩna na kũu na kĩa, Wakisikia tuna shida kule na plot. magatigaga kũma ngoro, Wasikuwe na ugumu wa moyo. magatũheaga ciea. Yaani wanatupa plot. Ũguo twamatwarĩra mathĩna ma kĩa magatũhe, Tumepelekea mashida ya plot na magatũigua. na wanatusikiza. Na ndaria ũguo-ĩ, Nikiongea hivyo, ngĩririkana kĩ Naikuru, nakumbuka kuna sehemu iko Nakuru. na ndaigua harĩ ũmwe etwo waziri wa mĩgũnda. Kuna mmoja ni waziri wa mashamba. Rĩrĩa tũrĩ gũkora, Wakati tutakukuta, ũkĩmenya hau nĩ tũkwenda ũteithio. tujue pale tunataka usaidizi. Ona Jane Kĩhara, Hata Jane Kihara mbunge wetu. na nĩ thengio tondũ nĩ tũmũiguaga, Na ni asante sababu tunamsikiaga. na ũmũthĩ tũrĩ hamwe. Leo tunamuona tukiwa pamoja. Twethagĩrai ũtũũro mwega. Gwĩciria twĩ hamwe. Mũmbunge nĩ wega mũno. Rĩu twakaya mũgatũigua, Tukilia kwenu. tondũ ona nĩ mweyoha. Sababu mmejifunga. Mũiga kanitha nĩ njega, Unasema kanisa ni na nĩ ĩrutaga wĩra mwega. Unafanya kazi nzuri. Ndĩngĩrutĩra rĩera-inĩ, Haiwezi fanya kwa hewani. ĩrutagĩra mũgũnda. Inafanyanga tukiwa na shamba. Hau twĩ hamwe. Hapo tuko pamoja. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka, Sasa jambo tutafanya. kanitha mwĩgae, Kanisa mtigale kikundi. tondũ mwathi na kũrĩa, Ukienda pale. hau ndikũmũhitha, Siwafichi. kũrĩ ũgũthiĩ ahũtie, Kuna mwenye ataenda tondũ irio ciothe nyingĩ gũtigĩrwo andũ gũkũ, chakula yote itabaki hapa. na arĩa angĩ tũgũthira kũrĩa nĩ Na anyinyi. wengine tutaenda kule ni wachache. Ũguo nĩgetha tũhurũkie mwĩrĩ wa ndungata ya Ngai na thayũ, Tupumzishe mwili wa mtumishi kwa amani. ona ithuĩ tuone nĩ twamũhingĩrio ũrĩa kwagĩrĩire. Tuone tumefanya vizuri. Ũguo ici nĩ thaa cia kuoya mwĩrĩ, Saa hii ni kuchukua mwili. nĩgetha tũthi tũũige, Tuende tuweke. na acio angĩ matigwo haha makĩheo irio. Wengine wabaki wakipata chakula. Kũrĩa kũngĩ njiguaga gũkĩrwo gũtikagĩe mũndũ kuoya irio mwĩrĩ ũtarĩ mũthike. Kule kwingine tunasikia ate mtu asichukue chakula kabla mwili hajawekwa. Haha nĩ twahingũra njĩra, Hapa tumefungua. twarĩkia kuma, Tukitoka andũ nĩ maneo irio marĩa. watu wapewe chakula wakule. Nĩ hĩndĩ ya kuoya mwĩrĩ, tũwĩkĩre ngari-inĩ. Tuweke kwa gari kwa mwili. Ndio ũratonyio ngari.
Atiga DJ o. Ma o bo ana ti. Atiga DJ ngari ugo to iga kamera. Ari uka. Sike kwa hapa. Sawa? Korole bere hana atia. Esa ni ron, one kama hiyo. Ya kapiyo. Eh. Oti mo roke ike. Ah, ora, era roke. Oh. Ino wana leo.
Aya mathimu na nĩ mathimu mataroya wega. Mũigai. Ndoya mathimu maya rĩ. Nĩguo maroya ũguo. Wewe watu wa simu. Yaani kando kidogo. Kidogo kando. Hivyo. Wewe watu wa masimu. Watu wa media. Watu wa media. Sister songa usikaribia. Yuko hapo tile hapo tile hiyo tunataka hiyo. Ano wa. Ale. Murolele. Nero la mbele. Tafadhali malizeni hiyo. Wacha. Bendera ikiingia. Wacha, toka. Naomba kwa heshima tukaondoke. Naomba tukaondoke kwenye njia na ili tuweze kuapisha viongozi wetu wa kanisa pamoja na familia ikaweza kuja kuzikaa kujumuika pamoja kuzika kiongozi wetu ambaye ni Archbishop wetu. Kwa hivyo naomba hao wote ambao wamesimama kwa njia tukaweza kuapisha wachungaji wetu na ili tukaweza kujumuika kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Tafadhali tuwapishe na ili tukaweza kujumuika kwa pamoja tunapopumzisha baba yetu, baba askofu, na inajua kwamba mambo yote itakuwa sawa sawa. Kwa heshima tupange mambo yote kulingana na mtindo wa siku ya leo, na nipewe microphone nyingine. Nichukulie ile mic. Tuwapishe viongozi wa kanisa, tuwapishe viongozi wa kanisa pamoja na familia. Tuwapishe viongozi wa familia pamoja na kanisa. Tuwapishe na ili wakaweza kujumuika na ili mambo yote ikakuwa sawa sawa. Asante. Tuwapishe. Wewe ukiingia kwenye uwanja kama hautatoshea, tutajumuika pamoja na wale wengine wako katika uwanja. Kama utatoshea sawa. Naomba familia wapate nafasi yao, the immediate family, watoto wa mzee pamoja na hao familia wengine, kwa sababu watahitajikana mahali. Kwa hivyo naomba kwa heshima familia ipate nafasi yao. My senior security team, tafadhali pange hayo na ili familia itakuwa na nafasi yao. Security team tafadhali ukawaruhusu wakaweza kuingia kwa heshima ya mzee. Najua sisi wote tunajitoshea, lakini mahala ambapo utafiri uko sawa, tafadhali tukasimame hapo, tukubalishe familia ikaweza kuingia kwenye uwanja, tukubalishe familia ikaweza kuingia kwenye uwanja na ili wapate nafasi yao. Tuendelee na wimbo.
nĩ kwenda ngona riri wa maiki ĩno rĩ nĩyo ĩ live koguo ĩno nĩyo mũkũhũthĩra na gaka rĩ nĩ karora so nĩguo kamaini mũkarimani tondũ nĩ werĩ tũgũkũhe rĩngĩ ĩno nengere mũthee no ijakie Ngai wale gĩthĩnjĩro-inĩ na maithori gũthai idakeire thĩ kena rĩrĩa kona aciothe gĩthaka-inĩ Sana
na Yesu mwathani witu. Amen. Tutekwa ne Ngai no na Yesu mwathani witu. Amen. Ngai mwega na muiguatha o ithe wa mwathani witu Jesu Kristo. Amen. Thamaki toka mbere yaku na Mũrungu na Roho Mũtheru. Amen. Tugecokia ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩothe gũtũhete. Amen. Ona rĩu no we hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ. Amen. Twaruta wĩra ũcio acoka na thutha. Amen. Rĩu ningĩ hatuoka tuoka nĩ ũndũ waku Ngai ithe witũ. Amen. Ĩno rĩa gatatũ mwathani. Amen. Tuoka Ngai ithe witũ. Amen. Nĩgetha twana ithuĩ baba. Amen. Nĩgetha tũkĩrĩkia tũrĩkĩrie twĩ hamwe mwathani. Amen. Thank you Jesu witũ. Amen. Nĩwĩkĩte maũndũ mega. Amen. Na rĩu tuma nao baba. Amen. Ndirauga oia wakwa. Amen. Nĩ ũndũ nĩ tũrũgamĩrĩria Ngai ithe witũ. Amen. Ona ũgeka maũndũ mega baba. Amen. Ona haha Jesu witũ. Amen. Ndagũcokeria ngatho. Amen. Ĩka maũndũ mega mwathani. Amen. Tũrĩa tũkũhoire kĩroko. Amen. Tindanie na ithuĩ baba. Amen. Nĩgetha ihinda rĩrĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Rĩa gũcokia ndungata yaku tĩri-inĩ. Amen. Rĩcoka gwĩtĩkĩrĩka baba. Amen. Na marĩa othe megũkĩte nĩ ũndũ wa ũtheru wa ngoro. Amen. Ngai ithe witũ make maũndũ mega. Amen. Ngai ithe witũ. Amen. Na nĩgetha Jesu witũ. Amen. Maũndũ mothe mathiĩ kũringa kwenda gwaku. Amen. Tondũ ũrokire gũtwarahũra. Amen. Wĩra ũyũ nĩwatũhete Jesu witũ. Amen. We nĩũrutĩte wĩra waku. Amen. Nĩũroire roho wa ndungata yaku. Amen. Na rĩu nĩ mũrĩ tũracokia tĩri-inĩ. Amen. O ta ũrĩa wathanĩte baba witũ. Amen. Ũguo noguo tũrũmĩrĩire. Amen. Wĩke maũndũ mega Jesu. Amen. Tondũ wĩhana nĩwe ũtũũraga. Amen. Ũguo noguo tũragire. Amen. Na rĩu no tũrorega baba. Amen. Rũgama na ndungata ciaku. Amen. Nĩtwoya Ngai ithe witũ. Amen. Ona arĩa angĩ baba. Amen. Me mĩciĩ-inĩ matanahota gũka. Amen. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Amen. Na nĩ marendaga gũkorwo ho baba. Amen. Rekindĩtie maroho mao. Amen. Tũrathimanĩrie. Amen. Tondũ wĩ hamwe na ithuĩ Jesu witũ. Amen. Ndagĩkũhoya wĩke wega. Amen. Ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ. Amen. Rĩngĩ mbere itũ. Amen. No ũtatu-inĩ waku Ngai no Yesu mwathani witũ. Amen. Ũtongoria nĩ Ngai no Yesu mwathani witũ. Amen. Mũnengere gaka nĩko karahũthĩrwo nĩ ũcio. Haleluya. Rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa mwathani. Basi ni asante kwa Mungu wetu. Reke tuge kanitha ĩno itũ nĩ endete kũhunjia. Hebu tuseme kanisa letu linahitaji kuhubiri. No rĩu thaa ici tũngĩtua kũhe ahunjia rĩ. Na Thaa ici tũngĩtua kũhe ahunjia. wakati huu tukiwapa wahubiri, Nguona mathaa ta me mathiru. tunaona masaa ni kama imeyoyoma. Ona aya itũ ngwĩciria ũhoro ũrĩa mahetwo nĩ ndungata ĩno. Hata habari ambapo wamepewa na mtumishi huyu, Ona maga kũhunjĩrio ũmũthĩ. hata kama hatahubiriwa leo, Ũhoro ũcio nĩ ũkũmatũũria. hiyo habari itawadumisha. Ndungata ĩno ĩkĩruta ũira wayo. Huyu mtumishi akitoa ushahidi wake, Ũhoro wa gũka kanitha ĩno hali ya kuja kanisa hili, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩamũkinyĩrĩire. ni neno la Mungu lilimfikia. Akĩrwo he kĩremba kĩna namba ndune. Akaambiwa funge chepeo ina namba nyekundu, kĩrĩa atonete rĩngĩ. ambao hakuwa ameona tena. Ũguo na rĩrĩa akĩonire Hata wakati aliona, nĩ gũkena akenire. alifurahia, Agĩkĩmenya Ngai nĩ aramuoneire mbere. akasema Mungu alimuonea mbele. Agĩkiuga ũguo erĩtwo ahingie. Akahitimisha jinsi ambavyo aliambiwa. Na nĩ ũkĩona ũhoro ũcio wathĩkĩra Na unaona ukitii kwa habari hiyo, harĩa ũmũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. mahali imemfikisha siku ya leo. Ona nyũmba-inĩ yake Ngai akaheo gĩtĩo. Hata nyumba ya Mungu amepata heshima zake. Ũtungata-inĩ agakorwo arĩ igũrũ. Katika utumishi anakuwa hali ya juu. Tondũ nĩ okire nĩ wa gwathĩka agĩkũrio nĩ Ngai. Sababu wakati alitii Mungu akamuinua. Ũguo ona twĩna ahunjia aingĩ rĩ. Hata kama tunahubiri wengi, ona twĩna bata na kiugo kĩa Ngai na kũigua gĩkĩario rĩ. hata kusikia neno likiongewa la Mungu. Ũmũthĩ Ngai tũhingie ũrĩa tugaga. Leo acha tutimishe jinsi ambavyo twasema. Tugaga nĩ mũthenya igongona. Tunasema ni siku ya dhabihu. Ona korwo nĩ tũheaga andũ erĩ. Pengine tunawapea watu wawili. Nĩgetha onao makĩaria kiugo nyinyi. Hata wanene neno chache. Ona mũndũ no akĩruta ũira mũnyinyi. Hata mtu anaweza kutoa ushahidi mdogo. Wa ndungata ĩno ĩkomete. Ya mtumishi aliyelala. Ona tondũ tũtaigaga hau nĩ tũgũkũrenga. Hata kama hatukukati leo no tũrenge mũndũ nĩgetha tũhingie buge wa kũhingia igongona. Tunaweza kukatikisha mtu ili tutimishe. Nĩgetha tũrĩkĩrie igongona na thayũ. Tumalizie dhabihu kwa maana. Kehe mũndũ gwĩtwo Joyce wa Gĩthuku. Wacha nimpatie Joyce wa Gĩthuku. Ndacoka kũririkana akĩrĩ na mũnyaka. Nimekumbuka ana faida. Tondũ nowe ũrũgamirio nĩ gavana. Sababu hata yeye ndiye alisimamishwa na gavana. Kĩakĩrĩra mũnyaka ũcio. Wacha tumie. Ageithanie na arie kiugo kĩmwe. Dada Sera uko wapi? Haleluya. Mũrĩega inyuothe thĩinĩ wa Jesu. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu nĩ wega nĩ tondũ wa Mwathani. Asante kwa sababu ya Bwana. Nĩnderwo njũkĩre njarie ũhoro wa ndungata ĩno. Nimeambiwa ninene kuhusu huyu mtumishi wa Mungu. Tondũ nĩ ngũigua gwĩtigĩra mũno. Kwa sababu unasikia kuhodhofika sana.
muthuri uyu ndimui miaka 40 Mzee namjua miaka 40. kuma 1985 1985. 86 87 hau miaka 5 uguo Kama miaka 5 hivi. twamenyanire itura ria Naroko Tulijuana kijiji cha Narok. tondu itura riu twaikaraga itura ritagwo Nairikia Ngare Mahali pale tuliishi Nairikia Ngare. na twathie hari acirika eri makoragwo me itura ria Narok Na tulipoenda kule kuna washirika wawili walipokuwa naishi pale. na itura riu twakinya ku atumia twathiaga kurora eri twerwo ni Ngai tuthie tukamurore Mungu alipotuagiza kwamba tuenende kule Narok. tugacamania na ndungata ya Ngai kuo Mtumishi wa Mungu Yoeli pale. na ni mwi wega hindi yo gutiari thimu Unajua siku zile hakukuwa na simu. Ngai akaria Nairikia Ngare Mungu ananena Nairikia Ngare. agathie rugo rwa karia Nenda kule rugo rwa nanane. tugoka tugaturumana na ndungata ya Ngai Kuja tunakutana na mtumishi wa Mungu. ndamuona hindi yo ngikiona ndungata horeri Nilipomuona nikaona mtumishi muthuri mwenyihia mtumishi ambaye ana unyenyekevu. muthuri uyu irwo ni thayu Aliyejawa na amani. ta mwena wa kanitha eciugo igiri aratutigire Kanisa ametuachia maneno. na nicio ngurikia nacio Tutamalizia nayo. o aria kaundu Kinena chochote. akoiga Ngai ni munene Anasema Mungu ni mkubwa. o aria kiugo Akinena neno lolote. akaria Ngai ni mugi Mungu ni mwenye hekima. kiugo kiu kingi ngurikia nakio Neno la mwisho nitakalomalizia. aturite atwirite atiriri Amekuwa akisema hivi. uraihu wa Ngai nduri mundu ungi umenya Mungu hakuna mtu wa kwoguo Ngai ndungi mwihithira Mungu huwezi mjificha. wikage maundu mothe utheri-ini Tende yote kwa Bwana. nigetha uturio ni Ngai Sasa udumishwe na Mungu. Ngai aturathime Watubariki. ithuothe na haria twatigwo Sisi wote na mahali tuikare na thayu na wendo na ngwataniro kwa amani na ushirikiano. nigetha tugaithio muono thamaki wa gutura Sasa tupate ufalme wa mbinguni. Ngai aturathime Amen. Na tondu ndigũcoka ho ndienda ningiuga twacoka cikaro-inĩ Nasema tukirudi kwenye makao tumenyerere ũrathi ũcio twarathĩrwo tukumbuke tumetabiriwa tuchunge. atĩ no kũiguo kanitha ũgĩatũkana Ate kunaweza kusikika kanisa ikiwa vikundi viwili. Tondu gĩtĩ kĩrĩa kĩraikarĩrwo nĩ mũndũ nĩ ndungata ĩno ararĩ wiki Sababu kipi ambapo mtumishi alikalia akiwa peke yake, nake ũrĩa ũgũka aikarĩre egũikarĩra wĩrĩ wiki naye mwenye atakuja atakalia akiwa peke yake. gĩtingĩiganĩra andũ erĩ Haiwezi itosea watu na wawili. gũtingĩhoteka Haiwezekani. ũguo ũrĩa ũkagwetwo nĩ Ngai Mwenye atatajwa na Mungu wetu ũgatonya hau igana kwa igana uingie kwa mia kwa mia. ũnengere mũruti wa igongona Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Haleluya. Amjambo wana wa Mungu. Amjambo tena. Bwana asifiwe. Amen. Nigukena nie. Nafurahia hata mimi. Nikamweke kaudona. Kwa nafasi ambapo nimepata. Kwenda kwaria ciugo nyingi. Sitaki kunena neno nyingi. Ona ni mukiwendiaragia muno. Hata nyinyi mwaelewa sineni mengi. Ngwendaga kwaria uhoro munyinyi wa mũrũ wa ithe witũ. Nataka kuongea mambo machache kuhusu ndugu wetu. Nituthiĩte ng'endo nyingĩ mũno nake. Tumeenda safari nyingi na yeye. Inyuĩ Israeli nĩ mũkũmenya. Hata nyinyi Waisraeli mmejua. Tugoka matũra manyu. Tumekuja katika vijiji vyenu. Tukiaria kiugo kĩrĩa Ngai arĩtie. Tukinena neno ambapo Mungu wa Israeli Kĩrwo Israeli. Yaambiwe Waisraeli. Israeli maratũraga meragwo makorwo ngoro ĩmwe. Waisraeli wameambiwa waishi wakiwa roho moja. Na nĩtũrũrĩte matũra maingĩ nĩ mũramenya. Wamezunguka katika vituo zote. Kwanyu twanoka. Kwetu wamekuja. Rĩu ũguo atũrĩte atwĩrĩte. Hivyo amedumu ametuambia. No ũguo twanauga twĩ matũra manyu. Na hivyo tumeshasema tukiwa vijiji vyenu. Ĩtĩkĩra kwĩnyihanĩria. Kubali kunyenyekea na nyinyi wenyewe. Ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnyinyi. Yule mkubwa mdogo. Twĩnyihanĩrie. Tunyenyekeane sisi wenyewe. Na tamaa ya ũtongoria. Na tamaa ya uongozi. Ĩtiganwo nayo. Watu wawate katakata. Kau netwo niĩ nĩ Ngai. Kenye nimepewa na Mungu. Ndĩkarũmie. Shika hiyo. Nigetha igĩkoma mũthenya ta ũmũthĩ. Hiyo nikilala siku kama ya leo. Ngona Jerusalemu njerũ. Nione Yerusalemu mpya. Kũu mũrũ wa ithe witũ atũrĩte. Mahali ndugu wetu ameishi. Aningagĩrĩria ndũgame wega. Na ananisukuma
usimame vizuri. Na njitikire kwinyihagia. Nikubali kunyenyekea. Ngenyihagiria ucio ungi. Ninyenyekee yule mwingine. Riu ndamuthaitha muno thiini wa Mwathani. Na wasihi katika Bwana. Utamayo utongoria. Tamaa ya uongozi. Tutigane nayo. Tuachane nayo. Ni kanitha wa Ngai. Hii ni kanisa ya Mungu. Na ni kanitha utongoragio ni roho wa Ngai. Kanisa inaongozwa na roho wa Mungu. Nduhana makanitha maria mangi. Si kama makanisa mengine. Tweterere Ngai oige. Tugojee Mungu aseme. Uria Ngai ekuga. Kile atasema. Mwitikire turumirire. Tukubali tufuate. Nigetha tukona muoyo. Tuweze kupata uhai wa milele. Na Bwana wabariki. Amen. Karibu. Maria goikara gũkũ thĩ ona niĩ njĩra gũkũ thĩ kũrĩ mũtino arĩa Ngai agatũma moke meiyere ũguo thĩinĩ wake nĩguo makarurũke thĩ kũrĩ mũtino nĩ ũndũ wa araika moke meiyere. Haleluya. Murega ciana cia Ngai. Hamjambo watu wa Mungu. Murega rĩngĩ. Hamjambo tena. Haleluya. Haleluya. Ngai tũrogwĩka kwa maũndũ mega. Amen. Kanyambe njuge harĩtwa njĩtagwo Jakubu Kwa majina ni Jacob. na nyumĩte Eldoret. Ametoka Eldoret. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩngĩ Hii wakati mwingine. yatũkinyĩra Imetufikia. tondũ tũhoire kĩambĩrĩria kĩa na kĩrĩkĩro kĩega. Tuliomba mwanzo mzuri na kumalizia kuzuri. Rĩu nĩ kũrĩkia tũrarĩ kũrĩkia Sasa tunaenda kumalizia. ũhoro wa mwĩrĩ wa mũrũ wa ithe witũ Hali ya mwili ya ndugu yetu. tũiga harĩa wagĩrĩire Tuiweke mahali ambapo inastahili. tondũ ũguo noguo Ngai atwathĩte. Sababu hivyo ndivyo Mungu ametushauri. No rĩrĩ Lakini nĩ ngwenda kwaria ciugo nyinyi nataka kuongea neno chache thĩinĩ wa maandĩko ma Ayubu katika kitabu cha Ayubu 14 14 na ambĩrĩria hau ĩmwe. na asiye pale moja. Uthome basi mnafasi igĩrĩ Usome ya kwanza na ya pili nĩgetha tũigue ciugo icio. ili tusikie lile neno la Mungu. Mundu muciare ni mundu mukare. Mtu ambapo amesaliwa na mwanamke aikaraga o matuko manini, anakaa siku chache mabaka yora ametangiko na inakuwa na shida, atumukaga takiro, yani anatoka kama maua, agacoka agatuo tena anachunwa, ahetokaga na ihenya anapita kwa haraka kama kiburi na ndagakinderia na hawezi kusimama. Asante. Haleluya. Haleluya. Ciugo icio nĩ nyenda kũicokera kaingĩ Lile neno nataka kurudia mara kwa mara. tondũ nĩ ndĩraga maica marĩa twĩ namo Sasa ninaona wakati tuko nayo. na ndacokacoka na hau ngathikĩria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩratwĩra Kirudi nyuma naona neno la Mungu latuambia. ngona atĩ mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũndũ mwagaikara matukũ manyinyi Yaani mtu amezaliwa katika ulimwengu siku zake ni chache. no na atathiĩtwo na atakinyĩte nuthu Yaani atakabila hajafika nusu wa maica make katika maisha yake. eigagĩrĩra maũndũ marĩa atangĩhota Anajiwekelea mambo ambapo hawezi. agathiaga na njĩra iria itagĩrĩire Anaenda na njia isiyofaa. no nake mũrĩithiaga ũrĩa mũtawaraga akarakara Lakini naye mchungaji wake anamchunga anakasirika. kana Ngai wake akarakara Ana Mungu wake anakasirika. Ngai wake akamũnina. Yaani Mungu wake anamumaliza. Ciugaga atĩrĩrĩ Neno yatuambia mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ yule mtu mwadilifu. matukũ make matitinagio Yaani siku zake haziwezi kukata. no ũrĩa waingĩra mĩtugo-inĩ ĩtarĩ mĩega rĩ Lakini mwenye ameingia kwa tabia sio mzuri. kana ũrĩa ũrathiĩ na njĩra iria itarĩ njega rĩ Kama mwenye anajia sio mzuri. matukũ make nĩ gũtinio matinagio. Siku zake zinakatwa. Rĩu handũ haha nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciragia Hivyo tunafikiria tondũ kũrĩa igũrũ tũrerwo twetereirwo na kĩmako sababu kule mbinguni twagojewa kwa mshtuko. na Ngai arauga nĩ Ngai wĩ wũiru. Na Mungu anasema ni Mungu mwenye wivu. Ũguo we nani mũthenya wa ũmũthĩ rĩ Mimi na wewe siku ya leo. tondũ nĩ tũkĩte haha gũtuĩka ira rĩ Sababu tumekuja hapa tuwe washahidi. ona ũira ũrĩa ũrutĩtwo wa ndungata ya Ngai haha nĩ mũingĩ mũno Ana ile ushahidi umetolewa mtumishi wa Mungu ni mwingi. nĩ tũikarĩte nake Tumekaa na yeye. njĩra ciake ciothe nĩ tũĩ. Njia zake twaifahamu. Haleluya. No na tarĩu nĩ ndĩramaka Hata yeye anastuka. tondũ ndaigua atĩ kũrĩ andũ marenda gwatũra kanitha Nasikia hata kuna watu wanataka kugawa kanisa. nĩ roho ũrĩkũ ũcio? Hiyo ni roho gani? Haleluya. Haleluya. Twĩna kĩrathimo igũrũ. Tuna baraka mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kanitha ũigĩtwo nĩ Ngai Kanisa imewekwa na Mungu. no kinyĩtio hau nĩ Ngai Imefikishwa hapo na Mungu. no ngĩũka no hana atĩa Hata ukikuja ukiwa namna gani? gũtirĩ ndũ ũngĩiguithania Ngai ũngĩgera gacĩra karĩa gatagĩrĩire. Hakuna wakati utaelewana na Mungu
Uguo ngo ni tukwenda tugatura kule iguru kana tugaturania na Ngai. Kama tunataka kuishi mbinguni ama tuishi na Mungu wetu. No twehereire maundu maria matari mega. Tuondokee yale mambo mabaya. Tuikare wega. Tukae vizuri. Twenyihie twathike. Tunyenyekee tutii. Nigetha Ngai nake aturathimaga. Naye Mungu anatubariki. Ngai ndagakurathima mundu wikite wega. Mungu hakosi kubariki aliyetenda wega. No weka maundu maria matari mega ri. Ukitenda yale mabaya. Gutiri ndi Ngai akauga wi mwega. Hakuna wakati Mungu atasema wewe ni mzuri. Na nikio riu ningi twi haha. Kwanza tuko hapa. Tukienda kurikia. Tukitaka kumalizia. Tondu na ndi kwenda guthie muno. Hata yataki kuendelea. Ndenda turikie tondu andu maikarite muno. Nataka tumalizie watu wamekaa sana. Na ni twariirio na njira nyingi. Tumenenewa kwa njia nyingi. Haleluya. Ona ikoti mabuku meguthomaga ri. Hata kama sio vitabu walisoma. No ciugo iria tukwaragirio ri. Ile neno tulinenewa. Ni njuga kiugo kia Ngai kiuga kimwe ni gituragia mundu muoyo. Neno la Mungu nasema neno lolote. Nawe unginyita undu ucio mwega. Na ukishika lile neno nzuri. Ngai ni aguguturia. Mungu atakudumisha. Tuthomere ibuku ria kuguuririo. No. Ni kuguuririo. Kitabu cha Ufunuo 14:13. 14. Ngicoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka atĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte metha-inĩ wa Mwathani gwata rĩu thutha ũyũ nake Roho akuuga nĩguo makĩhurũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ amu maũndũ mao nĩ marũmanagĩrĩra nao marĩa maneka. Haleluya. Haleluya. Nimwakeiguira. Mmesikia vile neno nasema? Uguo ndungata Ngai ni wirutite wira muritu. Mtumishi amefanya kazi mzito. Tureke athia kahuruke. Tuache aende akapumzike. Haleluya. Haleluya. Waruta mawira mega. Ukifanya kazi nzuri, kura iguru wetereirwo. Kule mbinguni unagojewa. Nigetha wakene na aria nao mekire maundu mega. Ukafurahia na wale walitenda mabaya. No weka mawira moru. Ukitenda mabaya. He mwena uria ungi andu mathiaga. Kuna upande mwingine watu wanaenda. Magutura mariraga. Wakuishi wakilia. Nĩ ihinda rĩaku we ũtarora kinya haha. Nini wakati wako wewe hujafika hapa? Rĩa gũtua cira wĩte kamũcemanio. Kukata kauli na kujifanya mkutano. Wĩyũrie nĩ njĩra ĩrĩkũ ũkũgera. Ujiulize utapita njia gani? Ona Jesu hĩndĩ arĩ mũhuro wa riũa nĩ ahunjirie akiuga nene nĩ arĩ gũkũ thĩ. Hata wakati Yesu alikuja akasema wakulu wawili. He mũthamaki ũrĩa ũngĩ. Kuna mfalme yule mwingine utarĩ wa thayũ ambao sio wa amani. Na he mũthamaki wa thayũ. Na kuna amani wa amani. Nĩwe Jesu mwana wa Ngai. Mwana wa Mungu. Na kũu nĩkuo tũrendwo tũthiĩ. Hapo ndio tunatakiwa tuende. Rĩu hau mũndũ egũtwarwo nĩ ciĩko ciake. Hapo ni vitendo vyako. Iria reke mũhuro wa riũa. Yenye unatenda ukiwa katika ulimwengu. Akĩmenyaga nĩ etereirwo. Akijua amekojewa. To kiugo gĩatwĩra mũndũ wa thĩ ateng'eraga ta kĩruru. Sababu mtu wa ulimwengu anakimbia kama kiburi. Aroretwo kaburi-inĩ. Akielekea kaburi. Haleluya. Haleluya. Tua itua. Kata kauli. Ũgĩthiĩ gũkinya kaburi-inĩ. Kitabu fike kwa kaburi. Tondũ twarwo mũndũ ciarĩtwo nĩ mũtumia na mwaka gakoma. Yeyote amezaliwa na mama lazima alale. Ũkoma mwena-inĩ wa Mwathani. Ulale ukiwa ndani ya Bwana. No ndũgũkoma mwena-inĩ ũyũ ũngĩ. Lakini usilale ukiwa upande mwingine. Ngai witũ atũiguĩre tha. Mungu aturehemu. Ngai witũ atũhe ũũgĩ. Mungu atupe hekima. Nĩgetha tũthiĩ gwake. Ili twende kwake. Nĩ ũndũ wa maũndũ mega. Kwa sababu ya mambo mazuri. Ngai witũ amũrathime. Amen. Ndikwenda gũthiĩ na mbere. Sitaki kuendelea. Ithandũkũ rĩkuga rĩigĩrĩrwo haha. Nataka jeneza ikaweza kuwekelewa pale juu. Tũthiĩ hau hangĩ. Ili tuweze kwenda mahali pengine. Lekolevo limwela mama.
Natulio zanatumia nana kenailetu. Ondokeeni familia waweke mchanga
Uondokee familia, kaweke mchanga. Aka nikakuire. Ondokeeni familia, waweke mchanga. Watu wa familia tafadhali wapewe nafasi. Watu wa familia tafadhali wapewe nafasi ili wakaweza kutembea pale kwenye kaburi wakarusha mchanga. Familia, familia, familia. Familia, familia. Familia, familia. Familia, familia, familia. Katome no, nakatoke. This y'all, then they got the Jerusalem, I get made of Boduli, I didn't know can give Ageterosio. Kuna betri. Ni kama imeisha.
nigetha undeithie kuhotana Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga Riri wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona ũngĩona ũru o ũhithe Ndirĩ hinya Mwathani wa gwĩtirĩrĩria ndĩĩtĩ cia Saitani na thũti cia mwĩrĩ na wendo wa arata Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona rĩrĩ wa igũrũ o harĩa thũ itangĩnyona Mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakahĩmbĩria na moko merĩ Aumbũkia wendo-inĩ wake Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga Riri wa igũrũ ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona Matinene kwega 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 Kela wina kena yo Adokana mutumia yo Matinene kwega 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 Warari maro
tayari kwa waliokolewa. Acha kanisa tayari, mbinguni makao tayari kwa waliokolewa. Tayari, mbinguni makao tayari kwa waliokolewa. Mbinguni kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana, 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 kuna makao mazuri sana. Kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana, kuna makao mazuri sana. Ndani ya Roho. Ndani ya Roho.
Thank you.
Monica,
Haleluya. Teta Ngai no na Yesu mwathani witũ. Amen. Ngai mwega na mũigua tha wa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo. Baba ndacoka nyarĩ-inĩ ciaku. Ngĩcokia ngatho na mũhera nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ baba. Nĩ tondũ tũkoire kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega. Nĩ twarĩkia kũhurũkia mwĩrĩ wa ndungata yaku. Ngĩtĩkĩra Ngai thĩ kũririkana roho wake. Nĩgetha ũmwĩke maũndũ mega baba. Na rĩu gwata ndungata ici ha baba. Ona ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega mwathani. Rathima mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai ithe witũ. Nĩ tondũ we hana no ũtũũraga. Tũteithie Ngai ithe witũ. Ũtukane na mothe ma mũhuro wa riũa. Tũgere njĩra ciaku na tũhingie watho waku. Na nĩgetha tũgoka gwaku tũtethahĩtie. We nĩwe mũrĩithi witũ. Nĩwe twĩgũkora ithuĩ twĩyũĩ. Na nokĩo ndakũhoya Jesũ witũ. Ĩka maũndũ mega mwathani. Ũruo na ũrĩa mũru baba. Na nĩkĩo tũrahoya wega Ngai ithe witũ. Kwĩnyihia gwathĩka Ngai ithe witũ. Ĩkĩra gũtũhe mwathani. Na nĩgetha tũrũgamage harĩa hagĩrĩire. Ona watho waku tũkahingagia. Nĩ tondũ wĩho hamwe na ithuĩ Jesũ. Nĩgũtũcagũra tũcagũrire. Kuma kũrĩ ingĩ Ngai ithe witũ. No tondũ twĩho baba witũ. Gĩũka wĩke wega mwathani. Tũteithie tũrute mawĩra marĩa magĩrĩire. Tũteithie tũgocithagia rĩĩtwa rĩaku. Mahinda ma twĩna muoyo Ngai ithe witũ. Tondũ Jesũ witũ. Gwakinya ihinda ta rĩrĩ. Hatirĩ ũhoro wa kũhera mehia. No gũthiĩ mũndũ agathiĩ. Athiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire baba. Ndagĩkorwo wĩke wega. Ririkana kanitha guothe Jesũ. Thiũrũrũka nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Iria itigarĩte Ngai ithe witũ. Aingĩ nĩ maragũkaĩra nĩ ũndũ ũrĩa kũhana baba. Rĩu ningĩ na bũrũri witũ nĩ twahoya nĩ ũndũ waguo mwathani. Twahoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ wa kĩrĩkanĩro Ngai ithe witũ. Ĩtĩkĩra kũũrigicĩria thayũ waku mwathani. Ũruo wothe nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ. Reke tũtũre Ngai ithe witũ. Tũtongoragio nĩwe baba witũ. Arĩa nĩ rĩo rĩtũheaga. Tũheage nene ya thayũ. Na kwenda thayũ Ngai ithe witũ. Ũguo nĩguo twakũhoya. Kĩrũgame na ithuĩ twae na ithuĩ. O ũtatũ-inĩ waku Ngai no na Yesu mwathani witũ. Tũrathimwo atungatwo nĩ Ngai no na Yesu mwathani witũ. Amen. Haleluya. Hau rĩu twakinya hau nĩ twatirihĩrwo. No nĩ kũrĩ na ciana ciatũgũkana nĩ atiga nyũmba yake. Ihoya rĩa kũhoera bamĩrĩ rĩkũhoerwo harĩa nja hake. Rĩu haha naho mũthenya wa kũhanda mahũa nĩ Jumaa rũcinĩ tene. No mũndũ ũkĩte ũrĩa ũtegũcoka na gũkũ no ti Mũisiraeli. Ũcio ũngĩ bamĩrĩ arata na ahicimu arĩa moima kũu kũngĩgĩa mũndũ ena ihũa, we no atige handa rĩake. No kanitha ĩkahanda Jumaa rũcinĩ. Rĩu nĩ gũthiĩ tũroretwo harĩa gĩikaro-inĩ gĩake nĩgetha kũhoywo nĩgetha kũhoerwo bamĩrĩ. Hau nĩho tũgũtirĩhĩra igongona. Hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ, ngoro yakwa yũragia ino ngathiĩ igũrũ. Tuthiĩte o ningĩ. Nĩweka atĩ? Nĩũthire? Weka wega. Wekaga nĩ gũkena na gũkũ. Niĩ ndirĩte. Tũka mahoya. Nĩkũ? Reke nĩngũkũhũrĩra ndĩ handũ rĩrĩ, igongona-inĩ rĩrĩ rĩrathira. Ũguo tũraria nawe. Raka rũciũ ndainũka ndĩna gũkũ Naivasha. Ona wĩ haha
witũ Amen. Ngai mwega na mũigua tha wa mũtheru wa Isiraeli baba na tuoka nyarĩ-inĩ ciaku twĩcokia ngatho na mũhera baba tondũ ningĩ nĩ twoka thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ ndungata yaku o haha aratũra mwathani wa nĩ atigĩte bamĩrĩ Ngai ithe witũ na nĩyo tuoka nĩ ũndũ wa baba tũgĩgũkaĩra tũgĩgũthaitha mwathani nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno Jesũ tũĩ ngoma ikara akĩriũnga gũkũ mũhuro wa riũa nĩgetha arehe thogothogo nĩ twareka Ngai ithe witũ twakorwo nyitĩrĩre bamĩrĩ ĩno nĩ tondũ we nĩwe wa ithe wao Ngai ithe itũ reke tũre ĩnyitanĩte ũru wothe nĩ ũhotwo nĩwe waganu wa mũthemba ũrĩa ũrehagwo Ngai ithe witũ ngoma ici ciothe nĩ ihotwo nĩwe nĩ twaregana na waĩrĩ wa wothe wa mũcukani ũrĩa thogothogo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tondũ nĩ kwa ndungata yaku Jesũ maratũrĩte na thayũ tondũ tũtirĩ twaigua ũru Jesũ witũ ona rĩu athiĩ-rĩ ithe itũ nĩ watigwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mamenyerere Ngai waku kũngĩkaga gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ ithe itũ ĩ hamwe nao na to wĩna hinya na wĩna ũhoti gwĩtĩkĩra kũmateithia ũguo nĩguo twakĩhoya kĩrigicĩrie gĩikaro gĩkĩ na mũkũnga mbura thakame baba na nĩgetha ngoma ciothe ihotagwo nĩwe to wĩna hinya na wĩna ũhoti mwathani o toguo twakora nĩ ũndũ wa kanitha waku ũtũrĩa ũrũgamĩrĩire baba maũru mothe Ngai ithe witũ reke mahotagwo nĩwe tondũ gũtirĩ ũndũ tamenyaga na gũtirĩ ũndũ kumaga na thutha ũroraga ũkathuthuria ngoro cia andũ ũkamenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ baba ona rĩu ũmenyete Ngai ithe witũ kũu kũrĩa ũguo kana ũguo ũngĩ macio mothe nĩ twarega to watũrire tũkarega mũhuro wa riũa ona nĩ ũkarega kũu igũrũ baba nĩ twarega ũguo wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ baba ona thĩinĩ wa kanitha waku Jesũ gĩũke wĩke maũndũ mega ũikaranie na othe baba reke manyitane thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na matũũre manyihanagĩria tondũ wĩhona nĩ gũtũũraga ũguo nĩguo ndagĩkũhoya o ũtatũ-inĩ waku Ngai na Jesũ mwathani witũ matũũrie na marathimwo nĩwe Ngai na Jesũ mwathani witũ amen. Basi leo ni wakati ndo wa mwathani nĩ ũndũ wa hau twakinya hena tangazo ya atĩ juma ĩno twĩna mathiko ma nyina wa andũ wa Mwaragania na athuri na atumia mũnengere Simeoni mũcumarĩ andehere na mweri wa kũguna wa mangu mũnengere na yuthi mũcumarĩ mũndehere na nithie kũrĩa tungati tondũ juma ĩno nyina wa andũ wa Daudi wa Mwaragania nĩ ahurũkire na tũkamũhurũkia Jumamothi na wĩra wothe nĩ witũ na wĩra wothe nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. Hatarĩ na ũndũ ũngĩ tũkuongerera mũndũ wothe akorwo atete thimũ mũndũ warogota thimũ no arehe tondũ he mũndũ wate thimũ rĩu kana tũtangathĩre ũrĩa tũrathiĩ kũrĩa tondũ nĩ ũrarĩkia ma na microphone citiraria wega tũtangathĩre ũrĩa tũrathiĩ kũrĩa nĩgetha tũtikahĩngĩcane. Emeno gũrona haha ya bamĩrĩ na ageni a gĩthirikari acio angĩ harĩa kĩanda hena handũ Simeoni Besika, Mikawara Goda, Haruni wa Bahati, moja na mshumarĩ kũrĩa mũrĩ na atumia. Sabori wa Ngomu, sabori wa Mamu, moja na mshumarĩ hau. Mathikania wa andũ. Aya nĩ makoragwo na Yeah. Oranda